Andũ-inĩ ha Njũgũna wa Wairimũ. Oh, Ũcio yes. nake ndagĩtagwo Gĩtogothi's finest. Gĩtogothi's finest. Gũkũ tũndiraga na ma finest. Gũkũ nĩ ma finest Na niĩ matheru. mwana wa mũthamaki ngakiuga no sasawa. Ũkoragwo ũrĩ Gĩthũngũri finest. Tiga na Gĩthũngũri. Nĩ njiguaga ũkĩgwetwo Gwitũ. Rwĩmbo-inĩ rũinaga rwĩtagwo Njangiri cia Gĩthũngũri. Kama kama. Ngaigua wagwetwo hau. Kaigua mũnimbo atũgwetete kũu no ndagĩtwĩtaga cio-ĩ, no harĩa akoragwo akiuga tũkĩrĩ o akuo ndeto icio mũngĩtũria no nga no tũmenye. No mũmenyamenye. Enga ndakwĩra. Ĩ, rĩu rĩ gũtirĩ na ũru. No kwĩna ũru. Nĩkĩ? Atongoria marutanire nguo ĩ. Mathũkire ĩ. Kai marumanire ĩ. Acio nĩ atongoria. Ai ai, acio nĩ ateti. Matikĩambĩte makagwa kĩgeranio gĩa gũtuĩka mũtongoria. Hĩ, Ĩ hĩ. mũtingĩaria gĩthemba kĩu. Atĩrĩrĩ. Ira no ũmũthĩ rĩ. Ira no ũmũthĩ andũ gũthũkia. Menjaga menjaga gũtirĩ handũ tũtaramona, tũramona nginya kaiga ngio na tũgaconoka mũno. Ai. Na tũkarigwo ka rĩu nĩ ũguo ka harĩ ũndũ ũngĩ twetereire. Na tondũ nĩ rĩteire nguo rĩ, na tũrĩ thĩinĩ wa ndeto ici cio thĩinĩ rĩ, gũtirĩ hĩndĩ marĩaria na ithuĩ tũcikire. Nĩguo. Mũthenya wa ira rĩ, mathiko-inĩ, the former deputy president nĩ araugire president atĩ ena mbeca nyingĩ no ndarakoma, atĩ ahĩnjĩte nginya matũ makambata na igũrũ. Magatuĩka mabage, rwĩmbo rwetagwo mũndũ mabage, matũ mabage. Ũcio nĩ Riggy ũraugire ũguo. Ah, nake ũmũthĩ reke mũtongoria wa bũrũri arakare. Nake amũigĩrĩra rũgĩo igũrũ. Nake mũigĩrĩra rũgĩo igũrũ. No rĩu rĩ, tũtinamenya nũ arauga harĩ mũtongoria ũmwe, tondũ ndarakiumanũkia na ona ithuĩ tũtimoĩ, by the way, we don't know them, no nĩ mũtongoria wa bũrũri ũrauga, akauga harĩ mũtongoria ũmwe ũnorete mũno na nĩ aracũnga mĩcemanio-inĩ. Imefika hapo nginya Gen Z makĩrana gũtirĩ gĩa kũ body shame. Tũthiĩte nginya kũrĩa ũtongoria-inĩ pia tuna body shame, eh? Nake ũcio na tũtikũĩ kana nĩwe ũrerwo rĩ, nake acokia. Nake amenya nĩwe uma mbere ya banga. Auga atĩrĩrĩ, norete nĩ kũrĩa kwa mũkaguo. Au ngai, na acio nĩ atongoria, eh? We ciauma hau, ciathiĩ kũndũ kũngĩ, gwatuĩka ĩĩ, anga we no rĩu ndaraumanũkia wega no anga we, anga wĩ mũici, anga wĩ kĩ, wĩ mũragani, anga wĩ mwĩkĩrani wa mahu. Ĩ, anga kairĩtu. Anga kairĩtu. Anga andũ anga Now, mbi. You see, there are some things ithuĩ ta mũingĩ twambaga tũgatheka, tũgacoka tũkorania atĩrĩ, come to think of it, ũngĩ-accuse mũndũ na manda rĩ, you know that is a very serious allegation. It is. Very very serious allegation. Na ũngĩcoka imagine nũ ũrakiuzana rĩ, na maũndũ marĩa oĩ mothe megiĩ watho, njĩra iria ciothe cingĩhũthĩrwo kũngĩkinya kũrĩ ũndũ ta ũcio ciĩkwo na ihingio nĩgetha ũndũ ũcio ndũkanecokere, agacoka agatuĩka kũrĩa kĩng'ang'a-inĩ ndeto-inĩ cia mũingĩ nĩkuo arona kwagĩrĩru mũno gũkorwo agĩtwara ndeto icio. Public rally. What a shame. Rĩu ũcio nĩ agĩrĩire ambe rĩu nyũmba cia mohoro, rĩu nĩ hĩndĩ tũgweterera, rĩu nĩ hĩndĩ twetereire nyũmba cia mohoro, rĩu ciambe citũrĩrie ciũria rĩu. Ĩ, tũrĩ amwe acio. Tũtenderie ndeto icio. Rĩu twambe tũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gwathire? Ũhoro ũyũ ũraũrutire kũ? Evidence ĩno rĩ, ĩha? Because you can't just accuse mũndũ atĩ ona tani itangĩkĩrũgama ũguo nyambĩrĩrie kũ accuse mũndũ atĩ tondũ ndiramũgweta no nĩ ũramũ describe atĩ ugage mũndũ ũcio nĩ oraganire. That's a very serious allegation. It is. You can't just get away with it, whoever you are, tondũ gwĩcia katiba ya bũrũri nĩ kiugaga nobody is above the law. Noguo. Tũngĩrũgama kĩng'ang'a-inĩ uge atĩ ng'ani ekire, ng'ani ekire, agĩcoka akĩũragana abana abana abana, ĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũkĩenda ũkĩheanwo wega tondũ rĩrĩ. Ĩ, karwĩmbo haha nĩ tũkwenda tũmenye harĩ ũngĩ twetereire, harĩ ũndũ ũngĩ twetereire, by the way. Atongoria. Tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo acio nĩ atongoria rĩ, gĩkĩro-inĩ kĩrĩa marĩte ndeto ciaragio nĩ mburoga na gũkũ mũndũ ehithĩte kwanja ona ndangĩarie we, aragia na pseudo account. Pseudo account. Mũndũ ararũgama akambĩrĩria gũcirehe kĩng'ang'a-inĩ. Ah, no, no. Gĩkĩro-inĩ kĩrĩa mũndũ ũcio arĩ, Hey, kwĩ maũndũ ũtangĩtĩkia no mahanĩke, no nĩ twagwa. tũramona. Rĩu rĩ, you see, Yes, karwĩmbo. Rĩu tũkĩrĩ o athuri. Ũkenda kuga atĩa? Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ndeto imwe ti kwenda kwaragĩrio kĩng'ang'a-inĩ. Some of these stories, because nĩ ndeto irakĩhutia family. These are stories that are touching on the family. Twakinya kũ body shame na ona ma MC. Ndakwĩra rĩu ũcio nĩ wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ rĩrĩ, nĩ twana na nĩ tũrĩa tũtarĩ na ũtaũku. Body shaming ĩkagwo nĩ twana tũrĩa tũtarĩ na ũtaũku. Twambie hau. Namba 2, gũka gũtwĩra ndeto cia kuma haha njohero gũte ũtagĩkinya maru rĩ, ndeto icio nĩ mũndũ niĩ njiguaga cinogetie mũno, tondũ mũndũ nĩ mũndũ mũnene mũno ũngĩmũrora e wothe, na ena maũndũ maingĩ mũno make ũngĩhota gũkorwo ũgĩtwĩra. Angĩkorwo nginya itĩ-inĩ ta icio cio nene, hau nĩho twaregera. Ayaya. No njigue sorry mũno nĩ ũndũ wa bũrũri wakwa, no njigue sorry mũno nĩ ngĩciria atĩ twĩ kũndũ tũthiĩte. No To hatirĩ. No nĩ rĩu rĩngĩ G nake nĩ arakĩndikirĩirie, arauga atĩ Wĩra nĩ we wĩra wake nĩ kũrakaria mũnene. Akĩrĩ mũrakaru, nĩ wahotana Mheshimiwa Riggy G, nĩ wahotana, nĩ warakaria mũndũ erigwo na ariganĩrwo nĩwe ũ. Hey. Na ngorwo ũguo nĩguo mangĩte gwĩka. Presidential debate ĩno ĩngĩ ĩ rĩu ĩno ĩ tũtikoragwo na presidential debate ĩrĩa maikaraga ũguo, rĩu mũndũ akaheana cera ciake. Ĩno ĩngĩ ndĩkanaheanwo cera. Andũ marekwo maikare harĩa rĩu marutane nguo kĩng'ang'a-inĩ. To igĩkirwo igĩrĩ. Ĩ merwo we Twambĩrĩria wekire. Ya mbere ya kũhakana ndoro. Mũndũ oke na thitairũ ciake ahakane ndoro. Ũrĩa ũĩ kũrutũrũra kĩrĩa kĩ ngoro akĩrutũrũre nĩgetha tũmenye andũ nĩa. One. Tondũ rĩrĩ marekwo Ii. we wekire wewe. Ĩyo ĩyo syllabus nĩ yateng'era kuma mwathani agocwo nginya we wĩ mũnoru, anga we anga ũreka atĩa, hau nĩ yahanyũka, mũndũ wa Ngai, hau nĩ yahanyũka. It's very unfortunate atĩ no tũkinye hau ta bũrũri na mathĩna marĩa marĩ bũrũri ũyũ marabatara kũ addresswo right now. We expect anybody in the government, kana nĩ aya marĩ opposition, kana nĩ mũndũ wothe wanahutia ũtongoria thaa ici, tũra expect makorwo magĩtwĩra nĩ kũroka mũiyũro wa maĩ, tũgwĩka atĩa? Ti mũiyũro. Kũndũ gũkũ nĩ tũrerwo nĩ gũkũka ng'aragu nene gũkĩ ndũĩ kũratuĩka kwambĩrĩria Thursday kwĩna mbura ĩngĩ ĩraura. Rĩu ya kĩmera ya mũri ya kũringa ya kĩmera. O ta ĩno ĩrĩ kuo, kabura kega karatuĩka gakura kuanzia Thursday, maugire Thursday, yes, kwambĩrĩria Thursday. Marauga tũikare twĩharĩirie tũrĩ chimba. Twĩ mweri cigana? Mbura nĩ Augire ĩkura tiho mbura Thursday. ĩkĩanjagĩrĩria anyway ya kĩmera. Rĩu yure. Ĩĩ. Ĩĩ, mbura ĩringe thĩ wega. We expect mũtongoria wothe arũgama kĩng'ang'a-inĩ rĩ, makorwo magĩtũhe solution cia mathĩna ta maya magũtũkora. Matwĩre atĩrĩrĩ, andũ aya othe maramomorerwo nĩgetha kĩguũ mũiyũro wa maĩ ndũkagĩe kuo rĩ, what are we going to do? Ta rĩu Gĩkomba ũmũthĩ nĩ gũgũthiĩte gũthimwo kũrĩa Riparian igũkinya. Thigari ndĩrerwo ciatigĩrwo haha kĩrĩa konja irehetwo ihenya nĩ mũingĩ na andũ acio a kanjũ mambatĩtio na biti ciao na tũbuti twao. These are the problems we need to be addressing. Toy market nĩ Na ĩrahĩire. angĩkorwo nĩ mambatio rĩ, Eh? nĩ kuga andũ arĩa me Gĩkomba rĩ, matirĩ maronio marehera mathiko. Mangũ kũrĩa magũthiĩ. Na nĩ monete ũrĩa gwĩkĩtwo Roysambu, nĩ monete ũrĩa gwĩkĩtwo Gĩthũrai, nĩ monete toĩ nĩ kũrahĩire. Ngirogoni andũ nĩ nĩ monete maraingatwo. Ngirogoni nĩ kũraingatanwo. Na harĩa maraingatwo rĩ, kũratuĩka magũtwarwo anga Ziwani. Ziwani ũngĩthiĩ already nĩ kũiyũru. Ziwani nĩ kũ? Na harĩa kamũrĩmo karĩa kũndũ kũngĩ gũkorwo makanika na already kũu gũkorwo kũrĩ congested. Rĩu no meheririe gĩcagi kĩngĩ koha. Andũ acio matingĩiganĩra kũu. Na wacio gĩcagi kĩu mathiĩ ku? You see? Magĩgaikara hau rĩ, nũ warĩ toro? These are the problems we need to be addressing thaa ici. Mathĩna marĩa marĩ bũrũri ũyũ wa mbũi rĩu nĩ twagĩrĩire kũmenya atĩ nũ mũtungu nĩ kũrĩa kwao rĩu. These are these problems Ndũtige kuga ũguo, tondũ rĩrĩ nĩ matukũ maigana mahĩtũka karwĩmbo tũkĩaria ũhoro wa andũ mahũtĩire na gũkũ rũgongo rwa bũrũri, na rĩu nĩ muoka kwĩra na we nĩ wanorire nawe wĩna matũ mabage. What are we going to do now rĩu? Tondũ ndũĩ ithuothe tũkorwo twetereire thirikari ĩtũteithie, rĩu thirikari onayo nĩ ĩrarĩra ĩteithio. Sasa hata serikali inalia isaidiwe. Nĩ What are we going to kĩũria do? kĩu nĩ ndĩrakũririe ira atĩ tũroka kwaria ũhoro wa mũihũro twĩ boardroom ũrĩa tũrawaria twĩ studio, no hatirĩ mũndũ ũrehutĩrĩria wĩra ũrĩa ũbatiĩ kũrutwo. Aici. Twaregeire ha mĩario. No andũ aya anga nĩ matũkuaga wana, andũ aya nĩ monaga ta tũrĩ akĩgu mũno, atongoria twamathura monaga tũrĩ ng'ombe mũno. They think we are cows. No ta rĩu kũu maima rĩ, ithe to andũ mekũheagwo ũhoro ũcio o megwĩkaga atĩa? Magakiugĩrĩria ĩ, no reke tuone Eka ũguo tũthiĩte kwanja. tũtuĩkĩte Acha tuone kĩrĩa. hivo, reke tuone He ũguo. kiugo gĩetanirwo na tũkĩnokoreria mũno kũndũ gũkũ. Eh? Gwatuĩkire andũ arĩa twathurire rĩ, marĩ na kaũndũ komoni. Ti ta maumũkanaga, he kaugo gametirwo nĩ rii nĩwona. Na rĩu rĩ, sorry to say, angĩkorwo no ko muonire rĩ, nĩ kuga ona inyuĩ ndariri icio citimũikarĩte haraihu mũno. Ĩno nĩ Nyairobi, gũtirĩ kabara kamwe matiga Thika Road kamwe ũguo ũngĩgera wage kũringa irima kamwe, na ũnjĩre kabara kamwe karĩ Nairobi taũni. Ma Nairobi nĩ ũma ma state CBD. Kamwe. Wambĩrĩrie na rĩrĩa rĩ harĩa Koja Kinya na rĩtũrĩte hau mĩaka yothe. Kinya mabara ya gũka State House irio na marima mũndũ araringa ũkaigua ruo. Bara ya gũka State House. Na kĩrĩa tũramenya nĩ no tunguhĩte nĩ kũrĩa na nũ ũrarĩa kwao. Nũ ũrarĩa kwa mũka wene. Nũ ũrarĩa kwa mũka. Na nũ wĩna baby mama, na nũ woragire Na kairĩtu. nũ ũra- Nũ wekĩrire karĩa kangĩ, nũ wahirire kangĩ ihu. Icio nĩ ndeto cia This gũtũtirĩ, I'm trying to reflect back, ndĩrageria kũrora mbunge ciakoragwo ho na hau kabere. Mbunge yaikaragwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mzee Moi, mbunge yaikaragwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Orengo, mbunge yaikaragwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua, mbunge yaikaragwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwai Kibaki, Honorable John Michuki, akina Karisa Maitha, akina andũ angĩ makoragwo marĩ debaters metagwo marĩ andũ aingĩ. Ona Ruto ũyũ, even the president himself was a very good debater when he was in the parliament. Parliament debate ingĩ ciakoragwo na andũ metagwo Anyang' Nyong'o, debate ingĩ ciakoragwo na ciakontrolagwo nĩ mũthuri wetagwo Francis Ole Kaparo. Debate icio ciakoragwo na atongoria acio rĩ, kaĩ ciathire kũ? Where did these debaters go? Andũ acio macovaga problems hĩndĩ ĩyo rĩ, magĩũka mokĩte ũguo, mokĩte ũguo, tondũ anga debate cia mũico iria ciarĩ thaka ciathirire hĩndĩ ya Pentagon, nona hĩndĩ ya chungwa na ndizi. Harĩa 205. Hau ũguo 205. 205 to 2007 hau. Debaters Ũguo. Magĩũka mathirĩte, rĩu tũtigĩtwo na debaters ta- 2007 tũkĩambia kwĩrana wewe ni mtu wa mdomo mdomo. Mũtu wa mdomo. Waririkana? Domo domo. Bas. And tũgĩũka ũkĩrũra mũno na tũgĩthũkia, tũgĩcina bũrũri. Atĩ rĩu thaa ici mũndũ ta Koimbũri nĩ wakuga kwaragio Gĩkũyũ mbunge atĩ mathaa 2 nĩgetha muone mwago magĩta magĩta speaker meni. Atĩ rĩu we meni hau rĩ. Na andũ a Juja rĩ, andũ a Juja rĩ, No nĩ matwĩkire kĩũndũ kĩu. Some of these things are very Na very rĩu funny. ndiũĩ macenjetie nginya hakarwĩmbo, tondũ ithuĩ rĩ haha tũraikara thĩ nĩ tũramona na nĩ tũrona ũrĩa tũgeka na tũkarakara mũno. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tũharĩrĩirie atĩa mwaka wa 2027 na nĩ ũyũ wĩ haha ũroka? Ke twambe tũrĩo nĩ thĩna piũ, twambe tuone ũru, tuone ũru, tuone hangĩ karwĩmbo. Piũ piũ piũ. Rĩu tondũ nĩ twarika gũthondeka thibitarĩ imwe rĩ, iyo Kenyatta ngarĩ rĩ, kũrarĩ irio cia kũrĩa? Jeff Kuria. Irio tene nĩ kũrarĩ kũu? Ngwĩre. Icio nĩ cia mũingĩ, kwĩna irio kũu? Ũngĩthiĩ na gũkũ thibitarĩ iria ingĩ ciĩkuo cia mũingĩ rĩ, andũ nĩ gũkena marakena nĩwe matungatĩtwo wega? Hey. Kwĩ mathibitarĩ nginya mahingĩtwo so far o tũgĩcaria kĩ ũtungata mwega nĩ wonekire thutha wa mathibitarĩ mau gũtuĩka nĩ mahingwo, ka nĩ mathĩna mangĩ mongererekete igũrũ rĩa mathĩna, ũgacoka ũkaigua tũndũ tũraungunywo na kũu rungu gũtanakinya kwanĩrĩrwo rĩ. Na wĩtĩkie mũndũ wa kũrakarania nake nĩ erutanĩirie biũ rĩ, gũtanakinya kwanĩrĩrwo rĩ, we nĩ ũramenyete kũrarĩ na ndeto ta ĩyo na marĩtwa mau. Ĩ Rĩu ndiraigua. ndaigua ta mũtongoria wa bũrũri egwetaka we. Ndagweterera na ndangĩetererwo nĩ atĩ gũgĩka atĩa thibitarĩ ĩgĩthũka. Koguo to tũtinerwo atĩ rĩu ningĩ atĩ o maheni gana kwa igana, koguo harĩ o guoko gwake O as the ĩtũire patron. Ĩtũire ĩrĩ njega. Nĩ hĩndĩ yathũka. Kuma o hĩndĩ ya Kenyatta, hĩndĩ ya Moi, hĩndĩ ya Kibaki, hĩndĩ ya Uhuru, yoka ũthũka o rĩu. Na andũ acio othe marĩ mapatroni o kũu ũkamenyaga ũguo. Reke tuone ũguo rĩu na ithuĩ. Tĩtuone ũguo. Ĩ, reke Karwĩmbo. Tuone ũguo tondũ rĩrĩ, Tuone ũguo kana twambĩrĩrie gwĩciria karwĩmbo. Jeff- Niĩ ndirĩ Jeff Kuria augaga atĩrĩrĩ nĩ haha njiguaga Wambui. ũrĩa augaga na ngaigua ta tiga mũnene Na nĩ- wakwa na rĩ nĩ no ndaigua- ndĩmwĩre kĩũndũ gĩte kĩega. Na nĩ ndaiguaga akiuga ũru, no rĩu nĩ njiguaga akiuga wega mũno. Ĩ, Gũtirĩ reke mwana tuone ũguo. gũtirĩ mwana wathuranire. Hatirĩ thĩna, andũ mathuranire marĩ agima, no tondũ nĩ marĩkĩtie kuona ũrĩa mekire rĩ, mũndũ gwĩtwo karwĩmbo rĩ, rĩu thaa ici tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrũgamia itherũ, Tumenye atiriri, karwimbo kana karia gaku garoka guikara bururi uyu, ithuĩ tũikarĩire harĩa twatigĩirwo nĩ maithe acio marũĩrĩire wĩyathi, a baba witũ, wĩra ũrĩa manaruta kũrĩa guothe matigire mekĩra foundation. Rĩu twaiga twĩrorere maũndũ maya maikare o ũrĩa marĩthiĩ rĩ, nĩ atĩ tũraiga tũreka karwĩmbo? Rĩu Wambui, Twĩna andũ- wĩra wa gwaka bũrũri, tũkũwaka atĩa? Nĩ tũrerĩka, nĩ tũrerĩka. Ndũĩ nĩ mwĩrĩga kuga mũtibangagwo No. na mũtitaragwo anga na mũtiĩkagwo atĩa. It might be worse, it might be worse. Niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩrahe mwĩhoko. Wĩha karwĩmbo. It Where might will be you be? worse. It It might might be be worse, worse. but where will you be? I will be Wĩra also. waku ũkũruta ũrĩkũ, karwĩmbo? Tondũ gwathũka kũratũthũkĩra ithuothe. Werora ka payslip gaku wone ũrĩa wĩkĩtwo. Kwanja mau manyũmba ma house ni angarebe anga ndũĩ. Wemba ũthiĩ ũrore ka payslip gaku. Cio no mũkanjokeria. Ti nyũmba irakwo Makenji na gwitũ nĩ Nyĩrĩ, rĩu ngaikaraga Makenji. Nyĩrĩ mũtirĩ na affordable. Iko hau rũrĩng'ũ na irekururia. Wĩna mũbango? Ito ikaheanwo. Wĩna mũ tĩkũheanwo. Turi rĩu tucoke rĩu twĩ na macio timo maũndũ marĩa maranderecwo atĩ rĩu tũrambia kũhe ũhoro wa mũndũ atĩrĩrĩ, andũ aya othe, tondũ rĩu you see the biggest problem rĩ, andũ aya othe makoragwo thirikari-inĩ o ĩmwe othe. It is in the same same government. Nĩ tũcoke mbara nginyo, tũthiĩ o mbara nginyo. Hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Kĩbakĩ rĩ, Kĩbakĩ marĩ mwena ũmwe na Raila, magĩcoka makĩoya Kalonzo arĩ we vice president. Nĩguo maingĩra rĩ, mũndũ ũrĩa matuire minister wa ngirigaca rĩ etagwo William Samoei Ruto. Arĩ thirikari-inĩ Ĩĩ, ĩyo. Hĩndĩ ya tũbebe. Kalonzo rĩ arĩ thirikari-inĩ ĩyo. No ũngĩ ũrĩ ho, Uhuru rĩ arĩ thirikari-inĩ Ndani ĩyo. sana. Nĩguo Mudavadi rĩ arĩ thirikari-inĩ ĩyo. Kĩrĩ guo. Tũkiuma hau, tũgĩũka thirikari ya Uhuru. Aya, Uhuru we mwene rĩ arĩ o thirikari-inĩ ĩyo. Aya, tũgĩũka gĩkĩ kĩngĩ nĩ Uhuruto. Uhuru arĩ ho, Ruto arĩ ho, nĩguo nake Mudavadi magĩthi mwena ũrĩa mena mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo. Raila na Kalonzo. Marĩkia rĩ, Raila agĩcoka o Wĩ thirikari-inĩ. gatagatĩ rĩ. Makĩruta wĩra na Uhuru. Marĩkia rĩ, wĩ gatagatĩ rĩ, gĩkĩhiũria. Me gatagatĩ rĩ. Ndereba akĩingĩra mwena ũyũ. Kĩhiũria, ndereba agĩthi mwena ũyũ, ikanga rĩgĩthiĩ mwena ũyũ. Bas. Haya, mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Uhuru Rĩkirĩte rĩ ta kaihũrĩirwo. Magĩtigwo na Raila mwena ũrĩa. Kanga rĩkirĩte ta kaihũrĩirwo, tondũ rĩrĩ ona nginya nĩ rĩraugĩrĩrio ageria kuga gũgĩthianga gũkĩhana we wacha rĩu ndũngĩka ona tũkiuga ũyũ. Aya. Ũkoragwo na gũkũ. Aya, makĩng'ethanĩra tũikaikarĩte rĩ, ũyũ Ruto aingĩra akĩgucia Raila. Uhuru nake agĩtigwo mwena ũrĩa. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Nake mũndũ ũgwĩtwo Ruto rĩ akĩgucia Rigathĩ wa Gachagua. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Haya. Reke Kalonzo. cigũkũrane. Kalonzo ũrĩa marĩ na Raila mwena ũrĩa rĩ, ũyũ nake rĩ agĩtigwo nja. Irawambia kũmbũrana. Rĩu Rigathĩ wa Gachagua rĩ Rĩu ningĩ nĩ nja. Na Martha Karũa rĩ rĩu me mwena ũyũ Meho-inĩ. ũngĩ. Wako bande ya baridi. It is the same same people with the same same problems surrounding the same same, o makĩhakaga maguta. Na mathuragwo Ona- nĩ the same same people. The same Arĩa people. marĩte thĩna, arĩa monete ruo, arĩa ciana ciao rĩu nĩũrete maũndũ mega marambĩrĩirie kuona ta mona ũtheri, rĩu mothe matumanĩte ta nduma. Acio no andũ arĩa maramathurĩte na no magathurana na ndikĩũĩ ũguo ũraiga tweterere kĩ. No niĩ karwĩmbo hakwa rĩ, Harĩ mũndũ wanjĩraga hakwa ta Wambũi rĩ, ona gũtuĩka eboti ciakwa itirĩ ũndũ cigana rĩ, niĩ nĩ ngwĩciria nĩ ngũgeria hakwa kĩũmbe ona Aya. kũrĩ ona moritũ Aya rĩ, na nĩ maingĩ mũno. Harĩ mũndũ ũmwe na nĩ mũndũ ũrĩ mũgambo mũno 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 anjĩraga atĩrĩrĩ, nĩkĩ ngwĩre, nĩkĩ ngwĩre karwĩmbo, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua, ici nĩ ciana cia Ngai, nĩ mũkuona mana makĩgwa bũrũri ũyũ. Rĩai mana mau. Rĩu eheria marũrũ mau wĩnamo, karwĩmbo, eheria marũrũ mau wĩnamo. You know I'm looking at Ũguo how nĩguo mekire na thaa ici ti kuga mararĩa na kahiũ na hũma wĩ ũkĩrĩa na moko. Kĩrumanei kema kĩrumana. Koguo rĩ, Thibitarĩ. Gĩthĩna gĩgũkorete, maũndũ mega rĩ na moru rĩ makoraga andũ arĩa ega na arĩa athingu, o ũndũ ũyũ. Haya. Suleimani akiuga. Ira marumana rĩ, irĩ thibitarĩ itirakĩgĩire ndawa. Irĩkũ? O kĩrumi ti ndawa. Irĩkũ? Ũmũthĩ manĩkana rĩ, irĩ ng'aragu ndĩathira mwaka gũkĩrĩ kũndũ kũhũte tondũ nĩ marumana. Atĩrĩrĩ, gatarĩ maĩ megũthiĩ na mĩberethi ĩyo mũraiga yakwo megũthiĩ mo. Maitĩrĩre iria tondũ ona gũtirĩ kamũbango ona kamwe gakĩ ka ndamu ciao tũtindaga tũkĩrwo, no nĩ tũrakĩrwo nĩ igũgĩakwo na 5 trillion ona twendio ũtonga witũ wothe nĩ Tũtigane na ũhoro ũcio, tũkũraka. Reke ngũhe ga story ka rĩrĩ ka vacu. Amba ũtigane na vacu, ũtigane na vacu. Reke twambe tuge atĩrĩ, "Ei, Tũgũkĩrakara. Ke tũcoke handũ heho ona ngona arĩa maciheana bado ndimaiguaga rĩ." Ah! Ngũtũra njaragia ma, ngũtũra njaragia ma, ndirĩ ndĩngerorera ndũgĩthũkangire ona gũtuĩka thia nĩthũire mwanĩrĩri kũua thogori mwenda gũthama mũthame. Niĩ no mwenje na kanua kwa mwĩkĩre gakwĩrwo ndikarie, no mũnyune mbaru no mũtingiuna ngaroho rĩo rĩ thĩinĩ wakwa, tondũ korwo ndakua ndaingĩrio mabuku marĩa makĩririkano. Ciana nĩkĩoigaga harĩ mũgambo arĩthio nĩ mũthuri mũna. Injaragia nĩguo ndega neno inyanĩrĩria ngang'athĩria mĩbango ya kũndunya gĩtĩo. Njaragia tondũ mĩbango yanyu tiyo itũ, ona iroto cianyu na citũ itikĩhanaine. Niĩ no mwenje na kanua kwa mwĩkĩre gakwĩrwo ndikarie, no mũnyune mbaru no mũtingiuna ngaroho rĩo rĩ thĩinĩ wakwa, tondũ korwo ndakua ndaingĩrio mabuku maya makĩririkano. Ciana nĩkoigaga harĩ mũgambo arĩthio nĩ mũthuri mũna. Iroto citũticia gũkomaga kwa ngũrwe kana nyunjure wa nyũmba nene ta twĩ nyamũ, ti cia kũrĩa rũitĩki mũgĩikagia matatha na magari makumbwa na matumbo makumbwa. Niĩ no mwenje na kanua kwa mwĩkĩre gakwĩrwo ndikarie, no mũnyune mbaru no mũtingiuna ngaroho rĩo rĩ thĩinĩ wakwa, tondũ korwo ndakua ndaingĩrio mabuku maya makĩririkano. Ciana nĩkoigaga harĩ mũgambo arĩthio nĩ mũthuri mũna. Otorĩa gũkĩaga rũcinĩ niĩ ndĩmwĩre riũa rĩkarĩbũra nduma ona kĩbi, noguo mũtagetirie rĩrĩa njũĩ ciaiyũra ndaraca cianyu iaraganio muone kĩũndũ. Niĩ no mwenje na kanua kwa mwĩkĩre gakwĩrwo ndikarie, no mũnyune mbaru no mũtingiuna ngaroho rĩo rĩ thĩinĩ wakwa, tondũ korwo ndakua ndaingĩrio mabuku marĩa makĩririkano. Ciana nĩkĩoigaga harĩ mũgambo arĩthio nĩ mũthuri mũna. Tondũ mũteng'eraga hĩndĩ ĩrĩa gũtukire mũgĩtũgũraga na mbeca inyanya ta mbakĩ, mbia cia CDF ingĩmũtirie bengi mũingĩ wa Kenya rĩrĩa tũrakua nĩ ng'aragu. Niĩ no mwenje na kanua kwa mwĩkĩre gakwĩrwo ndikarie, no mũnyune mbaru no mũtingiuna ngaroho rĩo rĩ thĩinĩ wakwa, tondũ korwo ndakua ndaingĩrio mabuku marĩa makĩririkano. Ciana nĩkĩoigaga harĩ mũgambo arĩthio nĩ mũthuri mũna. Niĩ nyũmba Ona ngĩmũtiga ndikũmũtiga ũguo, nĩngwenda mũmenye atĩ njũkĩ ndĩmumunyagwo. Tondũ ona rĩrĩa ĩkuĩte rũbora rũrĩa muoyo, thũ nĩtige gũtonyio nginya nyũmba ya toro. Niĩ no mũhenje na kanua kwa mwĩkĩre gakwĩrwo ndikarie, no mũnyune mbaru no mũtingiuna ngaro rĩo rĩ thĩinĩ wakwa. Tondũ korwo ndakua ndaingĩrio mabuku marĩa ma kĩririkano, ciana nĩkĩoigaga harĩ mũgambo warĩtio nĩ mũthuri mũna. Ndikarie no mũnyune mbaru no mũtingiuna ngaro rĩo rĩ thĩinĩ wakwa. Tondũ korwo ndakua ndaingĩrio mabuku marĩa ma kĩririkano, ciana nĩkĩoigaga harĩ mũgambo warĩtio nĩ mũthuri mũna. Mwaki twambĩrĩirie bũrũri-inĩ mũnene, mwaki ũtangĩhoreka. Mũndũ eke ũrĩa ekwenda kĩmenya mũingĩ wa Kenya atĩ ndũrĩ toro. Metagwo Muigai na Mũhĩko. Mũndũ eke ũrĩa ekwenda ĩ. No no tũrakĩona na no tũraigua tondũ tũkĩrĩ na matu. No rĩrĩ, iroto ciao na citũ nĩ cia kũhanana. Ciaregana piũ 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 piũ, tondũ tũrenda kũigua maũndũ mega makĩhana, no kĩrĩa kĩratũrokera na gĩgatũtindia no ndeto iria itarĩ njega. Na rĩu ndiramenya kĩũria kĩrĩũrĩrio ha, na nĩkĩo waigua ndakwĩra wĩyũmie mũndũ wa baba, tondũ rĩrĩ, hatangĩkorwo for the estate nĩ ĩkwĩ behave, yũrĩrie mũingĩ ciũria iria ciagĩrĩire, Rĩu nĩ hĩndĩ ĩtindĩke nginya tũcarie njĩra ya ma na ya kĩhoto, yage kũ entertain maũndũ mangĩ completely, ĩmagithie ũtheri nĩgetha mambe maikare marĩ o nduma-inĩ. Rĩu acio nĩo matigara, For this acio no ngao mangĩhũthĩrwo nĩ Ngai. But it is also time to ask andũ aya na tũmorie very hard hitting questions. Ciũria nditũ mũno. Reke mũndũ augĩra maũndũ na kũu rĩ, agoka akaigwo haha kĩng'ang'a-inĩ nĩgetha acokie ciũria. Reke mũndũ agoka agacokia na ciũria. Maũndũ mangĩ gaka rwĩmbo ni no ngene mũno tũngĩaga kũdignifyaga maũndũ mangĩ na kũmahe airtime. Ĩĩ, maũndũ mangĩ makanyongwo biũ, O ũguo. tondũ matirĩ na ũguni. Ũcio ti waki wa bũrũri, ũcio ti ũthii wa na mbere, kĩu ti kĩũria kĩrũrĩio nĩ mwananchi wa Kenya kĩracokio. Icio nĩ ndeto itarĩ na kũrĩa irĩ, tarĩ nyitĩro, tarĩ gĩtina na gĩthethwa. Icio nĩ ndeto ciagĩrĩire gũkorwo ikĩarĩrio handũ hangĩ. Icio nĩ ciana hau mũkĩgucanĩria na kũu. Na ciario, na akorwo nĩ ikwario kĩwatho rĩ, ciario harĩa hagĩrĩire. Ĩĩ, kama ni sheria ifuatwe, hiyo story ipelekwe penye inafaa. To rĩu gũthi kwĩra atimia ndinamenya nĩ gũkũu. Nyonie ta maima na gũkũ nĩ gwĩtagwo Erogoni. Na kũu Sasa area wasaidie, icio. watasaidia na nini sasa? Ũnjĩre ndeto icio iramateithia nakĩ? Rĩu ndarora mami uma hau, baba uma hau, cũcũ, my brother uma hau, ndarigwo atĩrĩrĩ, so rĩu meke atĩa? Rĩu egũthiĩte Rĩu kũgĩra kĩ? Rĩu mathiĩ mamũnyite? Egũthiĩte Rĩu kũigua kĩ hau? Rĩu mathiĩ Athi aima na mwĩhoko wake na iroto ciake, agĩthi aenda up kũigua kĩ? Aya angĩ no makĩaria, aya matakĩrĩ thirikari-inĩ, let them speak because they matikĩrĩ na ũteithio mũnene mangĩtũteithia. Angĩkorwo arĩa marĩ thirikari-inĩ twetereire matũteithie nĩ acio maratũhe ndeto icio rĩ, rĩu twĩ ona korwo no kũrĩa gwitũ thaya mauma rĩ biũ biũ, tondũ nĩ amami mangĩkumĩrĩte, cũcũ, my neighbor, my brother, nĩo mangiuma hau rĩ, then so ta tufanye aje sasa? Tufanye aje? Rĩu mũtimia akora kana gakĩrĩra, athiaga gakahe nyondo gagakira, nĩ eka ũndũ. Rĩu mũndũ ũrĩa wĩna nyondo angĩtuongithia tũkire rĩ, rĩu okire kũrĩra, rĩu twĩke atĩa? Rĩu sasa tufanye aje? Tondũ nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmũhe ndeto icio akorwo nĩ tũciũĩ. Rĩu ona kũrĩra nga nĩ It is kwega. we supposed to be telling the president this person did this and this and this, not the president telling us. Rĩu Arabu, okay, ehe, so rĩu twĩke atĩa rĩu, Mr President? Nĩ watwĩra ng'ania nĩ ekire, rĩu kĩ? Karwĩmbo. We are supposed to be reporting to you, not you reporting to us. Maũndũ marĩa mothe marathiĩte macenjetie na makahana ta mambia kũgĩa njĩra rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrarora rĩti ĩrĩa marahagũka nayo, ta rĩu rũhonge rwa When we borithi rĩ. report, ta rĩu ũngĩka ũndũ, mwana wa mũthamaki, tutanoka ha borithi rĩ, hote ku access president rĩ, niĩ nĩ njagĩrĩire kũmwĩra Wambui rĩ arekire, Wambui arekire, Wambui ona nĩ ekire, ndũrĩte ngwagĩte nĩgetha ngwĩre ũrĩa Wambui ekaga. You get? Let's take a scenario ya rĩrĩ ya mũciĩ gwitũ mũciĩ. We wĩ mũtumia wakwa, niĩ ndĩ mũthuri waku. Twainũka mũciĩ, ciana rĩ nĩcio igũtũribotera itwĩre atĩrĩrĩ, ng'ania njĩkire, ng'ania njĩkire, ng'ania njĩkire, so that we take action like father and mother. Rĩu no twathiĩ twainũka, twakora twana twitũ tũrĩa tũtano tũciarĩte nĩtuo tũrera atĩrĩ, rĩu we nĩwe ũramera atĩrĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũnini rĩ anjĩkire, anjĩkire. Meke atĩa? Nĩ ũronania a lot of desperation. Ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩra baba witũ, president witũ, ng'ani ekire na ũguo nĩ ũru, ng'ani ekire na ũguo nĩ ũru, ng'ani ekire na ũguo nĩ ũru, nekire ũtamũthurĩte arĩ kĩna. Ithuĩ tũmwĩre, woka watwĩta mũcemanio ũtwĩre ũrĩa ng'ani ekire, na nowe wamũthurĩte ũkamũiga gĩtĩ-inĩ kĩu, nĩwe wamũthurire, wamũthurire ũkĩmenya maũndũ maya ĩtoti hĩndĩ agĩka, na nĩ ithuĩ ũroka kwĩra ng'ani what do you want us to do? Twĩke atĩa rĩu ithuĩ? We nĩwe ndeto icio ciũĩ, nĩwe wĩna ũira na nĩ ũraiguĩka ũrĩa ũracitenderia, nĩ ũragĩcimenya. Rĩu watwĩra ithuĩ twĩke atĩa? Rĩu atimia acio akũrũ mauma hau rĩu, rĩu meke atĩa? Rĩu ababa acio mauma hau meke atĩa? A brothers citũ acio mauma hau rĩ meke atĩa? You are reporting to them to do what? Ithe ti ithuĩ twagĩrĩire gũka gũkwĩra ũrĩa maũndũ mahĩtanĩte, tondũ tũtiragĩkũ accessaga. Rĩu nĩ woka gũkũ gwitũ. Are you getting it? Nĩ woka mũnene, harĩ ũndũ tũrendaga gũkwĩra, ng'ani ekire, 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 ekire. Ndeto icio hihi nĩ ũciũĩ because you are our father, so that you go and solve. Rĩu we watũrutĩria ndeto cia Nairobi, watũrehera ũrĩa ng'ani ekire, ng'ani ekire, ng'ani ekire, na nĩwe baba witũ. Arabu rĩu ehe ehe, okay, sawa, okay, rĩu nĩ twagĩkira, rĩu nĩ agĩkire, rĩu twakira, twaigua. Rĩu tũimbĩre thĩinĩ. Rĩu ehe. Tũimbĩre thĩinĩ, tũtakĩrĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. What else can we do? Nothing. Mũikare mũimbĩire thĩinĩ, na mwakĩrĩkia kũimbĩra thĩinĩ rĩ, mũgerie kũme Ithuĩ twakwĩra rĩ, we tondũ nĩwe baba witũ rĩ, nĩwe baba wa ndũrĩrĩ ciothe, you are the symbol of national unity. We can report to you, we can tell you where things have been going wrong. Now it is you who is telling us how things have been going wrong in a public rally. So we do what? And you're talking of the most petty things. Hey, tufanye aje rĩu? Rĩu twĩke rĩu ndĩrageria kũrora solution ĩrĩa andũ acio makũheana rĩu. Niĩ na niĩ ndĩrarora rĩrĩ, ona korwo nĩ ũguo gũkaga gũtũribotera rĩ, nĩkĩ aratũribotera? Nũ mũtungu na nũ? Tarĩ tũthi kũrĩa gwa Citizen Duka rĩu, o harĩa ũrĩ ũmenye no wĩtie irio, wĩtie thabuni na indo ingĩ iria ũngĩkorwo ũkĩbatara kuma gwa Citizen Duka, kũrĩa ũrenderio indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora nĩ ũbacĩrĩire mũno mũhuko waku. Ithuĩ tũhana inoro, tũngĩigua handũ kiugo atĩ mũhuko waku nĩ ũrabacĩrĩrwo, hau nĩho twambaga tũgoka tũgagũcanũra, tũgakwĩra, tondũ nĩ tũramenya ũrĩa gũikaire. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũrahonokia ciringi yaku, kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ, tondũ nĩwe tũgĩtindaga nawe haha ũguo. Na ithuĩ twaigua kũndũ kwega, tũgoka tũgakwĩra atĩ rĩu gwa Citizen Duka no wĩtie irio, wĩtie thabuni, wĩtie indo iria ingĩ ciothe ũngĩkorwo ũkĩbatara kuma kũu gwa Citizen Duka. Ũgwĩka atĩa? Ũrabatara ũthiĩ kũrĩa gwa Citizen Duka kũgerera Citizen Duka app, kana ũcere gwa citizenduka.com. Atĩ atĩa? Ũthiĩ gwa Citizen Duka app kana ũcere thĩinĩ wa citizenduka.com, citizenduka.com. Citizen Duka ũkwandĩka ĩrĩ rĩtwa rĩmwe ũcoke wĩkĩre .com kana ũhũthĩre WhatsApp number 0710 487 487. Atĩ atĩa? WhatsApp number 0710 487 487. Citizen Duka, your home of discounts. Na tondũ 11 nĩ yakinya, reke twambe tũnengererie Fidelis mweke atũmenyithie bũrũri naguo rĩ o ũcio tũrarĩrĩria rĩ we harĩ maũndũ mangĩ maugĩtwo mangĩguna mũingĩ wa Kenya. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Wanorirwo nĩ Inoro ĩ tũkĩũhĩga. Inoro ĩ nĩ Inoro. Mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Ũhũragĩrwo nyĩmbo njega tũgakena. Inoro ĩ nĩ Inoro. Mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Inoro hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Aciari thukuru-inĩ wa ciana iria itarĩ ũhoti wa kũigua wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ marũrũnganire makĩenda mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũcio eherio. Aciari aya arĩa mauma na matũkũya marorota mũrutani ũyũ makĩmũkuruhania na kwaga ũhoti wa kũramata thukuru ũcio wega. Ũmwe wa aciari aya, David Karanja, augĩte mũrutani ũyũ akoretwo akĩongerera marĩhi ma bithi kiundutho atekũmenyithia aciari. Nake mũciari ũngĩ, Rispa Muthoni, augĩte nĩ agĩte kũmũrĩka mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra ciana. Rĩu marũrũnganie nginya wobici-inĩ cia ũkũria wa matũra NGCDF makĩenda mũmbunge wa gĩcigo kĩu Gacoki Gĩtarĩ kũmarũmbũiya. Na tũrũrũnganĩte tũrĩ aciari a Kĩrũgũya School for the Deaf, na tũrarũrũngana nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ciana ciahahamirwo thukuru ĩyo, no nĩ gũkoretwo na ũhoro wa kũhithĩrĩra ũhoro ũcio na head teacher, na ithuĩ wendi witũ tũrenda eherio cukuru ĩyo tondũ hena maũndũ maingĩ mũno atwĩkĩte ta aciari. Agatuongerera school fees ategũtwĩta mũcemanio, agacoka nĩ akoretwo akĩruma aciari mũno. Angĩkorwo thirikari ndĩgũtũteithia rĩ, ithuĩ nĩ tũkuoya ciana citũ tũinũke nacio tũthiĩ twĩtwarĩre thibitarĩ. Rĩtwa nĩ Rispa Muthoni, nĩ nĩ mũciari wa kana kau ka mĩaka ĩnana kandibairirwo. Ta mwana ũtwarĩte cukuru teo, ũndũ wothe ũgĩkĩra mwana waku ũbatiĩ kwĩrwo. Hawakumwambia, walinyamaza. Walikuwa wananyamaza kwa nini? Koguo it shows taka mwana ũcio nĩ arikavire mbere ya mũthenya wa mindi tamu ũkinyĩte. Nyina ndangĩerirwo, kũngĩakirirwo tabu yakwa yakirirwo. We want justice. Tũtirĩ twamenya nĩ ciana cigana irĩbĩtwo cukuru ĩyo, na ũyũ head teacher ndarĩ atwĩra. Nĩ twacokirie ciana mweri 25 midterm, na ũhoro ũcio nĩ wekĩkĩte, na ithuĩ twĩ aciari twĩ stakeholder cukuru ĩyo, na ndatwĩrire. Koguo tũrĩte ahithĩte, aracoka agatũmĩra andũ a board member makambĩrĩria gũtũhũrĩra thimũ magĩtwandĩkagĩra message, na nĩ kũrĩ official communication ĩyo tũkoragwo nayo ya thukuru. Thirikari nĩ ũrĩtie gũtigĩrĩra nĩ yahũra njeki thibitarĩ cia mũingĩ harĩ motungata magego, kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ makoretwo magĩikara na mathĩna ma kanua kumana na wagi wa motungata hakuhĩ nao. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũingĩ wa Ebulbul gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo, makiuga mathĩna maingĩ ma magego gũkũ macũngagĩrĩrwo nĩ thĩna wa maĩ ma cumbĩ. Marĩtie rĩrĩ kiumia gĩkĩ thĩ yothe ĩrecũrania ciĩgiĩ ũgima mwega wa kanua, ta ũrĩa Wacuka wa Kĩaria aratarĩria. Tarĩki 20 mweri-inĩ ũyũ wa gatatũ nĩguo bũrũri wa Kenya ũranyitanĩra na thĩ yothe ũkũngũĩri-inĩ wa mũthĩ wa ũtheru na ũgima mwega wa kanua, mũthĩ ũrĩa kaingĩ ũhũthĩkaga harĩ kũheana mathomo megemainie na ũmenyereri wa kanua kuma rĩrĩa mwana aciarwo nginyagia kũrĩ andũ agima. Icigo imwe na iria itaragwo irĩ nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ ta kaunti-inĩ ya Kajiado na Makueni, na kũrĩa andũ mehokaga maĩ ma ithima na ma cumbĩ, gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ gũkũ matihotaga kwĩrica mĩrimũ ya kanua na mũno ĩrĩa ĩhutagia magego na njĩra nene. Aya nĩ amwe a arĩa twarĩtie nao mwena wa Embulbul, Kajiado ya rũgongo. Maĩ gũkũ ma nĩ matũthũkĩtie magego mũno, nginya magego gũturwo, ona nginya imwana ithuĩ anini, imwana anini aingĩ matirĩ na magego. Challenges tuge iria andũ mageragĩra gũkũ rĩ nĩ between maĩ, aingĩ ma complain maĩ ma gũkũ nĩ cumbĩ, ũgakora mũndũ nĩ aranyua wamenyera maĩ macio matarĩ ma kũ refill, marĩa matarĩ na ndawa, ũgakora maya ma cumbĩ nĩ mara affect mũndũ agakorwo na thĩna wa magego. Ta niĩ ndirĩ ndakorwo na thĩna wa magego, but juzi nĩguo ndĩrambĩrĩirie ziko na zau cia magũkũ mũico mena marima. Amwe ao maumanagia na kũmaĩrĩria rĩrĩa magĩa na thĩna wa magego, amwe ao makaga na angĩ gwĩtigĩra, nao angĩ magatetio nĩ kwaga motungata ma ũrigiti wa magego thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Na ngĩmunywo rĩmwe ĩgĩtigara rĩmwe, ngĩrwo rĩa mbere imbũke njoke ngamunywo, ndirĩ ndacoka rĩngĩ. Ona mũthuri wakwa nĩ arĩ athiĩ kũrorwo na akĩmunywo nake bado. Ndirĩ ndahũthĩra SHA gũthiĩ kũmunya magego, nĩthiaga tu harĩa chemist tunalipa cash. Nĩ kumana na mathĩna ta maya, rĩu rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ rũkoretwo rwarĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra thĩna ũyũ nĩ ũrarũmbũiyo na motungata ma ũrigiti gũkinyio kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ na ũhũthũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Mwĩkũĩrwo ũmwe wa woici nĩ akinyĩtio mbere ya igoti rĩa Wang'ũrũ mwena wa Ngurubani Kĩrĩnyaga na akahingũrĩrwo thitango cia kwĩgwatĩra mbeca na njĩra cia magendo. Mercy Prudence Mutie akinyĩtio mbere ya mũcirithania Silas Kandie agĩthitangwo na mahĩtia ma gwĩtia mbeca agĩtua gũteithĩrĩria andũ kwĩgwatĩra mawĩra rũhonge-inĩ rwa mbũtũ ya borithi. Nĩareganĩte na thitango na akarekio na mbũndi ya ciringi 500,000. Mwĩkũĩrwo aratuĩka amũkĩrire mbeca kuma kũrĩ hamwe nao Doris Njoki Njirũ, Harrison Njenga Njũgũna, Maureen Kariũki Njerũ na angĩ, akĩamũkĩra mũigana wa ciringi 400,000, 100,000, 600,000 na 500,000 kuma harĩ o ũmwe wao. Amerĩire mawĩra mbũtũ-inĩ ya borithi. Prudence Mutie Mbaika have been charged with conspiracy to defraud Doris Njoki Njiru cash amounting to 400,000 by falsely pretending that you were in a position to assist one Newton Muthinji Alphan to be required East Sub-County, Kirinyaga County, with intent to defraud jointly with others not before court. You obtained cash 600,000 from Maureen Kariuki Njeru by falsely pretending you were in a position to assist one Maurice Murimi to be recruited into National Police Service, a fact you knew to be false. Amũkĩra mohoro mangĩ ona cia ndathi na cara hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Paulo ndakuona ndakuona ndakena ona ndĩrĩ ndathoma thĩinĩ wa thimo 20 mũhari wa 20 one mũndũ ũkanyara ithe kana nyina rĩ kĩmũrĩ gĩake atĩ gĩkacimanĩra nduma-inĩ ĩrĩa njiruci. Haiya haiya wĩna ũhoro nona nduma rĩrĩa wĩ nduma-inĩ ũbataraga ũtheri nĩguo ũguo angĩkorwo hĩndĩ ũbatarĩte ũtheri nĩguo gĩcinga gĩaku kĩahora ũrĩ ũgwati-inĩ. Haiya na na nĩ rĩathani rĩa gatano rĩatũrĩte kona muoyo na to muoyo ũgatuĩka nĩgetha ũtũre mũno matukũ maingĩ gũkũ o ti nĩgetha ũkona muoyo na wĩyonagĩre wega. Meri wĩyonagĩre wega gũkũ thĩ na ũtũre mũno bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai. Koguo mũndũ gũtĩa ithe na nyina rĩ no prolongaga life yake thĩ. We mwene nĩ mũtũrĩre waku ũraraihia na to ũguo nĩ gĩcinga gĩaku ũraikaria kĩna mwaki na rĩrĩa wĩ nduma-inĩ. Andũ aingĩ ũrona Paũlũ tũingatagĩra ndaimono kanitha-inĩ rĩ akĩrĩ gĩcinga gĩake kũhorira andũ kĩhorera nduma-inĩ na nĩũĩ gwĩkĩra thimo ithe na nyina Gwĩ kĩrathimo ũngĩruta he thoguo na nyũkwa ũtangĩkĩona he mũtungatĩri. Ona gũtirĩ handũ hangĩ ũngĩkĩona. Ndakwĩra ũguo. Kĩu gĩa ithe na nyina rĩ, Ĩĩ. no thoguo na nyũkwa. Ĩĩ, no mangĩ no mangĩgwĩka ũguo. Ĩĩ. No rĩu rĩ, ciana nyingĩ iroiga atĩrĩrĩ, my parents are toxic. Ĩĩ, ona gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, my parents are old school. Eh? Old school. Old school. Oh my God. Ĩ, mendagwo maũndũ ma gũtene. Ĩĩ. Ĩĩ, ndũĩ ona inyuĩ mũkĩaria mugaga hĩndĩ itũ. Ĩĩ. Ũkaigua auga hĩndĩ itũ, menya nĩ ũkũrire. Ũkũrire. Ĩĩ, no rĩu rĩ, nĩ wega kwĩra andũ aya atĩrĩrĩ, mbere ya mũndũ anjĩtie gwetha mathĩna make kwago na aragũri, Ĩĩ. na gũtinda agĩthiĩ kũingatĩrwo, Ambe arore ngwatanĩro yake na aciari. Gĩka gĩake kĩhoreire. Ngwatanĩro yake na aciari. Ĩ, wandaro ona nĩ ũkũrĩ tũrĩ andũ meno ĩ. Ĩĩ. Nĩ ũrayoro tondũ ndikwenda ũthiĩ narua. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ wandaro. Nĩguo. Icinga nyingĩ nĩ horu. Nĩ horu. Na ihoreire ndume ĩrĩa njirũ ci. Njirũ ci. Ihoragio nĩ Jehova tondũ nĩwe wekĩrire rĩathani rĩa gatano. Haiya, haiya, haiya. Nĩ tũgacemania rũciũ. Nĩ ũguo. Kũhe ingĩ nyingĩ ciĩgiĩ rĩathani rĩu. Thank you. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Tukwanjĩrĩria na kũrora mathogora ma irio thĩinĩ wa thoko ya Turimoro kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa itunda rĩa melon kiro ĩmwe rĩrendio kuma ciringi 200 gũthiĩ na igũrũ, itunda rĩa apple rĩkendio ciringi 40, maembe marendio kuma ciringi 10 nginyagia ciringi 50, matumbĩ ma grade makendio ciringi 600, matumbĩ ma kienyeji marendio ciringi 750, kabici ĩmwe ĩkendio kuma ciringi 20 gũthiĩ na igũrũ, irigũ ngũrũ ĩmwe rĩrendio kuma ciringi 800 nginyagia ciringi 1000, narĩo irigũ rĩmwe rĩkendio ciringi 10, irenge rĩrendio kuma ciringi 100 gũthiĩ na igũrũ, iria rita ĩmwe rĩkendio ciringi 60, thoko-inĩ ya Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado nyanya kirĩti ya Talbo ĩrendio ciringi 12,000, waru kiro 100 cikendio ciringi 5,500, gĩtũngũrũ grade 1 kĩrendio ciringi 70, grade ya kerĩ gĩkendio ciringi 65, nayo grade ya gatatũ gĩkendio ciringi 55, karati kiro 130 rĩrendio ciringi 4,500, hoho kiro cikendio ciringi 60, ginger kiro cirendio ciringi 200, nayo kabici ĩkendio gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 70. Na macio nĩ mũtũkũtĩte gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ, ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Imperial College of Medical and Health Sciences angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gũtuĩka mũrigitani wĩ gatũ, ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota gũgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũhoro makĩria tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ rwa www.icmhs.co.ke kana ũtũhũrĩre thimũ 0719 223 223 kana 0111 052 600. Intake ya March no ĩrathiĩ na mbere cukuru-inĩ witũ wa Thika Main Campus na Nakuru Campus. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Wathiĩ igũrũ nĩ ũgacirithio. Ũtonge mũno kana ũthĩne ĩ, ũhĩge mũno kana ũkĩge. Ũtonge mũno kana ũthĩne ĩ, ũhĩge mũno kana ũkĩge. Mwĩtĩo na kwĩũngũrũria kwa mwĩrĩ, thutha-inĩ nĩ irio cia mũthũa ĩ. Mwĩtĩo na kwĩũngũrũria kwa mwĩrĩ, thutha-inĩ nĩ irio cia mũthũa. Thĩna gũtirĩ raibu memba ĩ, na ndũngĩaka na ndũgakue. Thĩna gũtirĩ raibu memba ĩ, na ndũngĩaka na ndũgakue. Na ndũngĩgĩkũra ta Iburahĩmu, warĩ na mĩaka 900 ĩ. Na ndũngĩgĩkũra ta Iburahĩmu, warĩ na mĩaka 900. Ithuothe tũrĩ ageni thĩ ĩno ĩ, tũrahũraga tarũ mũiko. Ithuothe tũrĩ ageni thĩ ĩno ĩ, tũrahũraga tarũ mũiko. Gũtirĩ ũngĩamba thĩ ĩno igendaga kua, thĩ ya mũndũ nĩ ya Ngai ĩ. Gũtirĩ ũngĩamba thĩ ĩno igendaga kua, thĩ ya mũndũ nĩ ya Ngai. Wakerũ tararaigua ndekũina akamba gũtihai no nĩ anyitĩrĩre ngita ciake ũguo Ĩĩ. nĩgetha mũrĩmi ndakae gũtuĩka nĩ atigwo riũa-inĩ. Oh yes. Ĩĩ, na wanjĩra mbura nĩ ĩkura. Mbura nĩ ĩkura nĩguo tũrerwo. Ndĩreciria ĩno rĩu nĩwe ĩhandagĩrwo. Ĩĩ. Ehe. The meteorological department Yes. nĩ ĩrauga gũkũ Nairobi tũikare chamber. Arĩmi nĩ meharĩrie kũrĩma na kũhanda. Ĩĩ. No ithuĩ gũkũ Nairobi rĩ, tũgĩikare twĩharĩirie Twambie mĩiyũro ĩno kũgũra kobo. ĩragĩa kuo. Kobo tũtarũ tũkĩgũre- cia mũhĩrĩga ũcio. Tũkĩgũre kobo. Hatiĩrutire mũndũ ũmwe ake thabina. By the way, nĩ ũngĩthondeka thabina ta rĩu Nairobi no ĩrĩe wega. Ĩĩ. Tiga kũragia irama ehoke kuma magaciarwo rĩ nokire karwĩmbo. Atiriri. Gĩa randa mũndũ wa Ngai, gĩa randa na mbaũ ũitĩke gwaka Atiriri. thabina. Ithe hatirĩ mũndũ wĩrĩga gwaka Gũkũ. ti gũkũ nĩ ĩrarĩ Ghana kana kũ? Ĩ, harĩ mũndũ Harĩ njamba wakĩte. ĩrĩga gwaka Ĩ, thabina. na jamaa alikuwa amejenga. Na andũ makagata tigiti. Ĩ, no mbura anga ndĩaurire ũrĩa endaga. Ona ti ta kwarĩ. Anga ndĩaurire no rĩu ya gũkũ Nairobi rĩ, nĩ gũkwenda mũndũ ũmwe. Okorwo nĩwe ũtathikĩrĩirie mũgambo wa Ngai wa mũtũmaku, okorwo erĩtwo oke gũkũ. Ĩ, oke atĩ gũkũ nĩ Kenya. kura ya Ngai na andũ aya matimenyaga gwĩtia kĩrathimo, koguo nĩ kura na andũ aya matiĩbangaga ona matigethaga maĩ, na andũ aya nĩ mathũkirie nginya nyũngũ ciakwa cia thĩ, matũrĩte marima makaihũria guothe. Na igũrũ rĩa ũguo makorogete bũrũri mũgima. Andũ aya matingĩteithĩka ũndũ ũngĩ gĩa wake thabina nake ndanyitire erwa gake. Rĩu rĩ, ona yaura ĩngĩ rĩ, no gũkũgĩa mũiyũro. Karubo, it's your time to shine. Ona rĩu I It's your think time to shine. ndĩrabatara o kwambia kũnyua njohi. Ndũĩ ũrĩa Nĩgetha ũtuĩke ndu, nĩgetha Nuhu wa ũtũmwo. biũ ĩni. Nuhu ndũĩ Nuhu ndũĩ aragia na mwene nyaga ta mbura ĩ moko. No nake nĩ onetiogaga. Nuhu nĩ onetiogaga gĩkarĩkia thabina karwĩmbo. We maũndũ maya nĩ ũmaine. Reke ngwĩre. Ehe. You see the story of Nuhu rĩ. Yes. It is a very funny story. Ũngĩmĩrora from the historical side of it, rĩu tiga Bibilia hanini yugaga, rĩu ũthome mabuku ma history rĩ megiĩ Nuhu. Nuhu nĩ arĩ na brother yake ũrĩa gũtuĩkaga nĩwe waciarire Melikisedeki. Melikisedeki aciaritwo nĩ brother ya Nuhu, na Melikisedeki rĩ, aciarirwo in a very controversial way, tondũ nyina Melikisedeki nĩ gũtigana matiganire na ithe wa Melikisedeki, na matiganire nĩ gũtuĩka ithe nyina wa Melikisedeki rĩ, mationanĩte kĩmwĩrĩ na nyina wa Melikisedeki. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ithe wa Melikisedeki, na nĩ brother ya Nuhu, agĩkora ũyũ ena nda rĩ, nĩ kũmũte amũteire. Akĩrera nda, akĩrera nda, hĩndĩ ĩrĩa akinyire gũciara rĩ, agĩthiĩ kwa brother ya Nuhu, akĩgwa. Ndikana nĩ gũkĩmaka akĩmakire kana nĩkĩ, akĩgwa na agĩkua. Nona rĩu nyina wa Melikisedeki rĩu arĩ mũritũ, Melikisedeki karĩ nda, agwa na akua rĩ, mũthuri we agĩtiga make sure biũ biũ mũndũ ũyũ nĩ mũkuũ. Akĩona mũndũ ũrĩa kwamba kwĩra rĩ, nĩ brother yake Nuhu. Agĩteng'era kwa Nuhu, magĩũka na Nuhu nĩgetha mabange ũrĩa mũtumia ũyũ agũthikwo rĩ, magĩkora ka Melikisedeki nĩ kaumire karĩ o gaiki, na gathiĩ koya nguo cia Nuhu cia igongona. O ndagĩka ĩyo. Ĩĩ, na Gake gakenge. Ĩĩ, gakenge kana kanini ka mũthenya ũmwe, na gekĩra kara. Rĩu Nuhu rĩ, o hĩndĩ ĩyo rĩu, hĩndĩ ĩno kana gaka karaciarwo rĩ, Ngai nĩ atũmĩte araika gũkũ thĩ moke nĩgetha magĩkorwo makĩruta wĩra ũrĩa mahetwo nĩ Ngai. Nake Nuhu rĩ, nĩ hĩndĩ akoretwo amenya kũruga njohi. Ndikĩmenyaga relationship yarĩ ĩrĩkũ, no rĩu hĩndĩ ĩno ya Nuhu rĩ, araika acio moka gũkũ thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ, magĩũka magĩkora tũirĩtu tũthaka tũrĩa twakoragwo rĩu hĩndĩ ĩyo ya Nuhu. Magĩũka natuo tũirĩtu tũkĩona andũ ega mena mathagu anene kĩ, magĩũka magĩtũhikia rĩu tũirĩtu tũ. Na nĩwaigua magũtũmĩtwo nĩ Ngai ti moke magũrane. Magĩũka makĩgĩa ũrata na airĩtu acio. Magĩa ũrata na airĩtu acio rĩu a hĩndĩ ya Nuhu rĩ, rĩu Nuhu arĩ kijana rĩ, arĩ kajenzi rĩ, magĩciara ciana. Ciana icio ciarĩ nene, ciaiganaga marimũ. Hau nĩho andũ a mbere kũhũrwo ngeta, nĩ hĩndĩ ya Nuhu. Ciahũraga mũndũ ngeta, igagũtunya igagũtunya indo ciothe, nginya nguo, igagũtiga ũguo. Rĩu rĩ, nĩwaigua nĩ ciaciara ciana rĩu, this heavenly, metagwo heavenly bodies, matũmĩtwo nĩ Ngai. Rĩu maciara ciana, ciana icio ciarĩ nene, nĩcio ciarehire waganu gũkũ thĩ. Ikĩambĩrĩria kũhũrana ũici. Ũici wambĩrĩirie hau. Makĩambia kũhũrana ngeta, ũmaraya ũkĩambĩrĩria, na rĩu nĩho mambĩrĩirie gũciarana marĩ aingĩ. Aya maciarwo marĩ anene rĩ, nao magetha airĩtu makagana nao na matirahikania. Rĩu ciana icio ikĩingĩha thĩ. Hau nĩho Ngai arorire waganu, akĩrakara nĩ mũndũ ũrĩa ombire. Nĩho arorire Nuhu na andũ ake, akĩmera, akĩmwĩra ake kĩ Thabina. Thabina. Ũguo rĩ, kwarĩ waganu wao. No Nuhu onake rĩ, ti atĩ arĩ o mwega, no Bibilia ndiugaga arĩ mũũru, tondũ we nĩ ahĩndaga biũ. Ĩĩ, Nuhu nĩ ahĩndaga. Ona Kaugaga we rĩ. Thabina yakirwo na mĩaka igana nĩkĩ? Ĩĩ, nĩ tondũ ambaga kũrokera. Nuhu maita marĩa maingĩ Nĩarutaga roko. atagĩkoragwo hau. Nuhu ambaga gũthiĩ kũruta roko. Nuhu anyuaga biũ. Ii, nginya mũndũ ũrakĩnyua komage bara, mũkĩra wa No mũndũ bara. wakwa, wewe maũndũ mangĩ rĩ, Na nĩwona nĩ woka gũkũ thĩ ĩno wĩ ka Gen Z kau ũratarĩria, your brother rĩ, nĩ agĩire kana, karacomoka nda kehumbĩte nguo ciaku cia ũtungata. Kũria atĩrĩrĩ, onawe Na nĩ githĩ ndũrona nĩ ũkũbatara gũikara ũkĩadjustaga lensi cia ũtũũro nĩgetha ũkamenya atĩrĩrĩ, Maũndũ mangĩ kũrĩ kũmwe Bibilia ĩtarĩkagia wega, tondũ ndimenyaga Melikisedeki aingĩrĩire atĩa thabina, kana nĩ mbere kana nĩ thutha wa kuma thabina. Na ũmenye Melikisedeki nĩ asurvivire nginya hĩndĩ ya Ibrahimu, tondũ nĩwe warutagĩra Ibrahimu magongona, na nĩwe warĩaga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mũndũ gwĩtwo Ibrahimu. So nĩwona nĩ existire some other generations, generation ta cigana, 1 2 3 4 5 6 7 generation ingĩ ta 7 akĩrĩ o hau Melkisedeki nĩgetha Ibrahimu agoka gũciarwo. Tondũ ũngĩtara kuma hĩndĩ ya andũ metagwo Ajaredi, au au magoka magoka ũguo magakinya nginya harĩa andũ metagwo Atera, Ibrahimu hau ũguo. Ndimenyaga Melkisedeki aingĩrĩire thabina ha kana nĩ thutha wa thabina. No rĩu andũ arĩa makenire mũno rĩ, Nĩ acio maumĩte igũrũ. Ciũmbe cia igũrũ. Rĩu Nĩ mokire gwĩka o ũrĩa ikwĩyendera. magĩkora tũirĩtu. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo arũme matiarĩ aingĩ. Ĩĩ. Ah, no nani ko ndũmĩtwo kuma igũrũ anga no gwĩke. Ũndũ ũhana atĩa we? Ta rĩu ngorwo ndũmĩtwo kuma igũrũ. Ũngĩũka thĩ kwagana. Aca ti kwagana twahiki. Ũreciria rĩu gũkĩte gũkũ thĩ wĩna mathagu ũreciria hiki mangĩgũtharana atĩa? A gũkũ. Weni wĩna mathagu. A rĩu. Ũke wĩna mathagu. A rĩu. Ũmũhĩmbagĩria ũguo na mathagu. Nĩgũkuonia nĩ a mangĩkũhĩmbĩria. Ũgacoka ũkombũka nake. Ũngĩũka na mathagu rĩ. I will give you a very good example twaima mĩtambo-inĩ ya nũ ũngĩkũhĩmbĩria. Ha ũhoro wa hiki rĩ. Arĩa mangĩnjoya atĩ rĩu Ĩ karwĩmbo tũngĩtarĩria mũhiki wa kĩrĩu rĩ, mũhiki wa rĩu rĩ. Eh? Ĩndũĩ nĩ indo ũthiaga ũkerorera ũguo nawe ũkaga ũira. Aya ĩni. Ĩ? Akamba akĩrora ũguo akona ndaiganĩte. Agathiĩ na gũkũ akahũrwo BBL. Ĩ Ngai by Ĩ? the way. Na ndĩraigua atĩ mũndũ araikara thĩ kĩrĩa Ĩgatondora. thutha wa wiki atĩ thutha wa wiki atĩ mũgwanja Ĩ. atĩ nĩrĩo ũgaikara thĩ. Mũndũ ũyũ ena mbutu ihana mabati. Amenũka ũguo. Ciake nĩ ciatigire gũkorwo irĩ sawa. Rĩu amenũka ũguo. Ũkamba ũkarigwo nĩwe. Niĩ ĩrĩa ĩramakirie nĩ BBL atĩ nĩ maguta mũndũ arekĩrwo gũkũ thutha atĩ rĩu ũgacoka ũgakomwo atĩ kĩrĩa atĩ kũrĩ mũndũ ũrekĩrĩtwo atĩ agĩkora maguta macio maitĩkĩte ũrĩrĩ atĩ harĩa ekĩrirwo anga hagĩtumũka Rĩu ndekwĩyambata thigiriri na nĩyo riuma itanya. na nĩyo riuma itanya End atĩ goal. atĩ atĩ na ndĩraigua atĩ mũndũ aratheka na hinya rĩgatumũka. Kana ũkĩgeria karwĩmbo. Rĩgaita Njamba South Africa nyonaga yonagia andũ gũsquat na nyonaga tekirie kũhana o andũ aya ĩ, kana ũkĩgerie. Atĩ BBL mũndũ nĩ aragerio gũikara na comedian. Ũkaũiyũrie rũtha na wĩre Jeff ndĩna gaburoci nja. Njoke njũke gũkũ. Coke tuone karwĩmbo ingĩrĩte tũrigwo Aca, hapana. Niĩ ndigũikara na nda. Niĩ ndigũkoma na nda ta ndahi mĩega. Ũragie nũ wĩna ũyũ. Wiki mũgwanja ũtarĩ watheka. Na nĩ njiguaga atĩ nginya atĩ nginya ũngĩtemwo atĩ rĩtihonaga. Atĩ ndũngĩhona. Rĩu ũcoke ũtuĩke atĩ ndũĩ ndĩraigua atĩ nĩ ritera rĩa atĩ gũkaywo. Atĩ ũgatemwo atĩ rĩu ũgekĩrwo maguta. Magatũndĩra maguta. Ĩĩ. Atĩ ũratheka makauma. Na nũ ũthaka tũracaria. Njikare ũguo hana ta wa mĩako. Ta ikara ũguo. Ndirĩ na hathara ndĩracara. Ta ikara ũguo. Hai angona kaba kĩrĩa. Angona kaba thurarĩ ĩrĩa ya moko maraihu ya kũhuhĩra. Nĩ nĩ hakoragwo mũbuto ũhuhagĩrwo. Ĩni. He mũthuri ũngenagia mũno Ũkoraga nyendete mũndũ. gũthikĩrĩria ĩ. Atũthekagĩrĩra akenda gũkuruma. Oragia atĩrĩrĩ, Eh? gĩthurarĩ kĩu gĩa kũhuhĩrwo rĩ, Eh. nũ ũkwendagĩria? Gĩthondekeirwo kũ? Ehe. Mũstrike China. Ĩĩ. Mũcaina we mwene akoragwo ahana Ĩĩ. atĩa agĩũka kũrehera gĩthurarĩ gĩa kũhuhĩra na we ona nĩ ũkĩrĩ handũ wonekaga ta he tũito. Kai niĩ ũngĩkoraga mũirĩtu kĩrĩa ũngĩkoraga mũirĩtu petrol station harĩa ha Mĩrukĩ etereire ngari ihĩtũke ũkaiguĩra kanda ĩyo kĩra 35. Rĩu nĩ wambĩrĩria kũrehe character cia Njũgũna haha na Maki George. Rĩu hau nĩ wambĩrĩria gũtũtera karwĩmbo mũkũrinũ na rĩu nginyanagia na hau. Hai, kaba twambe tũthiĩ camba tũkarĩme. Tũtikũrĩka mĩrathĩ reke tũkarĩme. Bũrũri witũ rĩ. Ngai no ma Ngai ngoi mwathani rĩu Ngai ma mwathani rĩu ma ndũkĩonanie baba mũthingu tondũ rĩrĩ tũrarutio mĩena yothe aya nĩ ahiki maraturutia mwena ũyũ nĩ marenda mbeca cia BBL aya nao nĩ politician anga nĩ marenda anga atĩa nĩ marutanire ngu ndĩiguire ũngĩ ningĩ atĩ anga harĩ mũndũ anga ũranengerirwo anga mirioni anga cigana anga iratwarwo anga kwa baby mama anga na gũkũ anga kũ rĩu rĩ sasa surely surely Yaani tũmaũndũ marĩa mothe anga Ngai onire me mega ndũmbire mũndũ akiuga ũyũ nĩ mwega Ĩ ma. Perfect. No mũndũ ũcio wombirwo no ũcio rĩu ũrehũra BBL nĩ arona gũkũ nake Ngai athiĩte gwĩkĩra maguta na kũgatarĩ na mũkwa. Na nĩ ũĩ nona ngwĩre kaũndũ. Nĩ Ngai nĩ endete mũciĩ. Ĩni nĩwe mũno. Mwambĩrĩria wa mĩciĩ. Ĩni. Rĩu karwĩmbo na ingĩgĩũka gũmenya tũteto twaku twana hau rĩ, karĩngĩ ũke ngwanĩrĩre. Ndũka na tondũ tondũ Ti kũgathĩrĩria waganu, no nĩ nguĩte kando twĩrĩtwo atĩa, tunong'onezane kwa upole, njũke ngwĩre ũndurie njĩra karwĩmbo. Wambui, twaikarania haha, tondũ nĩ ũkũmenya tũmaũndũ tũingĩ twakwa nani nĩ ngũmenya twaku rĩ. Mũndũ wakwa, tũtikananĩkane. Tirĩ bata. Ũngĩmenya ũhoro wa handũ ndwaraga mbeca rĩ. Ngagũkania arĩa ti ega, arĩa atarĩ ega. Waigua handũ ndĩraugire mbia ciakwa ineanwo rĩ, tia kũnyanĩka. Wacha wacha tuongeleshane hapa polepole, hapa na pale, hivyo hivyo, hii maneno ikue mzuri, tondũ rĩu rĩ twakĩrutania mĩena yothe rĩ, ĩno nĩ thirikari mwena ũyũ, ĩno nĩ SHA mwena ũyũ, gĩkĩ nĩ kĩharo anga kĩrakwo mwena ũyũ, ici nĩ affordable mwena ũyũ, ĩno nĩ payslip mwena ũyũ, ĩno nĩ bengi na mwena ũyũ, ũyũ nĩ KRA nake mwena ũyũ, ũyũ anga nake nũ mwena ũyũ. Rĩu twakĩru nĩ mũndũ ũrĩa wĩ gatagatĩ aharũragwo mĩena yerĩ, rĩu ithuĩ tũkĩharũrĩtwo o mĩena yothe, so na ithuĩ Mbere rĩ ciugo cia Zulu Thiong'o nyonire ũmũthĩ andĩkĩte ĩ atĩ athoma ndũmĩrĩri imwe kuma harĩa rũgongo nginya harĩa ĩkĩrĩirwo full stop ĩ, akaishiwa na power. Hata mi nimeishiwa na power. Twendie bataraitha cia European. Ah, reke tũteithie mũrĩmi tondũ ũyũ nĩ agũteithĩka na ihenya na ihenya. Ah, ta twĩ ũhoro wa ũrĩmi wa kuma kũrĩa kwa Eurochem International. Tondũ nĩ twaiga nĩ tũkũrĩma na nĩ tũkũhanda na nĩ tũkũgĩa irio rĩ, na Ngai nĩ ekũrathima wĩra wa moko maitũ rĩ, ithuĩ tuoire tĩri wa Ngai atũhete, tũkĩrigwo nĩ atũhete thumu, tũkĩambĩrĩria gwĩkĩra indo. Reke tuongerere indo, reke tĩri ũrũre, reke tĩri ũgĩe cumbĩ. Nĩ ithuĩ aya tũtirĩ kĩndũ tũraruta tĩri-inĩ ũcio. Hĩndĩ ĩngĩ no tũteithirio, na nĩkĩo Eurochem ateithĩtio nĩ Ngai. Eurochem International agoka gũthondekera ndawa ĩtagwo Biohumaxi Organic Granular Fertilizer. Ũyũ nĩ cumbĩ wa gũthondeka tĩri waku nĩgetha pH ĩcoke harĩa yagĩrĩire, ĩtige kũrũra mũno, ĩtige kwaga magetha we ũrathiĩ gũkorwo ũkĩrĩma. Na tondũ ĩtukanagio wega nginya na gathumu ka ng'ombe na ka ngũkũ na bataraitha iria ingĩ ciothe rĩ, na ona nginyanagia nĩgetha ĩhote kũgucia bataraitha na thumu ũrĩa ũngĩ wekĩrwo wega rĩ, kota gĩkĩoya kiro 1 kana 2 cia Biohumaxi, wĩkĩre mũhuko-inĩ wa kiro 50 cia bataraitha, ũtukanie wega, ũtware kũrĩa mũgũnda-inĩ waku. Tĩri ũcio nĩ ũkwambĩrĩria kũũthondeka. Na rĩu tũcoke twambĩrĩrie kũwĩkĩra minerals. Ta rĩu wona wahũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo calcium magnitrate kuma kũrĩa kwa Eurochem, na ĩno ĩkoragwo ĩrĩ folia ĩna calcium na magnesium, ma no hĩndĩ ũgũtigĩrĩra mĩmera yaku nĩ yambĩrĩria kũgucio na tũindo tũrĩa twa bata rĩngĩ tũthiaga tũgatuĩka nĩ twaga. Ĩ tondũ nĩ waigua tũtirĩ na kĩharĩro na kĩrĩa twaheirwo nĩ Ngai, rĩu tondũ nĩ twareherwo Eurochem haha rĩ, calcium magnitrate gĩa kĩo gĩa gũtungata kĩu waheirwo, nĩgetha nawe ũkagĩaga indo njega ikiuma mũgũnda-inĩ. Nyanya nĩ itige gũtuĩka nĩ irabutha kana ciagethwo igathũka orĩo, iraga madini ma bata ta calcium na magnesium. Na nĩ ũndũ ũcio nĩkĩo Eurochem mokĩte magũthondekera ndawa ĩyo tweta calcium magnitrate, nĩ folia, nĩgetha maũndũ macio mothe matuĩke me thutha waku. Namba cia Eurochem nĩ 0723326515 na hena 0725666856. Nakuo kũrĩa o kũu kwa Eurochem nĩ mathiĩte na mbere na gũtũthondekera ndawa njega mũno, ndawa ya kũrĩmĩra mboco, ndawa ya kũrĩmĩra mĩciri, ndawa ya kũrĩmĩra ndengũ hĩndĩ ĩrĩa yarĩkia kũmera. Ĩno ndawa ti ĩngĩ, ĩtagwo Mr Bean Plus. Mr Bean Plus nĩ ndawa njega mũno ya kũrĩmĩra mboco, ya kũrĩmĩra mĩciri ona ndengũ hĩndĩ ĩrĩa ciamera. Ta thikĩrĩria wega no nyite matũ wega nĩgetha ngũhe ũhoro ũyũ mwega wa Mr Bean Plus. Ĩno ĩcinaga ria rĩothe mũgũnda-inĩ waku wa mboco, ndengũ, soya beans na mĩciri. Ũkũhũthĩra Mr Bean Plus kũrĩmĩra mboco na ndengũ iria hĩndĩ ĩrĩa mĩmera ĩno ĩna mathangũ matatũ. Thikĩrĩria, ndũkae kũhũra Mr Bean Plus hĩndĩ ĩrĩa mboco kana mĩciri kana soya beans kana ona ndengũ citamerete. Ehe, ũgweterera imere na ciĩkĩre mathangũ matatũ, ũke o ũkĩrĩmĩra na Mr Bean Plus. Oho Eurochem mena ndawa njerũ ya kũraga tũgunyũ ĩretwo Scavenger. Scavenger nĩ ndawa njega mũno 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 mũno, tondũ mũgũnda-inĩ waku kũngĩkorwo kwĩna tũgunyũ tũru mũno tũrĩa twĩtagwo ta tuta absoluta, gaka nĩ gatũmaga arĩmi makae hĩndĩ ciothe, no rĩu nĩ gagĩkorwo nĩ Scavenger. Ĩngĩ ĩtagwo Diamond Backmoth, ĩngĩ ĩtagwo Leaf Miners, Fall Armyworms, Thuraku, Dinoho na Red Spider Mite. Ũkũhũthĩra Scavenger. Ĩno ũkũmĩhũthĩra mĩmera-inĩ yothe kũraga tũgunyũ tuothe tũrĩa twanangi. Scavenger ĩhana hiti tondũ ĩninaga tũgunyũ tuothe na matumbĩ matuo. Na tondũ mbembe nĩ ũkũheo nĩ Ngai, nĩ tũretĩkia nĩ ũkũhanda na ũtuĩke nĩ wona magetha rĩ, onacio ciakinya kũrĩmĩrwo ndũkarĩe thĩna. Kwĩna tingatinga top kuma kũrĩa kwa Eurochem. Ĩno yũraga ria rĩrĩa rĩothe rĩhanaine na rĩa mbembe, iria ta rĩa nyeki, kagũrũ kamwe, mũhĩa wa ngoma, maramata, ona ria rĩothe rĩa mathangũ mariĩ. Tingatinga top nĩ banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku, na nĩkĩo tũrakwĩra wathiĩ harĩa nduka-inĩ uge tingatinga 380 SC ordinary, nĩgetha mbembe tũkorwo tũkĩrĩmĩra. Na tukiri oro hau nĩ tũgũtigĩrĩra ona gĩtũngũrũ nĩ gĩathererwo wega nĩgetha kiume gĩ gĩthaka gĩtungu gĩa gũtwara thoko-inĩ na andũ othe makenerere, na nĩkĩo tũkũrĩmĩra na kĩndũ gĩgwĩtwo Onio Clean, ona yo ĩthondeketwo nĩ andũ a Eurochem. Kwa kinya nĩ ngano tũhũthĩre Surebet Super nĩgetha nayo ngano itũ ĩkorwo ĩrĩ super. Ndawa ici ciothe cia Agrovet nĩyo ĩ hakuhĩ nawe, ũngĩthiĩ uge ũrenda iria cia kwa Eurochem na wacimenya na rĩtwa nĩ hũthũ. Ithe ndũraigua nĩ Mr Bean Plus kwa mboco, ithe ndũraigua nĩ Biohumax nĩgetha tũthondeke tĩri, ndũraigua nĩ calcium magnitrate, ĩgithĩ ndũraigua nĩ indo ciragweteka na ũkahota gũkorwo ũgĩcigweta wega we mwenyewe. Thiĩ hau Agrovet nĩ ũciĩtie na rĩtwa na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka thĩinĩ wa ũrĩmi waku, na tũgakwendithĩria ũhoro ũrĩmi mwega. Jimmy wa maitũ, Jimmy ngũtũra ngũinaga, twainire kwanyu njogo ikĩihũrwo irĩ njĩthĩ, twarũthĩire heritage ĩrĩ Naivasha, atumia ene mateirwo 13. Korwo nĩ ndoĩ ngũina ndĩmatigithanie, ingĩanĩrĩire mũndũ agĩkunywo nĩ mũka, kiuga nyinũke na nyakĩnyua ya nyũmbaga, gĩtĩrwo borithi kaĩ kwendana rĩ ihĩtia. Ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia atekaga, no Ngai woma icio tũtigĩrie njaũ. Nĩ ũrathiĩ ũrahinga, tũrahinga tũkĩonaga, nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo. Kwarĩa kũrinũ iremba ikĩũmwo mĩhuko, mũithĩramu ũmwe akiuga no arĩe ngũrwe, ngemi ciaigirwo mĩthwe gĩkĩrega ndare, rugarĩ wa nyondo Kariũki ndũngima mbũri. Niĩ ndirĩ ũhinga nĩ nyinaga cararũkũ, ndoiga nĩ thĩnjwo mahiũkagĩre anoru, maitũ anjĩraga mũriũ kinyaga mahora, no kinye ũgĩ mũkingo nĩ wa ciũmbani. Ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia atekaga, no Ngai woma icio tũtigĩrie njaũ. Nĩ ũrathiĩ ũrahinga, tũrahinga tũkĩonaga, nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo. Aya. Ũyũ mũrimũ wokire ũkĩinamia thoko, korwo nĩ tene Naivasha ingĩarĩ na mũka, gwitũ kĩarũtara mwere nĩ ũrĩ mũthurĩre, kaba ngoma ũĩ no ti mũraika mũgeni. Kaka kagica reke tũkaine mũthenya, tondũ nĩ gwatuka no tukũ ndwĩtumwo Kenya, no tũkonana no irĩma itacemanagia, mũndũ arĩ kũnyua nĩ anyue na inũkĩre mũka. Ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia atekaga, no Ngai woma icio tũtigĩre njaũ. Nĩ ũrathiĩ ũrahinga, tũrahinga tũkĩonaga, nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo. Mai muone. Niĩ ndinakuga nĩ ũtukũ tũigaga ũhoro, iti cia kũraya mahĩndĩ itirĩ cia hinya, Kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu korwo no njũrio na ibaca ingĩgokothoni Nyendi na kuga nĩ tukũ tũigaga ũhoro hiti cia kũraya mahĩndĩ itirĩ cia hinya kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu korwo no njũrio na ibaca ingĩgokothoni ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia atekaga no Ngai woma icio tũtigĩre njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga na ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo aya wa Mũthoni wikire tata kau guo mundu gwitwo karwimbo ri mwaura Manchester kainuka kwa wakenete muno kuria mwena wa Gatundu North. Ndiramenya kuu maundu ni mega umuthi ndaigua niki maranengererio he kanyamũ ndaigua karaneanwo kuria mwena wa Gatundu North. Ngwĩciria ndaigua ta maraheo mĩũngũrwa ya kahũa. Oh, okay. Nĩgetha matuĩke onao nĩ marĩma. Rĩu tũu nĩ tũndũ twega. Rĩu nĩwona tũu nĩ tũndũ tũragweteka. Ũrĩa ũheanĩte mũhecimiwa wothe ũngĩkorwo arĩ involved rĩ kana atongoria mwena ũcio rĩ, congratulations. Na mũcũbio nao nĩ mageithĩke na mũndũ ũgwĩtwo Reverend Njoroge Gwendarũ na arĩa angĩ othe marathiĩ magĩtũthikagĩrĩria ma nĩ aingĩ piũ na ndiũĩ kana ndahota gũkorwo tũkĩmagweta marĩ othe. Ona nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ Jackie Muhambo aranjĩta mũkũrish mũkũrish hai ngaigua ndatuĩka mwana mũno ngaigua ndacoka mĩaka ĩyo yarĩ ya hau kabere. Nake ndagũthomera ũrĩa maranjĩta nĩguo nake Joan Shikigwa anjĩta sasa B Joan Shikigwa nake Wangeci wa Kabiũ agatheka ndiũĩ aragĩthekio nĩkĩ nĩ ũndũ wa gũgĩtwo B nĩ mũkũrish kana nĩ B ya mũkeni no anga B kana nĩ gũkĩendaga gũtuĩka Wangeci ageria acarie harĩa kũingĩrĩra ageci witũ ndũgetĩkĩre wa gatatũ nĩ wa mwĩringĩrĩrio na tondũ ĩ B kumĩte kũrĩ by the way na twĩranie na karwĩmbo tũtikananĩrĩre rĩ ithuĩ tũtiriananagĩrĩra na nĩwamenya niĩ ndingĩanĩrĩra ona Joani haha rĩ ũhoro ũcio tũkarĩkia naguo guo maũndũ marĩa mothe tũĩ mene mũndũ akorwo nĩ mwaiguanaga tene rĩ muoka kũhĩtania mũtikaoe mũtigoke kwanĩkana reke tũtige kwanĩkana nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tũkirĩte kĩona hĩndĩ ĩrĩa tũngĩanĩkana rĩ no kaũndũ ũngĩka thutha wa twahĩtania no na rĩu tũhĩtanĩtie rĩu ũngĩka kaũndũ kau no ngwanĩke thutha wa tũhĩtanĩtie rĩu ti marĩa tũkugĩte na hau mbere marĩa rĩu twekĩte mbere marĩa tuĩ ma each other na hau mbere we are safe rĩu macio rĩu tũtikae kwanĩkana no wona twahĩtania kuma hau rĩ rĩu no twambĩrĩrie kwanĩkana hau no tũrĩkanĩre ũguo nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ wageithio kuma kũrĩa gũgwĩtwo Mĩharatĩ na Wambui wa Mũcũgia ageithĩkĩre ho arĩ kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ kauga tũmũgeithĩrie Agnes wa Davida Getaway Hotel Kipipiri Mĩharatĩ kũrĩa Nyandarua County. Na Agnes no tũroka mbũri ĩyo ũmĩnorithie piũ hena ngoima aratũigĩra tũgakorwo kũu na the Sheriff the band na Mark George mũthenya wa mweri 5 nĩ tũgathiĩ kũrĩa kabũri na hau so nĩ gakĩnorithio no nginya tũgoka hĩndĩ ĩyo. Asante sana Agnes wa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mĩharatĩ wa Davida Getaway Hotel na Esther wa gwa Kairũ nĩ akũgeithia mũno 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 ndageithĩka mwana witũ amekusalimia sana ndio nĩ ũgeithĩtio mũno nginya mũirũrĩ wako Mũthai onake nĩ akũgeithia mũno nasema usalimiwe harĩ mũndũ ũrũrĩtie arauga atĩa aretwo Steve wa Kiambu tũtigane nake Steve cokwo nĩ thayũ ũkĩte arũrire baba itũ ũngĩka ũguo nĩ ũkũnyitwo nĩ pressure nĩ acokwo nĩ thayũ tiga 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 Andimiro geithĩka mũno nawe wĩ harĩa ũrĩ na Gacuhi nĩ akũgeithia Gacuhi between wa mbũrũ nĩ akũgeithia no ũcio ũreta ũguo oh Gacuhi between etagwo rĩrĩ nĩ arĩ rĩtwa rĩa mtaani na nĩ ararũgama by the way Gacuhi ũcio Gacuhi between ũyũ wa gũkũ nĩ ararũgama kwao Kĩrwara nĩ akĩambĩtie nginya campaign na chief campaigner wake etagwo Nyonyoi Ya chief campaigner wĩtagwo Nyonyoi. No rĩu Nyonyoi nĩ arendwo gũkĩra Gacuhi. Gacuhi ko kwenda gwĩkwo kĩũndũ tuona andũ magĩkwo. Nyonyoi yaumĩra rĩ, nĩ arahũrĩrwo rũhĩ mũno gũkĩra Gacuhi. Nĩkĩ kĩrariga? Na mĩcemanio ĩrĩa ũrarĩkanĩrire ũmenye ũrĩa ũkũbanga andũ. Mĩcemanio ĩrĩa Gacuhi arĩ ho rĩ, andũ matireyumĩria ta ĩrĩa ĩna Nyonyoi wiki. Rĩu tũtirakĩmenya hau harathiĩ atĩa. Menyere ndagĩkorwo Nyonyoi nake. Nĩ akiugĩte kaũndũ gũkũ. Ndagagĩite akĩonoria. Gacuhi, Gacuhi akarũgama o ũguo. Ona atangĩkĩamba gũtiga wĩra atĩ nĩgetha akarũgame. Gacuhi nĩ akaheo rũthathi arũgame tondũ dalili nĩ cionekete biũ no gakagũa. Nĩ harĩ mũndũ onawe ta rĩu Jeff Kuria kana FA angĩkũrora ũkiuga rĩu ũrathiĩ kũrũgama akwĩre atĩ we tiga gũtinda ũgĩtiga wĩra. Tondũ nĩ maramenya ũrĩ o haha. Marakĩmenya no kũndũ ũthiĩte. Ũcio nĩ Gacuhi. We Gacuhi Nyonyoi ndirĩ ndĩrona wega ũrĩa aramũteithia. No wega Gacuhi wĩrutanĩrie ta njamba. Na tondũ he hĩndĩ anyandĩkagĩra akĩnjĩra nĩ hĩndĩ aumĩrĩtie thara rĩ. Ũguo ti kuga ũcio nĩ mũrĩmi. Ĩĩ Gacuhi akoragwo e mũrĩmi. Tũkĩaria cia Eurochem nĩ njũĩ nĩ harĩ ũndũ araigua na akamenya kaũndũ kau nĩ ngũthiĩ kũ implement. Oh yes. Ta rĩu no akorwo agiĩtwo akagio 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 nĩ ria, nĩ ararigwo tũgwĩka atĩa rĩu kũndũ gũkũ. Na ria rĩa mĩthemba yothe kũrĩa kwa Eurochem nĩ rĩoneirwo kĩhonia gĩtagwo Clean Sheet GS na no ũhũthĩre gĩtagwo Weedless 480 SL. Ici cierĩ ikoragwo ikĩrũa na kĩndũ gĩgwĩtwo ria hatarĩ ũhoro wa gũcagũra, nĩ ria gũcagũra kwehereria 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 nginya mũmera ũgathererwo. Mũrĩmi we nĩwe ũgũcagũra kana ũkwenda kũhũthĩra Clean Sheet GS kana Weedless nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩcina ria. Kĩndũ ciĩkĩte ithondeketwo na indo itiganĩte no ĩretwo Clean Sheet GS ĩthondeketwo na rĩtwa ngũgwetera rĩritũ mũno glufosinate ammonium, nayo Weedless ĩgathondekwo na glyphosate. Clean Sheet GS na Weedless ciũragaga ria rĩothe ta nyeki, mũcege, thangari, ndabibi, mũkengeria, materere yona ngothe. Ĩĩ na oho rĩ, Eurochem no matũthondekeire folia njega mũno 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 ĩtagwo Nitroquin 40. Nitroquin 40 ĩno nĩ folia, nĩ kuga atĩ nĩ bataraitha kana nĩ kĩndũ gĩa gũkũria mũmera wega tondũ wĩna nitrogen ya 40%. Folia nĩ kuga ĩkĩragwo na gũkũ mwena wa igũrũ, nĩ mwena wa mathangũ-inĩ, mwena wa shoots, kũu nĩkuo Nitroquin ĩkenagĩra mũno. Nitroquin ĩheaga mĩmera tũirio twega twa gũteithia mĩmera ĩkorwo na vegetative growth. Vegetative growth nĩ mathangũ, na hĩndĩ ĩrĩa mũmera ũgũcuti, ũgacuti na cuti ciaguo igagĩkorwo irĩ na hinya nĩgetha ihote kũrugĩra mũmera ũcio nĩgetha ũkũre wega. O hamwe ningĩ nĩ ĩrutaga rangi njega mũno ya rangi ya green kũrĩ mathangũ. Ndiũĩ kana wanona mĩmera ũkona mĩgũnda ĩrĩ ĩrigainie, ũkona ũyũ mathangũ nĩ ma green, ũyũ ũngĩ naguo mathangũ mathiĩte gũtuĩka ma brown, o kũrĩa mũmera ũcio wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ wa green. Rĩu nĩgetha mũmera waku ũkorwo na rangi ũcio wa green na ũkorwo na a good vegetative growth, nĩ wega ũkahũthagĩra Nitroquin 40. Oho Eurochem mena Borozinc na Flower Girl. Ici cierĩ nacio nĩ flowering hormones. Wanaigua flowering hormones nĩ cia gũtũma mũmera waku ũrute kĩro, na kĩro kĩu nĩkĩo gĩgagũteithĩrĩria ũkorwo na magetha. Gĩkĩ nĩ gĩa gũteithĩrĩria mũmera hĩndĩ ĩrĩa ũkũruta kĩro, ũkaruta kĩro kĩingĩ, na ningĩ kĩro kĩu rĩ gĩgatuĩka atĩ nĩ gĩtigũitĩka. Ta thikĩrĩria wega, mũmera no ũrute kĩro na kĩro kĩu gĩcoke gĩitĩke. Rĩu nĩgetha kĩro wona kĩauma kĩhote gũikara o mũmera-inĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkarĩkia kũgetha, ũkũhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Borozinc na Flower Girl nĩgetha ũgitĩre kĩndũ twĩtaga flowers abortion. Kũu nĩ mũmera hĩndĩ ĩrĩa wonaga ũgĩita mahũa. Oho Eurochem mena ndawa njega mũno ĩtagwo Professor K. Professor K nĩ finisher folia ĩrĩa ĩrĩ na high potassium ya 44%. Professor K nĩ ya kuongerera mũrĩo, mũcamo na ũritũ wa maciaro ma mĩmera yothe. Professor K nĩ ya kwĩruithia matunda wega, ũrĩa tugaga nĩ uniform ripening, nĩgetha mamwe matigatuĩke marerua, marĩa mangĩ namo marĩ o green, marĩa mangĩ ona kĩro gĩtirĩ kĩracanũra. Ũguo wona warĩkia kũhũthĩra ndawa ĩno ya mbere ya Borozinc, mahũa makaga gũitĩka. Rĩu ũgũka ningĩ ũhũthĩre Professor K ĩrĩa rĩo ya kuongerera rĩu cama, mũrĩo na ũritũ wa maciaro ma mĩmera yothe. Professor K nĩ ya kwĩruithia matunda wega, uniform ripening kũrĩ mĩmera yothe ĩrĩa ĩciaraga matunda. Na tondũ nĩ twaria cia folia, reke tũthiĩ nginya kũrĩa kwa Roots Doctor na Hot Cake Folia. Ona ici no bataraitha ithondekeirwo kũrĩa kwa Eurochem nĩgetha gũtigĩrĩra tondũ to mahuti megũkorwo makĩheo kĩndũ gĩgwĩtwo kĩndũ gĩgwĩtwo hormones njega cia gũtigĩrĩra nĩ marekĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Onayo mĩri nĩ ĩkwenda Roots Doctor ĩrĩa ĩna hormones ta auxins na cytokinins, nĩ cia kũhe mĩri hinya na gũthondeka hair roots nĩgetha mũmera ũcio ũgakorwo nĩ ũratambĩria mĩri yayo wega, nayo mĩri ĩyo ĩgagĩteithĩrĩria mũmera ũcio kwĩhanda. Hot Cake Folia ĩgathondekwo na makĩria ma minerals 90 cia kuma kũrĩa iria-inĩ na ĩgakorwo ĩgĩkĩrwo NPK, na ikoragwo ikĩhũthĩka o ũndũ ũmwe ta kĩndũ gĩgwĩtwo Roots Doctor gũtigĩrĩra mĩri ĩyo nĩ yagĩa hinya. Na haha naho nĩ tuongagĩrĩra thuna na mathangũ wona twahũthĩra Hot Cake Folia, na makĩria ĩgatũma mahũa na matunda matikae gũitĩka. Oho Roots Doctor na Hot Cake Folia nĩ itũmaga mĩmera ĩgakorwo na dollar green color, na njĩra nguhĩ tũraiga nĩ mĩmera mĩruru mahinda-inĩ marĩ mothe, kũrĩ matunda na mboga na cereals, kahũa na melon. Roots Doctor na Hot Cake Folia ciongagĩrĩra ũritũ o nginyanagia cama ũgakorwo wĩho thĩinĩ wa itunda kana thĩinĩ wa mboga ĩrĩa ũrarĩa. Ĩthimagwo na gĩthimi kĩa 50 mils harĩ rita 20, kana mbombo ya 20 rita ũgekĩra mililita 50 cia kĩndũ gĩgwĩtwo Roots Doctor na Hot Cake Folia. No nga tũkĩrĩkanĩtie na mũrĩmi. Mũrĩmi tũtirĩ tũrarĩkania, tũgĩcokereria rĩ, nĩ tũgũka nĩgetha tũkorwo tũkĩmũhe ũhoro mwega wa kĩndũ gĩgwĩtwo Urethane, Bright Gun na Water Bank, nĩgetha mũmera ũcio rĩu ũkorwo wĩ complete twetereire o kũũgetha. Na rĩu tondũ ndĩrona tũthiĩte gũthiĩ rĩ, ndenda tũtigĩre nĩ twaneana. Ngwendete kũrehe mũndũ ũgwĩtwo Man Kush o gũkũ rĩngĩ mena mũndũ ũgwĩtwo Zakari wa Ndaroi. Acoka ndona ngati ũguo tũgũkorwo tũkiuga ningĩ. Ĩĩ, ningĩ ti kũu tuma. Ĩĩ, ti hau tũrĩ. Tuma haha. Haha haha nĩho tuma. Ũndũire witũ, reke tũcokie rũĩ mũkaro. Iyũkia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbarĩ ya Mbu, marika merĩ ma wathani, ndĩ wa Mainanga, ciarwo nĩ Mwangi Gĩkũyũ. Oi. Kwerwo atĩa kwanyu? Gwitũ gũtirĩ na ũru. Ĩĩ. Twĩ thayũ. Nĩguo. Na no tũmaya me bũrũri ũguo tũirũngũ makungũra mwĩthaga wa mbarĩ ya Thuo, nyũmba ya Kĩbinge. Nĩguo. Na njugaga ndĩ mũrũ wa Ngũgĩ. Kuma o kũrĩa metumi ndigi magũrũ. Nĩguo. Iganjo rĩa kĩgumo. Ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Ndiagĩũka o rĩngĩ. Nĩ weka wega tondũ rĩrĩ, nĩ tũkwaria tondũ kanua ke matarĩ nĩko karagia. Akĩrĩ nĩguo. Oneho. Rĩu rĩ, harĩ ũndũ ngoraga ĩ na ica ikuhĩ ngaũigua ĩ, ndiramenya wega wathathaũrĩrwo ha, atĩ nĩ ũnjĩraga thai ti ngeithi. Ti ngeithi. Nĩ ũnjĩraga ũguo. Thai ti ngeithi tondũ wa rĩrĩ, ikĩrĩ ngeithi na no igua ciroreirwo iga. Rũthiomi rũrũ nĩ rwa Ngai. Tondũ athuri a Gĩkũyũ rĩ, nĩ makinyaga nĩ hĩndĩ makaharĩrĩria kĩgongona kĩa mwene Nyaga tondũ wa maũndũ marĩa mahanĩka bũrũri-inĩ. Nĩguo. Kwa mũhano rĩngĩ nĩ kwagĩa na ndwari kana ng'aragu ta riũa rĩrĩ rĩarĩte, kana o gũkũhigũkĩrwo nĩ thũ ciao, kana o mũthiro wa ng'ombe. Rĩu athuri a Gĩkũyũ matiatiraga makĩrĩa marĩgu ta rĩu ũguo moragĩra makanitha-inĩ. Athuri macokanagĩrĩra, athuri mĩhĩrĩga o mĩhĩrĩga, o ng'ongo na ng'ongo, magagĩcagũra mũthamaki ũmwe ũrĩa ũgũtongoria igongona na agongoni ao. Nĩguo. Thĩinĩ wa mũhĩrĩga o mũhĩrĩga ũkaima mũthuri ũmwe ũrĩa mũkũrũ wa matura nguru kana o matathi ĩrĩa ngũrũ, othe magakĩharĩrĩria ngoima. Maharĩrĩria ngoima rĩ, athuri aya na athuri aya angĩ rĩ, a maina rĩ, arĩa marĩ a maina nĩ matura nguru makaruta yao. Nĩguo. Arĩa marĩ a mwangira nĩ matura nguru makaruta yao. Ikahĩtũkithanio. Ciahĩtũkithanio na nĩ gĩcerũ rĩ, ciahĩtũkithanio rĩ, ĩrĩa yathiĩ mwena wa ũrĩo ĩ, nĩyo ĩkũrutwo igongona. Yagĩthiĩ kũrutwo igongona rĩ, Nĩguo. Hau nĩho rũthiomi rwa thai rũgũkĩra. Mũthuri wa mũkũrũ athiĩ mbere ya aya angĩ, aige Ngai Mũrungu mwene Nyaga, o we Ngai wa maithe maitũ, toka mbere yaku. Nĩguo. Ambĩrĩrie kuona thai ithatũ, acoka akaiga akagweta thai kĩrĩ mbirũirũ, Thai. Kĩrĩ Nyaga, Thai. Kĩrĩma kĩrĩ nduthi, Thai. Kĩrĩma kĩrĩ ihoro, Thai. Mũtambũrũko wa Nyandarũa, Thai. Thai thathia Ngai tũ thai, Thai thathaiya Ngai witũ thai. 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 Agakĩra Ngai rĩ moka na ũrĩa moka gwĩka, magakĩrutia kuma kũrĩ ciana, nĩguo atumia, amini kũrĩ athuri, anake, airĩtu, nĩguo ciana na atumia na ciana, kĩrĩa maretia ta mahiũ, na akorwo nĩ mũrimũ mũingatwo, nĩguo na akorwo nĩ ng'aragu mbura yure, athuri acio magakorwo maraiga rwĩmbo thai thathaiya Ngai tũ thai thai thathaiya Ngai tũ thai. Magakĩrĩkia mothe marĩkia gũtegera mwene Nyaga maũndũ macio, hĩndĩ ĩyo kabũri haha no kũhĩa karacura rĩ, nĩguo no kũhĩa karahĩa rĩ, ndogo ya mũthia ĩkĩhana ta ĩrambata ta yagonyoka hariĩ tondũ nĩ yarĩ ti nyingĩ, akaiga ũthai thathaiya Ngai witũ thai, aiga ũthai, makamenya nĩ mũthuri ũyũ nĩ eka atĩa, nĩ arĩkia, na nĩwe wĩ mbere yao ta makinya matatũ. Rũthiomi rũu rwahũthĩkaga o kĩgongona-inĩ kana harĩa wĩra ũrarutwo nĩ athuri akũrũ makĩaria na mwene Nyaga. Rĩu gũtinda ũkĩhũthĩra na gũkwĩraga atĩ athuri thai, Benjamin thai, Makungu thai, Mwathi thai, mwĩre thayũ, hũthĩra thayũ, thayũ no uge thayũ, tondũ na ngiri cia athuri nĩ wanyua wanyua wanyua, na kana nĩ kamwana rĩ ũgakĩ wakĩawa wakĩa maitũ, wakia guka, cwagui, ngeithi cianyu cia Gĩkũyũ nĩ irĩkũ? Nĩ icio. No ti ũhoro atĩ uge atĩ nĩ cia Nyĩrĩ atĩ ti cia Gĩkũyũ, nĩ kũrĩa ciatigarĩire kũrĩa Nyĩrĩ, ĩndĩ gĩgwitũ thai ndũngĩra mũndũ atĩ thai nĩ kũmũgeithia, ndũngĩhota kwĩra mũndũ haleluya. Rĩu ithuĩ tũtirĩ mũtugo ũcio, ithuĩ tũgĩtheragia ngeithi cia Gĩkũyũ, no rũthiomi rwa kuga thai no harĩa mũrahoya, mũrathathaiya, mũrarongoria mwene Nyaga na igongona rĩa ũndũire. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe tuma nake, niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, ngiuga atĩ niĩ nĩ ndĩ kamwe caguno kĩrorũma nyambo kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Atanyitirira ithe wa Shiko nĩ tũgũka na tuge tũtiracokera kĩmera hĩndĩ ĩngĩ. Mũciĩ nĩ watugi na ũtana Inooro FM. Mũrĩmi nake akorwo erĩkia kwĩbanga wega, na to twĩna ndagĩka ta igĩrĩ ũguo rĩ, ndũreke tũrĩkĩrĩrie kũrĩa kwa Eurochem nĩgetha mũrĩmi ndagatigwo atwetereire na kabuku. Tũmwĩre kwĩna Eurothen na Blight Gun, ici nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ndawa cia mĩrimũ ya mĩmera ta nyanya, waru, meroni, avocado na itũngũrũ. Eurothen nĩ ndawa ya kũgitĩra mũrimũ wa bar blight, downy mildew na kĩmũhu, nayo Blight Gun ĩgakorwo ĩkĩhonia mĩrimũ hĩndĩ ĩrĩa yarĩkia gũtonya mĩmera-inĩ. Blight Gun nĩ kĩhonia kĩa mĩrimũ ta gĩkware, heho, downy mildew mildew, ba na kĩmũhu. Na no wega tũkũririkanie twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo rust blast kuma kũrĩa kwa Eurochem. Ĩno nayo no ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ ya mĩmera. Ĩno yehagĩria kĩndũ ta bean rust, leaf rust, stem rust na mũrimũ ũgwĩtwo coffee leaf rust ĩna gĩkware. Mũrĩmi, rust blast ĩgũgũteithia mũno kahũa-inĩ na mboco-inĩ na mĩciri, meroni o nginya nyanya. Oho mena kĩndũ gĩgwĩtwo water bank. Water bank ĩno nayo tugaga nĩ water absorber kana water retainer, no ũmĩte na Gĩkũyũ kĩega uge nĩ bengi ya maĩ. Water bank ĩno ĩnyitagĩrĩra maĩ kana ũigũ kana mborera kana fertilizer tĩri-inĩ hĩndĩ ya mbura. Ũguo mbura yaura, wĩra wa water bank nĩ kũiga ũigũ ũcio ũrĩa wĩ hamwe na mborera na fertilizer. Then water bank ĩcokaga ĩkarekereria ũigũ kana maĩ macio kũrĩ mũmera yothe hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ya riũa. Rĩrĩa riũa rĩara, ũigũ ũrĩa water bank yaigire rĩ, riũa rĩara rĩu ĩkambĩrĩria kũrekereria ũigũ ũcio, ĩkĩrekagĩrĩria mborera, ĩkĩrekagĩrĩria fertilizer, ĩkarekereria kũrĩ mĩmera yothe hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩara, nĩgetha mĩmera ĩhote gũkũra na gũciara wega. Oho Eurochem mena sunscreen film. Ĩno nĩ film ya kũgitĩra mĩmera, mboga na matunda matikae kũhĩa nĩ riũa. Oho sunscreen film ĩhumbagĩra mĩmera na gafilm kahana kamũrengeti nĩguo mĩmera ndĩkae kũnyitwo nĩ mba hĩndĩ ya heho. Oho sunscreen film ĩno nĩyo ĩgitagĩra mĩmera ndĩkae kũhĩa nĩ riũa, ndĩkae kũhĩa nĩ mba kana ĩgĩe na kĩndũ gĩtagwo sunburn hĩndĩ ya riũa inene. Ĩyo ĩgetwo kĩndũ gĩgwĩtwo sunscreen. Ndiũĩ ka nĩ tũkũrĩkia ĩno ka twambe twamũkĩre matemo ma mohoro, tũcoke tũkore mũrĩmi o haha twetereire nĩgetha tũmũnengererie namba ya kuma kũrĩa kwa Eurochem na tũmwĩre ũhoro wa Hitman 2 na Matrina PE. Na tondũ no kũhĩtũkĩra haha na nĩ tũtambi tũrahuhĩra na tũgunyũ tũrĩa tũngĩũka mĩmera-inĩ rĩ, Hitman 2 na Matrina PE ciũragaga fall armyworms, locust, aphids, leaf miner, maridi, mũthigiriri, thrips, white flies, caterpillar o ũndũ ũmwe na ndinoho. Hitman 2 na Matrina PE nĩ ihũthĩkaga mĩmera-inĩ ĩyothe. Oho mũgũnda-inĩ waku kũngĩkorwo kwĩna red spider mites, ũkũhũthĩra Hitman 2 kũraga tũtambi tũu twĩtagwo red spider mites na igunyũ ciatuo. Eurochem na Edmond Gold nĩgetha kũngĩtuĩka wahuhĩra kwĩ mbura, we no ũgakorwo nĩyo sticker yaku ya gwĩcagũrĩra na kana sticker kana spreader ĩtagwo Edmond Gold nĩgetha mbura yaku ndĩkae gũthambio kana ndawa yaku ndĩkae gũthambio nĩ mbura. Ndawa ici ci hau Agrovet-inĩ, namba nĩ 0723 326 515 kana 0725 666 856. Thinacara na ndagĩka 1. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro hwaĩ-inĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwaĩ-inĩ. Thirikari kũgerera ministry ya gĩthomo nĩ ĩcenjetie mũtaratara wa gũthomithia arutwo a kothi cia moko nĩguo maheo certificate kuma mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 na nĩgetha makahotithio magĩe na ũtaaramu wa kũigana. Akĩaria thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Dr. Esther Muoria augĩte ĩno noyo njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra gĩthomo gĩkĩ gĩa CBET nĩ kĩagacĩra na gũteithĩrĩria arutwo kũiyũkia ũũgĩ wa kũigana wa kwandĩkwo na arĩa angĩ makahota kwĩyandĩka. Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Thirikari no ithiĩte na mbere na gũtabania mogarũrũku gĩthomo-inĩ gĩa kothi cia moko, ĩkĩnina kothi cia mĩeri 3 ĩrĩa arutwo marathomaga na makaheo certificate, gũkũ kothi ici igĩtanywo kuoya mĩeri 6. The least length of time that a young person is going to be in training is 6 months and together with industry experience, so that by the time now we release that young person out there into the industry, we are confident that that person is requisite for the industry. Akĩaria thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic hĩndĩ ya ũthũrimi wa mũtaratara ũyũ na anyititemi matiganĩte, mwandĩki mũkaru ũrĩa ũrũgamĩrĩire thukuru ici Esther Muoria augĩte thirikari no ĩthiĩte na mbere na kũmũrĩka marĩhi ma mathomo maya nĩguo gũtigĩrĩra mũndũ wothe ũrĩ na mweke nĩ ahota gũthoma kothi cia moko. Able to bring in this funding, and this funding also comes to the institution so that you're able to. So there is one statement I've always made, that money is never enough, even in our own homes. But as government, we are doing our best. Reducing the school fees as much as possible. But remember, even when we talk about reducing the school fees per year, we are also going to continue struggling because of the material. Mwenene wake Alex Munene ũrĩa ũrĩ rũhonge-inĩ rwa waki wa ngari cia thitima akiuga gũcenjia gũkũ nĩ gũkũrehe ũgarũrũku mũnene kuona arutwo makiuma thukuru magũkorwo na ũtaaramu wa kũigana kũingĩra wĩra. 3 months rĩrĩa magũkorwo maika training mai in the institution nĩ gũteithia mũno ku reduce the learning that they need or training ĩrĩa makũneed makinya wĩra rĩ. Koguo ithenya mũndũ gũtrainwa mĩeri ta 6 ona mweri ũmwe nĩ mwĩganu nĩguo akorwe a very effective e-mobility technician. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Ikundi cia gũtungatĩra mũingĩ kuma mĩena ĩtiganĩte nĩ ihinyĩrĩirie bata wa kũnyitanĩra nĩguo kuonganĩrĩra hinya makĩihũria mathenya marĩa matigĩtwo ũtheri ũtungata-inĩ wa mũingĩ kũrĩa maratungataga. Oho ihinyĩrĩirie bata wa thirikari gũkinyanĩria watho wa kũnyabara ikundi cia mũingĩ nĩguo kũgirĩrĩria ikundi cia andũ iria ikoretwo ikĩoya mweke ũcio kwĩguna. Marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe ikundi cia mũingĩ taũni-inĩ ya Nyahururu kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, Laikipia na Naikuru ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Ikundi itiganĩte cia gũtungata mũingĩ kuma Nyandarua, Laikipia na Naikuru itũnganĩte taũni-inĩ ya Nyahururu gũcirĩra ũrĩa mabatiĩ kũnyitanĩra na gwĩkĩrana hinya nĩguo kũrũga moritũ marĩa makoretwo namo. Leo tumejumuika hapa kusherekea hii siku ya huduma kwa jamii, na tunaelekezwa na mwaliko ambao tumepewa internationally, na tuko na furaha sana kwa sababu huu mwaliko unaegemea sana pia Uafrika wetu, Ukenya wetu, unaongea kuhusu a call for Harambee, call to unite a divided society. No go celebrate wira wa muingi kana mawira maria marutagirwo muingi ta guteithiriria aria matehotete na kurora mathina ma group iria tugaga ni vulnerable groups ta atumia, ciana, communities iria citiganĩirio mũno, andũ arĩa marĩ mawathe, marĩ na wathe na mabata mangĩ thĩinĩ wa community. So mawĩra mau nĩmo tũrakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtiũkĩte ta competitors, tũkĩte nĩgetha tũnyitĩrĩre thirikari tondũ maũndũ maya mothe tũreka nĩ maũndũ marĩa thirikari yagĩrĩirwo gũka, koguo tũkĩte ta partners nĩgetha tũteithĩrĩrie thirikari gwĩka maũndũ maya. Thutha wa kũrũgamio kwa ũteithio wa nanja wa kĩmbeca ũrĩa mamũkagĩra kuma bũrũri wa Amerika, ikundi nyingĩ nĩ iremetwo nĩ gũkinyanĩria motungata macio. Makĩaria keheri-inĩ ga kĩgomano kĩa ikundi cia gũtungata mũingĩ taũni-inĩ ya Nyahururu, mahinyĩrĩirie bata wa thirikari kũhanyũkia watho wa kũnyabara ikundi ici itemi-inĩ rĩa kũrũa na arĩa maoyaga mweke ũcio gwĩtongia. Tugaga atĩ angĩkorwo ndũrĩ na gĩkĩ wĩna kĩrĩa kĩngĩ, ona kwĩragwo atĩ angĩkorwo rĩngĩ ũtoĩ kũbĩra nĩoĩ kũhoria, na koguo rĩ nĩ tũkũria o mũndũ amenye nĩ kaũndũ karĩkũ angĩka na angĩkĩra community, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩheo na gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ ndarĩ, tondũ ona ũguo ũrauga ndũrĩ kũrĩ ũngĩ ũrerirĩria gũkorwo hana tawe ũguo ũtariĩ. Kĩũngano gĩkĩ gĩa social work nĩ kĩagĩrĩire gũkorwo kĩna sheria ciayo kana makorwo na kĩndũ kĩretwo Act of Parliament ĩrĩa ĩgũ coordinate mawĩra mothe mararutwo nĩ andũ aya magwĩtwo social workers, na nĩgetha also tweherie andũ arĩa maraingĩrĩra wĩra ũyũ makeĩta nĩ social workers na ti social workers, magakorwo moka tondũ wa nda ciao kana tondũ nĩ marenda family ĩke ona nona. We are able to make registration in the county that will help even matters to do with disability. And disability is not just because of person has disability. They are part of the vulnerable groups, and what we are working mostly is to ensure that we have inclusion. Inclusion is uniting people together. Ngiribota Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Mangĩ maingĩ na njĩra ĩgwĩthĩrana nĩ wona ciehanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra na niĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kambuni ya gũthondeka mabati ĩtagwo Heritage Mabati rĩu nĩ makwendagĩria mabati ma mĩthemba yothe na nĩ marĩ na mũtaratara ũretwo lipa ubebe, na wona wa lipa ubebe ũgathondekerwo mabati customized na mathaa merĩ. Kũmenya ici ciĩgiĩ Heritage Mabati, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũrĩmi wa kahũa, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahũa nĩgetha ũgĩe na magetha mega mwaka-inĩ. Amu mbura yarĩkia kura, naguo mũrimũ wa coffee berry disease nĩguo CBD nĩguo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahũa gaku. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩyo ndawa ĩrĩa njega mũno harĩ kũhũrana na mũrimũ wa CBD. Ambĩrĩria kũhũthĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma nĩguo ũhote kũgitĩra kahũa gaku kumana na mũrimũ wa CBD. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ rita 20 cia maĩ. Agvanta ĩronekana Grovet-inĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe. Kahawa bora na Agvanta. Kwa mĩaka 70 Kenya Seed Company ĩkoretwo ĩrĩ mũruna wa hakuhĩ wa mũrĩmi hĩndĩ ya mahanda harĩ kũrehe mbegũ cia gĩkĩro na hĩtũkie nĩ ataaramu. We mũrĩmi wĩikaraga kũrĩa gũkũraga macani, tũkũreheire hybrid 6213, 6210 na 628, nakuo kũrĩa gũkũraga kahũa tũkũreheire H513, 517 kana DH04, nakuo kũrĩa gũikũrũkĩrĩru ta Murang'a, Kiambu na Machakos, gũra DH04 na DH02 ũgĩe na magetha maingĩ. Ningĩ hũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga kana fall armyworm ũkĩhũthĩra Emaron kuma Kenya Seed. Handa nyeki ya Boma Rhodes kana H628 nĩguo ũgĩe na silage njega. Kenya Seed, the farmer's choice. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia wonjoria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, bũrũri wa Kenya nĩ ũthaganĩtie kĩgomano gĩa gũcirĩra mĩtaratara ya kĩrĩu ya gũthũrima rĩera rĩa kĩwonjoria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Na akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩu na kĩrĩa gĩthaganĩirio mũciĩ-inĩ wa Mombatha, Minista wa wonjoria na iganda gũkũ bũrũri-inĩ Lee Kinyanjui akinyĩrĩirie gĩtarũ kĩa Afrika nĩ gĩkoragwo gĩtiganĩirio na thutha harĩ ũthii wa na mbere, na ũguo harĩ bata wa mĩtaratara kwarĩrwo na nĩguo gũtigĩrĩra wonjoria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩ wagacĩrithio na njĩra nene. Now, we all know that Africa, when it comes to the idea of industrialization, we are probably the least industrialized continent. And likewise, we are the continent also where the issue of measurements is not also taken very seriously. So is there a connection? I believe there's a connection. If you want to move forward, if you want to industrialize, the issue of mainstreaming science, and also in this case, the science of measurements becomes very important for any country to move forward. There are many times when non-tariff barriers have become a real stumbling block to regional trade, where we say that you want to import a product from a particular country, the standards are different, and therefore that product has again to undergo more standard tests before it can be accepted. But what would that mean in a continent of 54 countries? That you have to have Ngorono ya wonjoria. Onjoria a biacara nini nĩ marandĩkithirie maumĩrĩra mega hĩndĩ ya macindano ma ngari cia Safari Rally na marĩa maratirihirwo mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. Arĩa mareyumĩririe kwĩyonera mahenya macio maragucĩrĩirio nĩ biacara cia irio, matonyo oro ũndũ ũmwe na motungata ta ma ũkui. Onjoria makĩandĩkithia maumĩrĩra mega, aingĩ ao marandandũrire meciria na gũtabania thũgũrĩ ingĩ muoroto-inĩ wa kwandandũra ũboco wao, kũrĩa angĩ maragũrire ona thitoko cia indo ingĩ makĩhũthĩra ngombo cia ihinda inini. Namba nene ya onjoria ĩkiuga mũtaratara wa ũrĩhi wa motungata na njĩra cia kĩrĩu ta mũtambo wa Lipa na M-Pesa nĩ ũramateithĩrĩirie thĩinĩ wa thũgũrĩ na wonjoria ũcio. Mahenya ma ngari icio cia Safari Rally nĩ magwetetwo gũkorwo arĩ gĩtugĩ kĩnene kĩa wonjoria, kĩgucĩrĩrio kĩa onjoria oro ũndũ ũmwe na mathako oro hamwe na kũgacĩrithia ikĩro cia wonjoria wa biacara nini. Hizi event by the way kama hii ya Safari Rally iko sawa, mtu hata toka hivyo, hatatoka na kitu yake kidogo. Tuko na majukumu, tunataka kulipa school fees na mambo zingine, so organizers tumeshukuru sana. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Yakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria. Wareherwo nĩ Inoro FM. Ũgima wa mwĩrĩ. He kĩndũ gĩa bata mũno thakame-inĩ, ona mũno makĩria kĩndũ kĩrĩa twĩtaga platelets. Na nĩkĩ kĩrenda gĩtũme twarie ũhoro wĩgiĩ blood cancer? Nĩ tondũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthĩnia andũ aingĩ mũno makĩria. Nĩkĩo ndĩrenda Dr. Maina Ngoigo kuma Equity Afya Medical Centers atũrorere ũhoro wĩgiĩ blood cancer. Thengiũ mũno Wambũi nĩ gũtũcerera. Mũthikĩrĩria witũ, njĩtagwo Dr. Maina, na ũmũthĩ tũkwenda kũhutĩrĩria hanini ũhoro wĩgiĩ cancer cia thakame kana blood cancer, na mũno makĩria maũndũ megiĩ leukemia, na nĩ mũrimũ ũnyitaga ciana nina nini, na no mũrimũ ũngĩnyita nginya andũ akũrakũrũ kana adults. Koguo nĩ mũrimũ tũkũbatara ithuothe gũkorwo tũkĩmenya nĩgetha twĩhũge, na nĩ wega mũno makĩria ũngĩkorwo wĩna hihi mũndũ wa bamĩrĩ yanyu wanakorwo na mũrimũ ũyũ wa cancer ya thakame. Nĩ wega mũno kwĩhũga na kũmenya nĩ symptoms irĩkũ ingĩtũma ũthiĩ ũrorwo ũtigakorwo wĩna thĩna ta ũcio, tondũ tiga gũkorwo wĩ mũrimũ wa kĩbamĩrĩ na mũrimũ hihi ũngĩrehwo nĩ genetics, no mũrimũ still ũngĩrehwo nĩ maũndũ ma radiation kana kũmũrĩkwo nĩ ũtheri ũtarĩ mwega, na still nĩ ũkoraga hihi infection imwe no icũngĩrĩrie thĩna ũyũ, ona chemical cia mũthemba ngũrani ngũrani. Koguo nĩ mũrimũ ũgũgĩbatara andũ kũmenya nĩ atĩa ũngĩigua wĩcirĩrie gũthiĩ kũrorwo. Ũndũ ũrĩa wa mbere wagĩrĩirwo gũthiĩ kũrorwo nĩ atĩ ũngĩkorwo hihi nĩ ũrakora nĩ ũragĩa infections maita maingĩ, kana kũgĩaga germs maita marĩa maingĩ, infection cia thakame kana oka infection o hĩndĩ o hĩndĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kũrorwo kana ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ mwega kana ti mwega, tondũ cancer ici nĩ maita maingĩ nĩ itũmaga ũgima wa mwĩrĩ ndũgakorwo wĩ mwega mũno. Ningĩ ũngĩkorwo hĩndĩ ciothe ũiguaga kũnogerera, ũkaiguaga tũraigua thiũrũra hĩndĩ ciothe, ũkaiguaga weka kaũndũ kanini ũraigua ũguo hũrĩkĩte na kũnogerera ũngĩhota gũtarĩria nĩ gwakĩ, nĩ wagĩrĩirwo ũthiĩ nĩgetha kũmenyeke thakame yaku rĩ nĩ ĩkinyanĩire kana ndĩkinyanĩire, tondũ maita marĩa maingĩ mũndũ thakame ĩ thĩ, na maũndũ maya ma cancer ya thakame nĩ maũndũ makĩrehaga magĩtũmaga thakame ĩkorwo ĩ thĩ. Mũndũ nĩ aiguaga aranogerera o na ihenya tondũ ciĩga cia mwĩrĩ itirakinyĩrwo nĩ oxygen kana itirakinyĩrwo nĩ nutrients, na koguo ũgakora mũndũ nĩ aranoga na ihenya na mwĩrĩ ndwahota kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta wĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo nĩ ũraura thakame mũno, ũgakorwo nĩ ũraura thakame njĩra ya kahinda, njĩra ya maniũrũ, matũ, nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kũrorwo kũmenyeke kana cells ciaku rĩ, wathimwo thakame rĩ, ciĩ thĩ kana itirĩ thĩ, tondũ mũrimũ ũyũ nĩ affectaga kũrĩa thakame ĩrathondekerwo kũrĩa kwa bone marrow. Nĩ ũkoraga cells cia thakame ciĩ thĩ, koguo ũgakoraga thakame ĩ thĩ, cells iria ihũranaga na ndwari kana mĩrimũ ya infection na germs ciĩ thĩ. Koguo ũgakoraga mũndũ tiga gũkorwo wĩna infection maita marĩa maingĩ na gũkoragwo nĩ ũranogerera maita marĩa maingĩ nĩ gũkorwo thakame ĩ thĩ, nĩ ũkoraga ona maũndũ ma kwĩyuria thakame oro ũguo nĩ maũndũ makoragwo mongererekete mũno, na nĩ ũkoraga thĩna ũyũ no ũhote kũ affect nginya ciĩga ingĩ, ũũ atĩ wĩna mũrimũ ũyũ wa leukemia kana wa cancer ya thakame, no symptom iria ũraigua nĩ kũnoga, kũiguaga ruo mahĩndĩ kana kũiguaga ruo mĩthirimo-inĩ, nĩ kaũndũ kangĩbatara ona ningĩ ona gũte kiro cia mwĩrĩ. Nĩ wagĩrĩirwo ũthiĩ ũthimwo na ũmenyeke kana kwĩna thĩna ta ũyũ, na ataaramu a maũndũ megiĩ thakame nĩ thakame marutaga, ũgatwarwo laboratory, thakame ĩno ĩkarorwo cells iria ciĩ thĩinĩ wa thakame, gũkamenyekana kana kwĩna cells cia cancer kana thakame ĩno ĩna ũcenjeku, nĩgetha kũmenyeke ũngĩthondekwo na njĩra ĩrĩkũ. Njĩra cia gũthondekwo mũrimũ ũyũ wa cancer ya thakame, nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũheo ndawa ciĩtagwo chemotherapy, tondũ thĩna ũyũ ũngĩoneka waheo ndawa ici nĩ ihotaga kũraga cells icio cia cancer na ikahe mwĩrĩ nafasi ya gũthondeka thakame ĩngĩ njega. Na mũrimũ ũyũ ũngĩkorwo thakame ndĩkũhota gũthondeka na ndawa icio, thĩ iria ithiangĩte na mbere mũno makĩria nĩ makoragwo na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo bone marrow replacement, kana gũkorwo na replacement ya kĩrĩa gĩthonde kũrĩa thakame ĩthondekagĩrwo, tondũ nĩ kũrĩ kĩũga kĩrĩa gĩthondekaga thakame. Koguo ũngĩkorwo na bone marrow replacement, na no kaũndũ kambĩrĩirie gũka Kenya ũkahora ũkahora gwĩ thibitarĩ imwe ireka maũndũ ta mau, no ũhote gũgĩthondekwo. No ũndũ ũrĩa wa bata mũno makĩria nĩ kũmenya nĩ symptom kana nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩigua ũhote kwĩgerekeria kana kwĩhũga na mũrimũ ũcio. Nĩ wakĩigua cancers nĩ mĩthemba ĩtiganĩte, atĩ nginya thakame no ĩgĩe cancers. Wĩraga ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, wĩnaguo ũkĩraga Mwathani thengio, nĩ amu nĩ ũtonga mũnene ũtangĩgũrĩka. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi, bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ. 98.9 FM, 98.9 FM. Nĩ kairĩtu keho kainaga wega mũno gaka getagwo Lucy wa Ng'ang'a. Rũrũ rwĩtagwo nĩ kwanĩrĩra ndakwanĩrĩire. Ĩna hĩndĩ ĩrĩa ũkwanĩrĩra Ngai rĩ, nake nĩ agũtambũraga na agagũtambũrithia. Na it's only that nowadays nĩ twambĩrĩirie gũkorwo tũgĩikarĩra arĩa methahĩtie magaikarĩra harĩa hatheru, and I don't know what we are going to do nĩgetha kanitha ĩtige gũ-questionwo mũno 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 mũno, nĩgetha kanitha rĩ ĩtige kũhana ta ĩraraihĩria Ngai, tũkona presence ya Ngai kanitha-inĩ. But let's just agree, Ngai ndũĩ nĩ omnipresent. No ũmwanĩrĩre wĩ gwaku, no ũmwanĩrĩre wĩ gũkũ studio, no ũmwanĩrĩre wĩ kuo kũrĩa guothe ũngĩkorwo, no wanĩrĩre Ngai. Ona ũrĩ kĩrabu no wanĩrĩre Ngai. No hakaga rĩrĩ, resemblance. Hĩndĩ ĩrĩa ũranĩrĩra Ngai wĩ kanitha-inĩ rĩ, nĩ hakoragwo hena more resemblance ya Ngai ũcio ũranĩrĩra, tondũ arĩa othe mũrĩ kũu rĩ, you have the same common goal. Ti atĩ nĩ Ngai ũikaraga kanitha-inĩ, nĩ atĩ arĩa othe tũrĩ kanitha-inĩ rĩ, tũranĩrĩra Ngai at the same time in the same place. Presence ya Ngai ĩkoneka kũ ona wĩ kĩrabu no ũmwanĩrĩre, no arĩa angĩ othe mwĩnao kũu matigũthiĩte kwanĩrĩra Ngai. So you have some divided attention. Ĩĩ, kwĩna mũndũ ũkire kwanĩrĩra njohi, kũrĩ ũngĩ ũkire kwanĩrĩra kĩmande, kũrĩ ũngĩ ũkire kwanĩrĩra ahiki, kũrĩ ũngĩ ũkire kwanĩrĩra no ũkorwo we ũgũthiĩte kũu ũkaria ũmwe ũhote kwanĩrĩra ũ Ngai. So mũgakona divided attention. Ngai akoneka ndaikaraga kũ Ndaikaraga ndaikaraga kĩrabu. Kĩrabu, no presence yake ĩrĩ o kuo anyway, tondũ nake andũ acio mathiaga kũu irabu-inĩ, Ngai angĩmatiganĩria rĩ, ndũĩ mangĩthirĩra o kũu. Presence yake ĩkoragwo o kuo. No hĩndĩ ĩrĩa twamũgoca, twamwanĩrĩra tũrĩ kanitha-inĩ rĩ, presence yake kanitha-inĩ nĩ yonekaga easier because all of us have the same goal. Atĩrĩrĩ mwarimũ, na Ithuothe. Wanjĩra disconnect ĩrokĩra ha? Disconnect ĩrokĩra rĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ wona twathiĩ kanitha rĩ, nĩ tũratũma Ngai aquestionwo nĩ andũ arĩa matathiaga kanitha. Call them out, nĩ atĩa mareka? Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũreka. Ta marĩkũ? Ta gũthiĩ kũrumanĩra pulpit-inĩ ti kaũndũ kega. Nĩ tũratũma andũ arĩa matendete Ngai rĩ, magatũ question ũndũ tũtangĩhota gũcokia ciũria icio. Wanyita? Twĩ hamwe. Andũ arĩa mekaga maũndũ marĩa matakenagia Ngai, marĩa akananĩtie harĩ maathani make 10 rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũmwe uma kanitha-inĩ na nĩ akuonanagia presence ya Ngai, hĩndĩ ĩrĩa arĩkia kwehera hau athiĩ eka maũndũ mangĩ matararingana na maathani 10 ma Ngai rĩ, mũndũ ũcio nĩ atũmaga tũ questionwo mũno ithuĩ twĩtanĩtio na Ngai. Na wanyita? Twĩ hamwe. Ũguo rĩ, no wanĩrĩre Ngai, no nawe rĩ, wage kũgucĩrĩria arĩa matamũĩ mamũmenye, ũingate arĩa mamũĩ mamweheherere. Koguo kahinda-inĩ gaka karwĩmbo na njĩra nguhĩ ũraiga atĩrĩrĩ, ti kwaria mũno, Ĩ abana. Ti kũnegena mũno, Kũnegena mũno. Ciĩko ciaku nĩcio Ciĩko. irahunjia makĩria. Oh yes. Na tũtige rĩrĩ, kũmba Ngai in our own image. Tũreke Ngai atũmbe in his own image. Na tũtige gũ package Ngai. Ndũĩ kũrĩ kanitha ci packageaga Ngai. Ta rĩu rĩ, ũmenye kwĩ mũndũ ũrũgamaga harĩa agakwĩra ũhoro wa Ngai na perspective yake, Oh yes. Kũringana na ũrĩa we amuonete, no ti kũringana na Ngai nũ. Good, good. Mũndũ ũcio Kũringana na- agũgũtwara, mũgatwarana, mũgatwarana, agagũtereba, we nawe ũkanyita muonere wake, ũgacoka ũkongerera waku, na wĩrĩ tondũ kanagĩe na Ngai ĩngĩ ĩyo nĩ yaku ya Rĩu gwĩthondekera. Ĩyo nĩ Ngai mwathondeka. Ĩyo nĩ yanyu Ĩrĩa mũthondekaga. Inyuĩ mwathondeka in your own image, Image. Na nĩ mũramĩ package kũringana na ũrĩa muonaga Ngai ũcio rĩ, mũkamũ package na mũkambĩrĩria kũmwendia. Ngai thikũ ici nĩ arendia package ĩtwo, kũrĩ andũ mangĩmũ package tũcuba-inĩ, kũrĩ andũ mangĩmũ package ngacibũ-inĩ, kũrĩ andũ mangĩmũ package harĩ maguta, na ndirauga atĩ maguta matikahakanwo. Maguta ma kũ anoint, it is very very holy and it is very much allowed in all the religions, to Christianity peke yake. Anointing ĩkoragwo ho. No rĩu nĩ kũrĩ andũ magĩkinyĩte handũ magagĩtwenderia Ngai, maga package na makendia Ngai, na ithuĩ tũgagĩtĩkĩra gũkĩmũgũra. Thĩna nĩ atĩ ithuĩ enyewe rĩ, Ngai ngwĩciria eguragĩria mũndũ kũringana na ũrĩa we arenda. Na ũngĩenda Ngai mwega ta reke Ngai ĩriviru harĩ we we mwene. Agakwĩguũrĩria we wĩ karwĩmbo. Oh yes. Ũgakinyũkia na ikinya ũkarigagwo ĩ nĩ atĩa ndĩreka. Yes. Na ndũnatũmwo wĩra ũgakũmĩa arĩa angĩ. Ĩĩ. Ũkĩmeraga anga matiĩkĩte anga mageke anga nĩ nakũ. Eh, oneho. Wĩra ũrĩa ũbataire gũkorwo ũgĩka rĩ Eh. nĩ kũmagucĩrĩria mbere nene na ciĩko. Yes. Kerĩ ũguo we ũrarĩkia kũmenya rĩ Ĩni. ona mũndũ arĩ nja ya ũhoro rĩ Eh. ti mũtugo ũyũ twĩrutĩte. Na nĩtũgũcoka. Ngoya kĩmero nganĩrĩra Mm, ngakwanĩrĩra ngauga karwĩmbo no ngĩmuona ngekaga rĩu rĩ no ndigwo nĩ Ngai ũrĩkũ tũraria ũhoro wake onawe ũrĩ o mũndũ wĩthondekeire Ngai waku wa mĩkĩra Ĩni, na- tondũ ũrĩa we ndaugĩte twĩkage ũguo. Ĩni, wona wona ũndũ ũtarĩ guo na nĩ tũgũkinya handũ rĩu tuoyage moko kanitha-inĩ. Ĩ mũndũ akoya guoko igũrũ. Ũkoria kĩũria. Mũtungatĩri hau ahunjia rĩ anga anga tiguo hathiaga. Manoria. Ti hĩndĩ mekwanjia manoria. Niĩ ndaiguĩte ona ĩ mũtungatĩri hau nĩ watũhenia kidogo. Ĩĩ. Ũguo tiguo gũthiaga. Wega wa andũ a matukũ Eh, maya rĩ eh. aya matikinyagia ndeto atĩ o harĩa werĩrwo. But you see, Ũgetĩkia ũhoro ũcio atĩ no ũkabungĩrĩra hau. Aya nĩ mendaga kũmenya. ĩ makenjenjera. Ũyũ which is ũhoro good. rĩ waruta kũ? Ĩ. Ta thereria haha. Nona missionaries arĩa mokire Kenya arĩa marandire gũkũ marĩ a mbere Ĩĩ. ndĩrenda ũhinge maitho ũmaimagine atĩ maroka ũmũthĩ andũ arĩa makora nĩ Gen Z. Makĩhũrwo ta mboco. Makĩhũrwo ta mboco. Na ndeto icio menacio merwo kweteni na hizo maneno zenyu. This Tondũ generation matingĩigua no mokire mũmiconi wa rĩu acemanie na Gen Z wa rĩu maiguane kĩrĩu amũhe ũhoro kũringana na kĩ na ũmenyo ũrĩa enaguo. Tondũ rĩrĩ, Ĩĩ. you know I'm trying to draw these people tondũ ũrore ũguo mokire atĩ rĩu makinya ũmũthĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu makinya ũmũthĩ. Ehe. Ĩĩ, rĩu nĩ hĩndĩ moka. Ĩĩ. Maroka kwĩra mũ Gen Z wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, Ehe. ĩhĩ nĩ kũrĩ Jesu Kristo na nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Now you can now start getting the conversation gatagatĩ ka Gen Z na ndarĩ aigua ndarĩ aigua Jesu Tondũ nĩ ndĩ arakorire agĩtwo Wambũi wa Gĩthongo Tondũ rĩu nĩ arenda ongererwo rĩtwa rĩngĩ. Tondũ nĩ ndĩ mũirĩtu Gen Z rĩ angĩũka amwĩre ũguo rĩ wa mbere ndangĩinamũka thimũ-inĩ. Eh, bas rĩu ndĩendaga Nĩaraigua ũrĩa scenario. ũramba ndeto icio nĩ ũragũthikĩrĩria ũrĩa ũroiga. Ĩĩ. Warĩkia kũria randa yako Eh. nĩ wahe icio ciothe ũrenda kuga atĩa we ũkwendaga njĩke atĩa rĩu na ndeto icio ũrahe. Ati umesema huyo mzae alikuwa anaitwa ati akadu If at all they will be interested. Ũcio nĩ arageria ũcio ũroria atĩ akadu ndakwĩra ona ndangĩinamũka thimũ-inĩ. Mũgenzi wa rĩu nĩ Rĩu ũmũke na ũmarore. ũgĩ mũno ndeto icio ũrenda kũmũhe ũmũhe ũthurĩte na ũgacagũra Eh. wĩna muoroto oro ũmwe Eh. ũmũgucĩrĩrie ndakathiĩ kana ĩno tũmũndũ tũtũ. Rĩu atĩ etagwo Wambũi wa Gĩthongo Ĩĩ. rĩu nĩ ũrenda ongererwo rĩtwa Atĩ nĩ ũrenda Elizabeth. ongererwo rĩtwa. Ĩĩ, ũrenda etagwo Elizabeth Wambũi Gĩthongo. Rĩu ndĩrenda ũconvince mũ Gen Z wa ũmũthĩ atĩ nĩ agũthiĩ handũ harakirwo. Ndũĩ athuri a tene matiũĩ atĩ kanitha. Rĩu ũmwĩre atĩrĩ harĩ handũ harakirwo nyũmba na haha ĩ ya kũhoyagĩra Ngai na nĩ ũgũthiĩ ũrindwo rũĩ. Nĩgetha wamũkĩre rĩtwa rĩerũ. Okay, aje sasa aje rĩu try to convince. Ũrangenia ũkiuga nje karũbũ wĩna Gen Z gũkuhĩrĩirie tafadhali tondũ andũ acio rĩu matiũkaga ũguo. Eh? Acio ti ũguo muganganga nũ ũtakamagwo na mahehu. Eh. Acio rĩu nĩo. Nĩ wacio Acio rĩu. rĩu nĩ wacio. So Ĩĩ. I'm trying to imagine Ehe. ona colonizers Ehe. atĩ rĩu moka gũ colonize marenda gũ colonize Gen Z rĩu ũmehumbĩte rĩ moke mamere aca rĩu mũtirĩhumbaga ũyũ ũrĩa Ũngĩmarora agũka- rĩ Eh? rĩu mokĩire kũu rĩu ũrona ta matangĩgera. Eh. Rĩu mokĩire kũu kwa mwĩhumbĩre. Hi, hi. Gen Z wa rĩu rĩ rĩu ona ndahana ũrĩa These atĩ people. tũronaga atĩ tũkuo nĩ tũnyihire. Eh. Rĩu kana gakwa karoya nguo ĩrĩa yandegire nĩ kũneneha. Tondũ hihi Actually. ndarĩ mũnene gũkĩra akehumba rũkũnia burani Kaigua- ũkarigwo rĩu nĩ kĩ ũyũ rĩu nake kaigua nĩ matũ kuarĩ- mayambia gwĩkĩra Kaĩ gwaku arĩ gwakwa. kĩriguo gũthiaga Niĩ ũkona nĩ ndiramenya oya nũ- gĩkuo ũkarigwo rĩu Ara- gĩkĩ rĩ nginya kĩrathi kĩnyitĩtwo ũũ Ĩĩ. tondũ nginya gĩtiramũbiti. Hakuhĩ ũmwĩte rabii wathiĩ kũ nĩ ũndũ gĩkuo ekĩrire ta kĩrĩa gĩekagĩrwo hĩndĩ ĩyo. So I'm trying to imagine ngwĩciria our forefathers Ĩĩ. arĩa makorirwo nĩ missionaries rĩ Ĩĩ. they must have been very soft. Andũ acio rĩ, ũngĩrora wĩ Must have culture been itũ very rĩ, soft. culture itũ na ũhoro wa andũ a Afrika rĩ, mũndũ mũirũ rĩ, Eh. andũ acio moĩ rũthiomi rũmwe Ĩĩ. rwa kwendana, kũiguanĩrĩra, Eh. gũcayanĩra ngoro, nĩo mwĩtaga ubuntu. Ĩĩ, ubuntu. Ũguo yes. nĩguo moĩ. Eh. Koguo na ũrĩa mũgeni woka rĩ, Mm. matiarĩ na wĩcirio atĩ no oke akururĩtie ũndũ ũngĩ mũru, na eh. nĩkĩo mambĩte gũtũmanĩrwo oro kabere karwĩmbo, Ĩĩ. nĩgetha moke mathomo andũ aya rĩ, nĩkĩ kĩmakaga, tũngĩmagucĩrĩria nakĩ, Ĩĩ. tũngĩmahe ndeto ici na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha tũingĩrane, tũharũkane, Eh. magĩgacoka kũgutũka ithaka nĩ ithire, nĩ matwarirwo icagi. Andũ acio mambĩte Must have been gũthomwo very mũno. good people. No nginya makorwo marĩ andũ ega mũno, tondũ Mũno. ndĩrageria kũ imagine ta ũmũthĩ ũyũ atĩ rĩu mũthũngũ arenda gũcoka Kenya oke a penetrate aingĩre gũkũ. Ĩĩ. I can only imagine the hatred ĩrĩa tũngĩkorwo nayo ithuĩ wenyewe kwa wenyewe, angĩkorwo thaa ici nĩ tũrarũa na tũrarũa o ithuĩ rĩ, Ĩĩ. ithuĩ wenyewe kwa wenyewe. Ui, ta gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ Kwanja rĩ, gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ. kwĩna rũho mũgeni mũku. Ithuĩ tũtiũĩ atĩ twambe Ui, ui, tũtige ui, mbara, ui, ui. atĩ twambe tũhũre ngarĩ. Ĩhĩ. Ithuĩ nĩ kwamba gwĩta ngarĩ, ndwĩ andũ arĩa angĩ othe tũmĩhenererie na nyama ĩrĩe ĩĩ, karwĩmbo. yambe ĩrĩe nĩgetha Yambe ĩcoke ĩrĩe ĩrĩe- karwĩmbo. ĩcoke rĩu ĩrĩe my brother ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha niĩ ndigwo arĩ niĩ. Ĩĩ. So ndĩrageria kũrora tũmaũndũ tũrĩa tũrĩ kuo na tũrĩa twarĩ kuo tene, ũkona we are in two different worlds, yani we are worlds apart. Tũtiganĩte ũũ kũndũ kũraihu mũno mũno mũno. Andũ arĩa marĩ kuo maragia na mũgambo ũmwe rĩ, nowadays they are not there. Arĩa maugaga tũtigwĩtĩkĩra ũguo. He kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, karwĩmbo, ituĩka. Eh. Ona ituĩka, rĩtwa rĩu niĩ no nyende mũndũ mũũgĩ mũno oke atarĩrie nĩkĩ kĩu, tondũ nĩkĩo gĩkĩ tũragerera kahinda-inĩ gaka, Eh. na tũtare atwĩre atĩrĩrĩ, andũ me handũ ta haha mebihevaga atĩa, Eh. nĩgetha tũtige kuona ta tũtharũkire twaga ũndũ tũngĩteithĩka, na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, rĩagĩtuĩka hau haratuĩka rĩ, hanjagio ha, nĩgetha andũ mambĩrĩrie rũgendo, twambe tuone kana nĩ tũgũthondeka meciria. No ũmenye o hau wambĩrĩria, o harĩa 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 he Ngai, Eh. ũmenye hau noho tũngĩamba kuonera Ĩĩ, hau ũteithio. noho tũngĩamba tũthiĩ. Ũteithio witũ wothe ũregeire hau. Wambe ume o kũrĩ Ngai. Na angĩkorwo nginya na hau hena ituĩka, na nĩkĩo ũranjũria aya mangĩarĩrio nũ maigue. Ah, matingĩigua. Mũthuri ũngenagia njĩraga agĩbatithio etirwo James rĩ. Eh. James. Ehe. Athire akĩrwo nĩ kũrabatithanio, akiuma thutha tondũ nĩ ũgĩtwarirwo kũrĩa kanitha. Eh. Kiuma athikĩrĩirie ũrĩa wĩ mbere aigetwo kĩ, Ehe. nake akiuga James. Wĩ mbere agĩtirwo James, nake akiuga etwo kĩ. James. Ũndũ warĩ mũkari rĩ, etagwo Raila Amolo Odinga. Ehe. Igua ndarĩ rĩtwa rĩngĩ. Ĩĩ. Athire kũbatithio, Ehe. ithe nĩwe wamũtwarĩte akabatithio. Ĩĩ. Athiĩ, Ehe. ithe erwo mwana wake nĩ akũheo rĩtwa rĩa gĩthũngũ, akiuga no, Ĩĩ. mwĩtei Raila Amolo Amolo Odinga na ndakongererwo rĩtwa rĩngĩ. He mũthuri ũngĩ woka. Agĩcokithio. Ehe. Ndambire kũbatithio, Ĩĩ. then the father intervened, Ehe. nĩrĩo metĩkĩrire kũmũbatithia. Ĩĩ. Actually aratuĩkire memba mũkindĩrĩku o rĩu juzi, arĩ o mũthuri mũkũrũ, nĩrĩo maretĩkĩrire rĩu kũmwamũkĩra biũ atarĩ na rĩtwa rĩu. Nĩkĩo ona ndarĩ rĩtwa rĩngĩ. Nĩ wĩrĩga gũthiĩ kĩbatithio? Ĩ, aca, ndiĩrĩgĩte, ndiĩrĩgĩte. Ndwĩrĩga? Niĩ kuma twarindana. Kwanyu ona no kwega no ngamwĩtanaga o marĩtwa marĩa kanitha kanyu. Ĩ, ithuĩ kanitha itũ rĩ, Ĩ. ona ũngĩkorwo ũrarĩ na rĩtwa rĩngĩ mbere, no Ĩ. nginya no nginya ũheo rĩtwa rĩngĩ rĩa gĩkũrinũ. Ni kwĩ marĩtwa ndaiguaga mabatithĩtie andũ ĩ, na ngĩnyonaga. Ta rĩu he mũndũ ũkoragwo arĩ surveyor, etagwo Pancras. Rĩu ndigagwo mamu wao kana nĩ kũigua aiguĩte ũhoro wa pancreas. Kĩmenyete mwana Pancras. Rĩu ũcio nĩ wa matukũ macio wa rĩu nĩ pancreas, ĩgacoka ĩgatumĩrĩrwo rĩngĩ. Ĩkongererwo, ĩ. Pancrastropithecus. Eh, it is kĩrũndũ. true, it is Rĩtwa we true. mwenyewe ũratondoira. Rĩu hau nĩho tũkinyĩte, syllabus tũkinyĩtie hau ũracioreta Gen Z. Family names are no longer very very important. Ĩĩ. To nginya atĩ wĩtanio na family fulani. Ĩĩ. Ta rĩu ingĩũka kwanyu rĩ, Eh. no ngwĩre we wĩ wa kaigana na ũtuĩtwo mwena ũrĩkũ, kwa mami kana kwa baba. Ũngĩũka gwitũ rĩ, nĩ ũkũmenya ndĩ wa kaigana rĩ, Ĩĩ. no nginya ngorwo nduĩtwo ũũ. Yes. Bata nĩ ũĩ brothers ciakwa rĩ, Ĩĩ. nĩ ũkũmenya ũyũ wĩtagwo karwĩmbo, ah, ũyũ atuĩtwo brother ya ithe. Thaa ici nĩ ndũngĩmenya. Rĩu ũkĩmenye noguo tũthiĩte tũraihĩrĩirie rĩrĩ Eh? kamwaki harĩa karĩ, tondũ rĩtwa rĩ, rĩtwa nĩ rĩakĩ, bata wa rĩtwa nĩ kĩ, karwĩmbo? Nĩ identity. Identity. Yes. Angĩkorwo niĩ ndiragũtarĩria wega, njĩtagwo Wambui Ehe. wa Chege, Ehe. Chege wa Mbatia, Ehe. Mbatia waũ. Ehe. Tuthiĩ tũtwaranĩte atĩa? Kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Kamondo. Nĩwanyita? Kamondo gekũ? Ndeto icio ciothe no ngũhe nginya ngwĩre gacagi ga gwitũ ũrĩa gegwĩkwo atĩa, gegwĩtwo. Ona ingĩkorwo nĩ gũcarĩrĩrio ndĩracarĩrĩrio nĩ ũndũ wa ũndũ mwega kana mũũru rĩ, maũndũ macio mothe mandwara nginya gwitũ atĩ mũciĩ. Ũcio mwethe kwa mbarĩ ya ng'ania. Ĩtĩ kwa Cege wa Mbathi, ũrĩa wa harĩa. Bas. Andũ acio nĩ ndĩmoĩ. Ndĩmoĩ. Kũndũ kũu mũtigũthiĩ mwĩke nĩ atĩa? Mũgũthiĩ kuo na Rĩu maya mũkũmenye mũraiga mũtikona. Mũreĩta rĩ, atĩ nĩ rĩu anga mũndũ na nĩkĩo ndakwĩra tũtige kũhĩtĩrio oro harĩa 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 ha baba. Ngai nĩwe watũhete marĩtwa mau ma Wambui na kũrĩa kũngĩ, It tondũ is nĩwe true. watũmĩte gwĩtanwo ũguo ĩnĩ, na tũtiarĩ kuo magĩtana arĩa metanire. Tũtiũĩ marĩirio atĩa nĩgetha metane ũguo, no rĩu rĩ, nĩ tũrenda gũthondeka, nĩ tũkũmũcokia kĩrathi Ngai, tũmwĩre aca, nĩgetha tũtuĩke nĩ twetĩkia mũno rĩ. Njĩta Imani, ndũhe rĩngĩ rĩhana kuhĩrĩirie mwena ũcio. Imani. Ramapithecus. Ongerera kangĩ ga Gĩthwaĩri, tũrenda gũikara ta tũtorĩte. Imani Adam. Imani Adam. Imani Upendo. Imani Upendo. Raha Amani. Na Blessing Baraka. Nĩwona rĩu Blessing Baraka kwao nĩ Rĩu ndũngĩhota Nũ ũcio? kũmũtrace mũndũ ũcio, ndũngĩhota. Bata wa rĩtwa nĩ identity. It is Tũtige identity. ikũrĩra maũndũ marĩa basic. True, true. Tũkĩgeria kũgemereria. Anyway. Tũgũikara ũguo Wambui witũ tondũ rĩ, Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, o nĩ ciĩ arubana nĩwe tahekaga ũhoro rĩ, ndĩkaruba gake hau ĩcuna kajua. Rũcinĩ kanjĩrire Kau ka my atĩrĩrĩ, friend. Na nĩ ũrahoya mahoya maraihu mũno we. Can you make it medium? Ndĩna assignment ya kũmatua medium. Ay, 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 ay. Saya. Rĩrĩa ũkũrĩa na ũkanyua ĩraga Ngai nĩ thengiũ, ũririkane kũrĩa angĩ mararaga matarĩte. Ndikagĩa na kĩmera irio iyũrie makũmbĩ, kũrĩ marĩirwo nĩ riũa ĩ cikĩũma itemĩte tuta. Nĩatongoria rĩrĩa mũratumũra kanua, mũkaria ciugo ingĩtũma ĩ bũrũri ũyũ wage thayũ. Kũrĩ ithuothe twathira kũgoka gwatha nyamũ, no ũmenye gwĩkĩrumi ĩ kĩrũĩria wĩyathi ũyũ. Koitolero Samuel. Ay, ay, ay. Ona kĩoi wa mũrera inya arĩa mũgwetaga kĩmathio na mĩromo, ciĩko cianyu irathũkia ĩ wĩra ũrĩa akwĩrĩire. Rũmaro rũmakie ngoma ciake ciũkĩre, kagarũranie mahiga ĩ ciĩra cicinwo nĩ riũa. Mũthoni wa wĩthare gwaku kũrĩ na iti ĩyo-inĩ nayo hereirwo ĩ gĩcinga kĩrĩ na mwaki. Cini ũrĩa ũngĩoire maĩ nĩ warumire, ũkũhoria mwaki nake na nĩ ũkũnina indo ciaku. Ngai, wasa wethare. Ay, ay, ay. Ngai nĩagĩtũmbire na ũũgĩ kũrĩ nyamũ, tũkũranage maũndũ ĩ na tũgayage mahinda marĩa twaneyonera, tũtikariganĩrwo. Mũndũ ũmwe endaga tũcokie ĩ kĩmera-inĩ twĩrĩgĩte. Mwanake ũtanakoma wĩtagia Ngai hinya, ndũgakome kĩng'orota ĩ nja nĩĩgĩaga mũkubio. Koma gotara mbũri ũgatigĩrĩra cirio, ndũonawe ũkĩthogua ĩ megutha nĩ mathirĩte. Johnny Mwangi wa Karia. Thamaki ũyũ araruma nĩ mũtarĩre mahinda, na marĩkie ngere-inĩ tũrega kũhĩtũkia. Ũngĩtũrithania nĩkĩ na ihinda nĩ rĩũku, na ndũgatuma kĩrĩndĩ kanua wũi kana maitho. Ũcio mũthiri tiguo kũhĩtia. Agĩtithĩtie njĩra Agakuonia ena kĩndũ ũyũ Kana mũrango wa thutha Tũthiĩ ũkori Njoroge Bũganda kuendeto Nĩwe ũtũtũrie na reri Ngũrũ kũrĩ maithe maitũ David Mathiro Waka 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 Na mũrũ wa Rusia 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 Nĩmethiona nyinaga Thũ ciakwa ikamũrũrũka Nĩ ciugo ici ciakwa cia maĩ Kũmahutia ngoro thĩinĩ Na ihinda nĩ rĩkinyu Gĩciko gĩtwo gĩciko Tondũ kĩagarũrwo rĩtwa ĩ Tũtiĩguna njiarwa citũ Kwaria na kwandĩka Kanua heme Ngai gĩtwohere matamu Nĩ tũĩ Ngai tũmunĩre maru maitũ Bũrũri ũrĩ indo nyingĩ na no citũigane ithuothe Tũraria cikunũke tũgĩkaga megutha tũgakorwo mabuku-inĩ rwathi witũ gakũra ĩ na wende kuongererwo ngĩ Nĩgathekaga rĩrĩa thakamera gĩitĩka menyage itira rĩakwa ĩ na mũthĩ ũyũ ndagĩtũire Nĩrĩrue mbica ĩyo mũndũ akĩũria nake anyitĩre Kenya itemi ĩ nĩguo tũtũre na thayũ Ngeithĩria injinia Mutinda Masenge wa Asta Mwea kwa Noga kiuga Tũtikoĩ mũturi arĩ oho Na kamũra gaitũ No tũrwĩmbo twega ũrĩa tũgĩthakaga tũrwĩmbo tũraina hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe tũtige ũru na mũndũ but Kenya is a good country no mũteithĩrĩrio wa kĩgenyo tũtirĩ ũru na mũndũ ithuĩ na Kenya nĩ bũrũri o mwega mũno ma it's a nice nice country and yes kareke wĩtĩkie nĩ mwega ĩ Fidelis nĩ ũka gũtũtambũrũkĩria maya na mangĩ maingĩ Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. President William Ruto gũtongoria harĩ gũikania irumi njino na ciugo cia ũrathoni. Thirikari gũcenjia mũtaratara wa mathomo ma wĩruti wa kothi cia moko. Tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ ũyũ tũramũrĩka ũtingiaru wa atongoria arĩa rĩu marikĩte mũtugo-inĩ wa irumi matarĩ na rũkobe. Handũ president aratongoria nĩ hega mũno. Nĩ atongoria for the first time, for the second time. Rĩa mbere atongoririe gĩthurano, rĩa kerĩ nĩ atongoria njino na irumi o nginya kwaga rũkobe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici, nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Nĩ tuba wa mathako. Bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na ni the Super Lady mugure wa Karuiru. Kiama gĩa kũramata mũthako wa tennis bũrũri-inĩ Tennis Kenya nĩo magathagania mbĩtĩka cia Davis Cup zone ya kana mweri-inĩ wa June mwaka ũyũ, ikĩhũndũra mwago wa ngucanio cia Africa cia tennis gũkũ bũrũri-inĩ. Mbĩtĩka ici cia thikũ 4 ikarehe hamwe mabũrũri 8 arĩa nĩ hamwe na Algeria, Angola, Botswana, the Democratic Republic of Congo, Ghana, Mozambique, Zimbabwe oro ũndũ ũmwe na bũrũri wa Kenya. Mũhotani haha akĩgata tigiti wa kũingĩra gĩkundi gĩa gatatũ mbĩtĩka-inĩ cia mwaka ũkĩte wa 2027. President wa Tennis Kenya Wanjiru Karani akiuga bũrũri ũrĩ na ũhoti wa kũharĩrĩria mbĩtĩka ici oro ũndũ ũmwe na gũthagania macindano megwete na timu cia bũrũri ciĩgwete. Rĩa mũthia mbĩtĩka ici ciathaganirio gũkũ bũrũri-inĩ kwarĩ mĩaka ya 2018 na 2019 na kũrĩa timu cia bũrũri ciakorirwo igĩka wega. Nĩ gũtanyĩtwo kũgĩa na kĩhonia kĩhĩngĩca-inĩ kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩgũmĩire rigi nene ya airĩtu bũrũri-inĩ Kenya Women's Premier League thutha wa kĩama kĩa FKF kũgĩa na gĩikaro mĩaraho ĩno na irabu cia gũkũ bũrũri-inĩ. Wikendi thiru irabu imwe ikĩaga gũthaka ngucanio ciao gũkũ amwe magĩkinyia iharo-inĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu gĩa Kayole Starlets Joshua Sakwa aroiga irabu ici ikoretwo igũmĩirwo nĩ thĩna ũhanaine. Tulikaa chini as a women football clubs leaders playing Premier League na tukaagiri that kuna vitu kadhaa federation wafai watimize ndio tuendelee na mechi za hii weekend imepita. Asakwa akiuga irabu ici igũthiĩ na mbere kũhihinyanĩra kũgĩa na mogarũrũku thĩinĩ wa rigi cia airĩtu, akiuga arĩa mabangĩte kũmagayũkania matingĩtiria. Hii problem iko kwa women football, not Kenya Women Premier League. Kama yesterday NSL teams zilimit na zikaamua that pia hao wamepewa 1 week, kama kutakuwa na any change pia watafanya nini? Wataboycott matches. Mbĩtĩka rigi-inĩ ĩno ya Kenya Women's Premier League iratanywo gũkorwo ĩgĩcokereria kiumia gĩkĩ. Na icagi-inĩ citũ wikendi thiru tũmũrĩke rigi ya gĩcigo gĩa Central Regional ya FKF mwena wa Zone D kũrĩa Shofco ya Nyĩrĩ yagũthire Kabuku Sundowns na bao 2 macokio. Thunguma United nao marĩ ũgeni-inĩ kwa Mũhateto Rangers makĩiganania hinya bao 1-1 nao Watuka Lilac makĩandĩkithia ũhotani wa bao 1-0 magĩthaka na Kubali FC bao ĩgĩbungwo nĩ mũthaki Ngeso. Mbĩtĩka ici igũthiĩ na mbere wikendi ĩno, nake MC Rukwaro arĩwe ũmenyithĩtie moimĩrĩra macio. Ja wa bũrũri captain wa Liverpool Dominic Szoboszlai arenda mashabiki kwaga gũkua ngoro ona thengia wa matanya ma kĩrabu gĩkĩ kuona mweke wa gũkananyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia rigi ya Champions kĩmera gĩũkĩte gũthiĩ na mbere kũinĩkĩrĩra wikendi thiru magĩte pointi 2 cia bata makĩria manyitwo draw ya bao 1-1 nĩ Tottenham Hotspur. Captain ũyũ kuma bũrũri-inĩ wa Hungary akiuga nĩ aramenya marakara marĩa marĩ na mashabiki kuona mo makorirwo makiumũrũrũka kĩharo mbere ya ngucanio ĩyo ya kiumia ĩthirĩrĩkĩire. Liverpool ĩkĩaga mweke wa kũrũga igũrũ rĩa Aston Villa nginya na bainya. Abamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta the Super Lady mũgũre wa Karuiru ngũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Amarĩtwa njĩtagwo Francis Mwangi kana Nandi kuma Mũrũngarũ ũrĩa timu cia Manchester supportaga Barcelona FC kũrĩa La Liga Hispania ethaka mpira wa tiki taka na miguzo toka huko Kenya thĩinĩ wa FKF supportaga Mũrũngarũ FC ethakaga thĩinĩ wa Division 2 na iritheria teammates akwa take mpira mwega nya mwisho wa ligi tuone kana tukota gũthiĩ stage ĩyo ĩngĩ ya Division 1. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Atongoria nĩ inyuĩ itugĩ naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ Na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu Niĩ nguga niĩ nĩ gũtema mũthũngũ athekaga cong'eke ngwĩre tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ mũthũngũ nĩathire na ndagacoka enda ũrĩa ũngĩ mbara ĩngĩũka Kenya twarũa ithuothe. Ngai akiũmba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe rĩrĩa ũgũthiĩ no tukũ wĩhũgũre wone Ngai ũcio akuorotete na kara ka mũira ũthamaki wa gũkũ thĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra na ndwoyagĩrwo njũgũ makengwĩre umaga kũrĩ Ngai ũcio ũrĩ muoyo menyerera ũkĩrwara mangũ ndũkanangwatie. Atongoria mwariganwo ndeto icio tigai gũkĩria thome mũtigatũiguithĩrie mũrĩmo ũrĩa tondũ nacio ciathũra gũtenderio na ciamenywo nĩ aya matũng'etheire nĩ twacamba rĩrĩa ngũina nĩ njũĩ atĩ kũrĩ maroiga nĩ ithuĩ tũrainĩirwo na tikwenda nĩ ciana cio nĩ ũboco kahinda karĩa maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rĩhe thirĩ. Ndũkamene mwaria njarie ngerime tumũragwo rĩrĩa ĩrĩ hiũ ndeto ciana nyunjurĩ nĩ cigwo thĩ kĩrimũ na mũgĩ nũ ũtarona nduka iria ingĩ marĩ gũthira magĩetha ũthamaki atongoria nĩ inyuĩ itugĩ naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamenana mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu. Nĩ ũndũ wa homework. Tũthiĩ tũrore homework. Nĩ kũrora ũroraga kana nĩ gwĩka wĩkaga? Niĩ nĩ kũrora imwe niĩ ndimenyaga ni. Ĩngĩ ya tũraririe hau tũgĩka ĩ. Ndamenyaga. Twĩrĩtwo atĩ anga tũture diorama. Diorama nĩ ya habitat. Nĩ ũnyite kĩgotoni. Ũkĩhũre manira. Ũtinie nyamũ ihana octopus na ingĩ ihana tũng'ang'i tũtũ twĩtagwo tũtũ tũng'aurũ tũtũ twĩtagwo tũ crab na ria rĩa iria-inĩ ciume ihana iria rĩna makũmbĩ rĩu ciĩtagwo diorama. Nĩ diorama rĩu of habitat. Rĩngĩ diorama rĩu wakoma thaa tondũ ena diorama yake areka ndagĩka ta ĩno rĩ nĩ tũkuona ũru thutha ũyũ. Tũthiĩ tũinũke tũthiĩ rĩu tũkome na thayũ tweterere rũciũ come back. Rĩu nĩ ciambia we rĩu reke rũciũ tweterere. Rĩu na kũnjĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkaigua tiga o njino. Atĩrĩrĩ wetereire ũigue ũrĩa tũkũrũa na ng'aragu bũrũri. Fidelis nĩ egũkũrwaria. Atĩrĩrĩ nĩ egũkorwo meka ũtaũku ngwĩciria nĩ gũgakorwo kwahorahorera tondũ a Kenya nao nĩ megũkorwo makĩaria nĩ mbĩa nako rĩu hatirĩ ũtoro atĩ wa gũtinda ũgĩkĩra nyamũ ici mbĩa nako rĩu nĩ kũhũrana rĩu kũigĩrĩra ngundi ngundi kwa ngundi. Mũirũ rĩgĩkei homework tondũ okorwo nĩ ũguo rĩ ndirona ũrĩa ũrĩra Madam Naomi hau na njoki na gakeni gaku ĩ ũgĩmera mathikĩrĩrie na ũkamera aya nĩ atongoria. Nĩguo. Yeah, those ones will question. Nĩ megũkwĩra no. I don't think definition ira twĩnayo ya mũtongoria rĩ ũyũ nĩ aregana na mũndũ ũcio na ndeto ici enacio. It is true. Ithuĩ rĩ no tũcokirie ngatho mũno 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 kũrĩ we mũthikĩrĩria. Asante sana. Rũciũ no tũgoka rĩngĩ nĩgetha tũthikanĩrĩrie kũrĩa gwathũka tũkauga na gwathiĩ wega onakuo rĩ no tũrĩkiugaga. Ngai wa muoyo amũrathime atũkinyanĩrie tũgacemanio haha mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki na no ndĩratara ũtugi na wega wa Ngai. Have a good night. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro hwaini. President William Ruto gutongoria harĩ gũikanĩria irumi njino na ciugo cia ũrathoni. Thirikari gũcenjia mũtaratara wa mathomo ma wĩruti wa kothi cia moko na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ tũkũmũrĩka ũtingiaru wa atongoria arĩa rĩu marikĩte mũtugo-inĩ wa irumi hatarĩ rũkobe. Kwanza mimi nauliza wengine waende gym, wacheni kula chakula mingi, tumbo karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu. First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula. Mimi sikuli kwa bibi yako. Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu. Kazi yetu sasa ni kukasirisha Kasongo kwa sababu amekasirisha Wakenya. Na tunamtangaza mali ya Kenya ameiba, anakasirika sana. Ana shida sasa akitukana mimi, akitukana kila mtu. Kama walisema ni 30 meters, ifike hapo 30. Hii ingine tuendelee kufanya kazi. Watuhurumie. Sisi hatuoni mwangaza na haki na kweli ya kwamba kuna soko tunatengenezewa. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Tũrambĩrĩria na riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na makĩria ma mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene. Atongoria bũrũri-inĩ rĩu marikĩte irumi-inĩ, ndũrũ, njino na nginyagia ciugo cia ũrathoni. Kuma mũtongoria wa bũrũri, atongoria mũng'ethanĩro, rĩu ũteti ũhanĩte kĩharo kĩa hũhi. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto, mũnini wa tene wa President Rigathĩ wa Gachagua, na nginyagia minista wa tene wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Dr. Fred Matiang'i ũmũthĩ matinda magĩcokanĩria na mĩario ya thoni. Arĩ icera gĩtarũ-inĩ gĩa ithũĩro rĩa bũrũri, ũmũthĩ President onekire gũkinya gatũrũ ka marakara akĩoneka kũrarakwo nĩ mĩario araikĩirio nĩ Gachagua mũthenya wa ira. Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno ya gĩconoko gĩa atongoria. Si unaona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado hakuna mali ingine utaiba ya Kenya. Uge ũyũ wa kĩnyũrũri kũrĩ President William Ruto kuma kũrĩ ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua mũthĩ wa ira harĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo ũrarakĩte mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, onake akiuga wa ũtukũ ũcokagĩrio harĩa wokĩra. Ule jamaa wa pepo anazunguka kwenye makanisa, kwenye mazishi, kwenye barabara, ati anatuongelesha. Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya? Make sure William Ruto you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika sokoni. Na ũmũthĩ thikũ-inĩ ya kerĩ ya icera rĩa President gĩtarũ-inĩ kĩa ithũĩro arika o gũtokoyania ndaka ĩno ya irumi. Kwanza mimi nauliza wengine waende gym, wacheni kula chakula mingi, tumbo karibu inapasuka, munalala kwa mkutano mchana. Irumi rĩa mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i ona akĩonekanĩte kũrarakwo nĩcio. Mimi sitaki kumutusi. I wouldn't have responded to him if he did not attack us. I have never. I've refrained from attacking him kila wakati kwa sababu mimi nataka kuheshimu hiyo ofisi. Na o icera-inĩ rĩake President akĩonekana o gũthiĩ na mbere na kũrũria mĩguĩ ya irumi kũrĩ ũrĩa warĩ mũthiriti wake wa kĩũteti. Ruto akĩonekana kwĩyaũra kĩũga kĩa mũthamaki wa bũrũri na kũrika mũtondo-inĩ wa irumi na njino. Gachagua nake arĩ Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru akĩhotora gũtigĩrĩra nĩ matokoyania ndaka ĩno na William Ruto. Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will ya ndugu yake ili awanyang'anye. Wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya uongo. Ruto akiuga ona ndarĩ na merirwo ma kũhagũra Gachagua, kũrĩa nake Gachagua augĩte Ruto nĩ agĩte mũrũgamo wĩgiĩ mĩario na mĩrũgamo yake. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Mtu ambaye alifukuzwa na bunge. Because you keep on giving reasons, different reasons every day depending on where you are. Mũtugo ũyũ wa ateti kwaũrana nguo na kũhakana ndaka kĩng'ang'a-inĩ ti mũgeni amu mahinda kwa mahinda rĩrĩa monekana gũthimana icoka cia kĩũteti maitĩkaga o gũcinũrana. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki onake akĩgwa mũtego-inĩ ũyũ. Ya Soprano alikuwa hapa anasema mimi ni fire si fire, aende asiende, aende asiende. Wogomu ũyũ wa mĩgendere ya atongoria akaru gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩhithũria mbica ĩrĩ na gĩconoko ya arĩa mathukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa gũtongoria bũrũri thutha wao gũkĩrũka mĩhaka na kwaganĩra itĩo o nginyagia kũnyararithia iturwa ciao makĩria ta wabici ya mũtongoria wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho mũno Sam Njuguna, na ndeto ĩyo nĩyo ngwenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tondũ nĩ mĩario ĩkĩrarakĩte mũingĩ na njĩra nene ĩkiuma kũrĩ atongoria a gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria bũrũri-inĩ arĩa mehokeirwo kũnyitithania na gũtongoria bũrũri. Na nĩ wega njuge atĩ ona mĩario nĩ gũcunga twacunga, nĩ amu mĩario ĩrĩa ĩkorirwo ĩkĩrekererio ũmũthĩ makĩria kuma kũrĩ kanua-inĩ ga President yuma mĩario ona twĩta nyũmba ya mohoro tũtangĩhota gũkorwo tũkĩmĩkua. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩrenda tũranie ciũria twatigaria makĩria ma mwaka ũmwe wa kamũiria tũrikĩte gĩthurano-inĩ kĩnene. Hihi twambĩrĩria irumi tene-inĩ ũũ rĩ, he ũndũ ũgũkinyanĩrio wa gũteithĩrĩria mũingĩ? Twaya hihi gũkorwo tũrerekeria bũrũri ũhoro-inĩ wĩgiĩ ngahĩha. Hihi nĩ gĩthomo kĩrĩkũ tũrathomithia mbeũ njĩthĩ, ciana iria irĩ mathukuru na arĩa makoragwo makĩhoka gũtongorio nĩ andũ arĩa maikangĩtie mĩaka? Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maya mothe hamwe na mangĩ, na nĩ ngũkorwo nawe ngĩenda kũigua woni waku wĩgiĩ ndeto ĩno ya mwerekera ũcio mũru wa ũteti ũrĩa ũratongorio nĩ president, ũkoererwo nĩ atongoria a mũng'ethanĩro na atongoria a ikĩro itiganĩte. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ akũmithĩtie mbara na nditimũrano iria iratũngio maobitha bodi-inĩ ya ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ mũnene wa Nairobi, akiuga njama ĩno yothe yohithanĩtio na mũbango wa thibitarĩ ũyũ gũkorwo ũkĩgwatĩrwo. Gachagua nĩ orĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwĩyeherania na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ, akiuga mathibitarĩ ma thirikari nĩmo mehĩrĩirie makĩria na marabatara ũteithio wa thirikari, ĩndĩ ti thibitarĩ ũraheana motungata rungu rwa ũrũgamĩrĩri kĩũmbe. Gachagua kwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Robert Wamaina. Hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Margaret Wangari ũrĩa ũraikaraga bũrũri-inĩ wa USA na marĩa mahanĩkĩire itũũra-inĩ rĩa Karogoe mwena wa Rare gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. From a tiny baby into a lively little girl who filled our home with laughter. She was curious, determined, and full of life. As she grew old, she became not only my daughter, but also my friend. Nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua arũkĩire President William Ruto ciĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ mũnene wa Nairobi. Gachagua akiuga mathibitarĩ ma thirikari marĩ na thĩna mũnene gũkĩra thibitarĩ ũyũ, noguo nĩmo marabatara guoko gwa thirikari. There was a great plan to steal Nairobi Hospital by William Ruto. Well, William Ruto, let me remind you, Nairobi Hospital is a private entity. Keep off. You have no business in a private company. If you really care about hospitals, take time to address the challenges in Kenyatta National Hospital, which is a public hospital. As we speak today, there are no blood bags in Kenyatta National Hospital. There are no reagents for the laboratory. There are no drugs. Na kama unataka kusaidia Nairobi Hospital, your government owes Nairobi Hospital 1.1 billion. Can you release that money to Nairobi Hospital? Gachagua arĩtie ici mbere ya aingĩrĩte mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ matũũra-inĩ ma Naishi Center, Stombili, Ndebũ gũthiĩ nginyagia Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro. Haha akĩarũka President Ruto na kuha mũingĩ gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Mũndũ ũyũ tũmũhĩtĩte mwena wothe gũtirĩ handũ angĩgerera, ararĩra ta mbĩa ĩnyitĩtwo nĩ mũtego. Nĩ mũtirona nginya ũrĩa ahĩndĩte magũ makoma igũrũ. Nĩ kũmũtindĩka tũmũtindĩkaga tũthikane nake, tũmũtindĩke biũ, ndarakoma mĩeri ĩno 15 arĩraga akĩgarũra, arĩraga agĩtara mũitĩrĩro ũgakĩa, tondũ tũtikũmwĩtĩkĩria aherire nyũmba ĩno itũ. Atongoria arĩa mekumanĩte thutha na Gachagua hĩndĩ ya igongona rĩrĩ makiuga nĩ ihinda mũingĩ kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kũnyita mbaru kĩama kĩa DCP gũtigĩrĩra President Ruto ndagathiũrũrũkia itĩna rĩa kerĩ. Marĩtwa maya tuonaga namo nĩ ma thirikari, rĩtwa Rigathi wa Gachagua ona rĩtwa Janet nĩ marĩtwa ma thirikari. Rĩtwa rĩa mũndũ nĩwe wĩthondekagĩra, nĩgetha ũkaigua andũ makiuga nĩ ũrĩa nyina ya Kamau, nyina ya Kamau ũrĩkũ ũrĩa mũtana, nĩ ũrĩa nyina ya Gĩthũi, nyina ya Gĩthũi ũrĩkũ ũrĩa mũkeni, nĩ ũrĩa Rigathi wa Gachagua, Rigathi wa Gachagua ũrĩkũ ũrĩa waragia ma, nĩ ũrĩa Ruto, Ruto ũrĩkũ ũrĩa ũhenanagia. Marĩtwa ma andũ nĩo methondekagĩra, nĩgetha ũkamenyekaga wĩ mũndũ mũthemba ũũ. Tũrĩ andũ arare nĩtwaregire gũcagũra UDA, no MP nĩtwagĩcagũrire. Mimi nimechagũrwo na Jubilee mara mbili, rĩu tũtwara kwa Waing'a. Rĩu rara tũrauga atĩrĩrĩ, kwa Waing'a tũtigeka atĩa? Nĩtũgũcoka kwa Waing'a, nĩwoka tũgũcoka kwa Waing'a. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma itũũra-inĩ rĩa Karogoe wodi-inĩ ya Rare gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tũkĩamba gũtigana na icio ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ nĩ gũtumũkĩte ngucanio gatagatĩ ka ahũri biacara thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari rĩa kũmahamũrithia gũkuhĩ na rũĩ rwa Nairobi. Ũmũthĩ rũcinĩ nĩ gũtumũkire gĩcanjama rĩrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa onjoria kĩhamũrithirie maobitha a thirikari arĩa megwĩkinyĩtie gũthima ũraihu wa mita 50 ũrĩa onjoria aya mabatiĩ gũthamio gũkuhĩ na rũĩ rũu. Na rĩu gĩkundi kĩngĩ kĩrĩa kĩranyita mbaru ũtheria wa rũĩ rũrũ nĩ makũmithĩtie aruna makiuga nĩo marahĩtithia mũingĩ. Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo maabitha a thirikari megũkinyĩte thĩinĩ wa thoko ya Gĩkomba gũthima wariĩ wa mita 50 kũrĩa onjoria acio matanyĩtwo kweherio hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi. Na hau nĩho mbũkĩrĩra na ngucanio ciumĩririe kũrĩa onjoria a thoko ĩno makorirwo makĩingata maabitha acio a thirikari. Nĩmerumĩte Keni na makauga atĩ matigũkorwo makiuma harĩa marendekana maume hakuhĩ na rũĩ rũrũ rwa Nairobi. Tunyanyase kama walisema ni 30 meters, ifike hapo 30. Hii ingine tuendelee kufanya kazi. Tuongezea another 120 meters, wakiongezea kwa hiyo 30 itakuwa 50 meters. Na kwa hii soko yetu kusema ukweli ni soko ndogo. Sasa ukichukua 50 meters itakuwa imeisha. Sisi hatuoni mwangaza na haki na kweli ya kwamba kuna soko tunatengenezewa. No mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ya Gĩkomba nĩwe Mbũgua Kĩbathi nĩokĩrĩire arĩa maregana na mũbango ũcio wa thirikari, akiuga thirikari nĩĩrĩkĩtie gũthondeka handũ harĩa onjoria arĩa megũkorwo makĩhutio megũthamĩrio nĩgetha kũhe thirikari mweke wa gwaka thoko ya ngoroba igĩrĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrĩka kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna yũkĩte, mĩario ĩrĩa ĩranyitwo mbaru nĩ Boniface Muigai na Yongo Ibrahim. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna na thirikari na gũtirĩ mũbango na wa thirikari ithuĩ tũrabinga. Marenda gũtheria rũĩ rũrũ rwa Nairobi na magĩtheragia rũĩ rũrũ rwa Nairobi mararwĩta the regeneration of Nairobi River. Tũkĩnyitanĩte na tũkaria na commission ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra ũhoro wa rũĩ rũu na tũkaiguithania, magatwĩra kĩndũ kĩa mbere magĩthambia rũĩ rũrũ nĩ megũtwakĩra thoko ĩrĩa mareta linear market na nĩ mekũruta 30 meters cia rũĩ iria ciĩtagwo riparian land, macoke marute ingĩ 20 harĩa tũgwakĩrwo thoko, tondũ oro nao nĩ macokire magĩtwĩciria makĩona wona maruta mita ici 30 ngiri nyingĩ cia andũ nĩ ikũra na megũte wĩra Gĩkomba. Makiona nĩ wega mongerere ingĩ 20 nĩgetha matwakĩre thoko, na thoko ĩyo nĩ ĩrakwo na ĩkũnina mĩeri ĩna andũ othe makorwo macoka harĩa mũndũ ararĩ. Atĩrĩrĩ, kwĩna ga section gĩta kamwe nĩ ũndũ wa gũkorwo na vested interest kana na maũndũ make gũkorwo nĩ makomborithagia iwanja na some few people maratũĩte menyitĩrie iwanja na makona mbeca nyingĩ mũno. Nĩo marathiĩ maka incite traders ya arĩa me area yao makamahenia atĩ thirikari nĩ kũingata ĩraingata andũ atĩ gũtirĩ na mũbango wa gwakĩrwo thoko. Maugĩte thĩinĩ wa ũraihu wa mita 50 no iria thirikari iratanya kũmeheria mita 30 cigũkorwo cirĩ cia gũtheria rũĩ rwa Nairobi na mita 20 nĩ cia gwaka thoko ya kĩrĩu. No right now he kũrĩa tuonetio nĩ commission ĩno ya Nairobi River Commission harĩa magatuonia tũkũmũruta haha tũmũtware harĩa, twarĩkia kũmwakĩra nĩ tũkũmũcokia haha. Rĩu onjoria icio mena nginya tarĩki 30 mweri ũyũ wetatũ makorwo meherete, kwaga ũguo makorwo makĩherio kĩa hinya. Mimi ningetaka Colonel Njoroge wherever he is asikie mimi nimempatia idhini as chair, nimemwambia kuja naendelea na kazi yake bila uoga. Kama ni kuchapa wacha chape yote, wamesema tupige, sisi hatutarudi nyuma, itapigwa, serikali itafanya kazi yake, nobody will stop them. Ngĩribotera Inooro FM kuma Gĩkomba, Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Thirikari kũgerera ministry ya gĩthomo nĩ ĩcenjetie mũtaratara wa gũthomithia arutwo a kothi cia moko nĩguo maheagwo certificate manina mĩeri 6 ithenya-inĩ rĩa mĩeri 3 na nĩgetha makahota kũgĩa na ũtaaramu wa kũigana. Na akĩaria thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo ndagĩtarĩ Esther Mworia augĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩagacĩra na gũteithĩrĩria arutwo kũiyũkia ũgĩ wa kũigana wa kwandĩkwo kana kwĩyandĩka. Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Thirikari no ithiĩte na mbere na gũtabania mogarũrũku gĩthomo-inĩ gĩa kothi cia moko ĩkĩnina kothi cia mĩeri 3 ĩrĩa arutwo marathomaga na makaheo certificate, gũkũ kothi ici igĩtanywo kuoya mĩeri 6. The least length of time that a young person is going to be in training is 6 months and together with industry experience, so that by the time now we release that young person out there into the industry, we are confident that that person is requisite for the industry. Akĩaria thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic hĩndĩ ya ũthũrimi wa mũtaratara ũyũ na anyititemi matiganĩte, mwandĩki mũkaru ũrĩa ũrũgamĩrĩire thukuru ici Esther Mworia augĩte thirikari no ĩthiĩte na mbere na kũmũrĩka marĩhi ma mathomo maya nĩguo gũtigĩrĩra mũndũ wothe ũrĩ na mweke nĩahota gũthoma kothi cia moko. Able to bring in this funding, and this funding also comes to the institution so that we're able to. So there is one statement I've always made, that money is never enough, even in our own homes. But as government, we are doing our best, reducing the school fees as much as possible. But remember, even when we talk about reducing the school fees per year, we are also going to continue struggling because of the material. Mwenene wake Alex Munene ũrĩa ũrĩ rũhonge-inĩ rwa waki wa ngari cia thitima akiuga gũcenjia gũkũ nĩ gũkũrehe ũgarũrũku mũnene kuona arutwo makiuma thukuru magũkorwo na ũtaaramu wa kũigana kũingĩra wĩra. 3 months rĩrĩa magũkorwo magĩka training my in the institution nĩ gũteithia mũno ku reduce the learning that they need or training ĩrĩa makũ need ma makinya wĩra rĩ. Koguo ithenya mũndũ gũtĩrĩnwa mĩeri ta 6 ona mweri ũmwe nĩ mwĩganu nĩguo akorwe a very effective e-mobility technician. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Tũkũrĩkĩrĩria mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa ateteri ihoto cia ũmũndũ mwena wa Mombasa matetete nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ mĩtaratara mĩũru ĩrĩa ĩrahũthĩkire harĩ kũheana mĩeke ya mawĩra gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha. Makĩaria ateteri aya maugĩte ũheani wa mawĩra maya ũbatiĩ gũtabanio werũ, makiuga nĩ ũragũmĩirwo nĩ ngukumio. Nĩ Francis Madi ũramũrĩka makaya mao. Makĩaria mwena wa Mombatha taũni, ateteri aya moigĩte mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire kwandĩka andũ mawĩra gĩcukĩro-inĩ kĩa meri nĩ mũgarũ wa watho, makiuga ũbatiĩ gũcokerwo. Ũyũ nĩ Walid Sketi, mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ kuma Mombatha. The recruitment that took place at the KPA did not meet the constitutional requirements. This process I think must be done away with, na lazima process nyingine ifanywe upya. Tunapoona kwamba hizi recruitment zinafanywa kwa njia fiche na watu wanakwenda katika majukwaa na kuweza kujisifu kuhusiana na swala kama hili, tunaelewa kwamba hili jambo limekuwa politicized, na limekuwa politicized because people want to win voters through this kind of jobs. Mathiĩte na mbere na kuga woyani ũyũ no wakũgiria ũteti, ũndũ ũrĩa maroiga ndũbatiĩ kũhanĩka. Ũyũ nake nĩ Francis Auma, mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ. Tunawaambia tusifanye siasa na KPA, na KPA si ya Mombasa peke yake. Kuna dry port Naivasha, kuna KPA Kisumu, kuna KPA Shimoni, kuna KPA Lamu. Hao pia waanze kusema kuwa tunataka sasa pia sisi watu wetu hapo hapo waandikwe, basi itakuwa si Kenya. Wacheni kufanya siasa na port ya Mombasa. Miaka nenda miaka rudi. You need to change the politics of this county. Haiwezekani kuwa kila wakati wa siasa mnatuletea siasa ya port. You as a governor, you are with the president pale juzi. You said nothing about the port, and then you are playing with our intelligence. Siku ya pili unaenda kusimama kwenye jukwaa pale Changamwe, unaambia wakazi wa Mombasa ya kwamba hakukuwa na uwazi katika recruitment ya KPA. Umaroria atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ maingĩrĩre nĩguo gũtigĩrĩra woyani ũyũ nĩ watabanio na njĩra ya waraganu. Kwa hivyo kama watetezi kwa sauti moja tunasema tunataka mtupatie hiyo list ya wale wote walioweza kuapply, ile process ya shortlisting iliyofanyika, na wale wote ambao wameweza kuqualify, kwa sababu tunachosikia ni kwamba hata interviews zimeweza kufanyika. Kwa hivyo tunataka kujua ni kina nani wale ambao waliapply, ni nani wamekuwa shortlisted, na waliofanya interviews ni kina nani wakaweza kustahiki kuzipata hizi nafasi. Because this is a government institution. This is not a private institution. You cannot tell us that munaficha majina. Why? Gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombatha gĩkoretwo gĩkĩorotwo nĩ ũndũ wa ũheani wa mĩeke ya mawĩra ĩrĩa kĩrĩga gũtangatha mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru. Anyiti itemi makiuga ndĩaheanirwo na njĩra ya waraganu. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũhungure Kajiado County, tũigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. MCA wa wodi ya Ololua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo Eligor nĩoretie ciĩranĩro cia waki wa barabara iria ciĩranĩirwo nĩ President William Ruto gũkorwo ikĩhingio, akiuga ona thengia wao gũkorwo makĩrahĩra imwe ciacio gũkorwo ithondeketwo kũrĩ ona imwe itarĩ irarĩkĩrĩra. Sisi kama watu wa Ololua ward tumeweza kubenefit kidogo. Kuna bypass ambaye tumepata approximately 5.6 kilometers from Bulbul to Kibiko. Tumeweza kupata pia vile vile barabara from Ololua Center to Gataka Road, which is approximately 3 kilometers, na tumepata 4 kilometers, that is from Ngong to 46. My plea and wish is that iweze kufanyika. Kwa mara mingi tumekuwa tukipatiwa promises. This one I have already witnessed it. Imekuwa advertised na sasa iko kwa tendering process. Tunatamani kwamba isiishie hapo tu, iweze kupata kandarasi, mwanakandarasi na aweze kuja kufanyia kazi. Ndeto Kimurutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Reke twĩrwo ũrĩa Nyeri kaunti ĩgũikaire. Thutha wa gũkorwo magĩtigwo na thutha mũtaratara-inĩ mwerũ wa mathomo ma CBE na makĩria ithomo rĩa kompiuta rĩ thukuru wa mũthingi wa Gĩtũndũtĩ, Mathira kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩcokereirie mathomo macio thutha wa rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ CAK kũheana kompiuta 10. Twakena mũno nĩ tondũ wa andũ aya matũreheire the Communications Authority of Kenya, na mahinda marĩa twathomithagia science and technology, especially in grade 6, we were not able to handle coding. Coding is a basic unit in computer learning and computer program. Kompyuta ici iheanĩtwo nĩ mũmemba wa bodi ya CK ũrĩa nĩ mũrutwo wa tene thukuru ũyũ Paul Mũrĩithi. Computers icio nĩ igũteithĩrĩria itũra rĩrĩ na mũno mũno ciana cia cukuru ũyũ, because we are now in a digital world, na nĩ makũhota gwĩka maũndũ marĩ gũkũ. Ndeto kĩmũrutio kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njeta Theũri wa Mbogo. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Aikari a taũni ya Thika nĩ morĩtie aciari gwĩtĩkĩraga kũgaya mĩgũnda yao kũrĩ ciana gatene na nĩgetha kũgirĩrĩria ngucanio ĩrĩa ĩtumũkaga rĩrĩa aciari makua mũgũnda ũtarĩ mũgae. Ningĩ ũgakora nakuo mũciĩ kũrĩa tumĩte aciari mahĩmbĩirie mĩgũnda, ũgakora mũthuri ena ĩka 10 na ena ciana na ndaragayania, rĩrĩa akua gũgatigwo mbara mũciĩ ũcio. Rĩu koguo niĩ no ndĩhoe aciari tafadhali gayagai mĩgũnda tene, onakorwo mũtigũgĩtũhe ta itũ-rĩ, ikarai nacio nĩguo rĩrĩa kũngĩthiĩ ũguo ũkorwo ũtarĩ ho rĩ, gũtikanagĩe mbara. Joseph Kamau wa Mojos Real Estate agĩtara akenya kwaga kũhanyũkaga kũgũra mĩgũnda na nĩgetha kwĩgitĩra kumana na tũrĩa nĩme. We ũrenda kũgũra mũgũnda ũtige haraka, ũtige kũgũra mũgũnda na ihenya, tondũ na mbeca icio ũgĩcietha ndũciethaga na ihenya, ũcokagĩrĩria mbia kahora kahora kahora. Na kĩndũ kĩa mbere ũbatiĩ kwamba kũmenya mũgũnda ũyũ ndĩragũra rĩ kana nĩ mũgũnda mwega. Na njĩra ĩmwe ya kũmenya kana mũgũnda nĩ mwega, ũgeka search, due diligence, ũkorĩrĩria andũ a itũũra rĩu mũgũnda ũyũ nĩ wao, mũgũnda ũyũ nĩ mwega. Ici nĩ ndeto kĩmũrutio Inoro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigie. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Arũgamĩrĩri a ciama cia kahũa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morĩtio kũruta ũtongoria mwega ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo gũteithĩrĩria kuoerera ũrĩmi wa kahũa kaunti-inĩ ĩno. Kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu Ndagĩtarĩ Edson Nyale augĩte atĩ ũrũgamĩrĩri mwega wa ciama icio nĩ ũgũteithĩrĩria kuoerera ũrĩmi wa kahũa na ũguo kũguna arĩmi aingĩ. Cooperatives zetu za Uasin Gishu, wache tumakinike, tumakinike kiasi ya kwamba kuwajibika. Mwananchi hana matatizo, mwananchi anataka uongozi bora, mwananchi anataka pesa mfuko. Rĩtana rĩrĩ ikĩtio oro rĩrĩ arĩmi amwe a mbembe kuma kaunti-inĩ ĩno maugĩte atĩ nĩmatiganĩirie ũrĩmi wa mbembe na makeingĩrĩria wa kahũa ũrĩa marauga nĩ ũmahete baida ĩkĩringithanio na mbembe. Ũrĩmi wa kahũa na kahũa ona gũtuĩka karĩa tũhandĩte nĩ karatũteithia tigaga kũgethwo kiasi, ndũngĩringithania kahũa na mbembe tondũ kahũa nĩ kanyamũ karakũra o mweri no ũgethe. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Macio nĩ mũtũ gũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Na tũgacokia ngatho mũno makĩria kũrĩ andĩkĩtwo mohoro nĩ ũndũ wa gũtũceria matũra-inĩ na tũgagĩikara tũkĩmenyaga marĩa mangĩ magĩtinda mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu thaa 1 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 24 na ngakena mũno gũkorwo ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na ti mũtugo witũ mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku mũthenya ta wa ũmũthĩ wa Jumanne gũkorwo tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũteti, no he handũ hakinyaga tũkona rĩu nĩ ciakĩria njano na no nginya tũgĩkorwo tũgĩcimũrĩka cikĩrĩ hiũ o ũrĩa cirĩ. Na o toguo ngũkũgweteire nĩ atĩ hwainĩ wa ũmũthĩ tũrenda kũmũrĩka ũigĩrĩrĩki kana ũtingiaru wa atongoria, tondũ no tũwĩtire ũtingiaru. Atongoria arĩa tũthurĩte twĩ ta raia na nĩgetha matũtongorie ikĩro-inĩ itiganĩte marĩ mwena-inĩ wa thirikari ona nginya marĩ mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro. Na rĩrĩa mũtongoria atuĩka wa gwĩtĩka mũtongoria kana aikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki, harĩ na ũigĩrĩrĩki akoragwo athukĩirwo atĩ he maũndũ kana he kũndũ atangĩkĩra, he mĩhaka atangĩkĩra. Na gĩthũngũ njiguaga makiuga to whom much is given much is expected, atĩ o ũrĩa ũigĩrĩrĩki waku ũthiĩte ũkĩingĩhaga noguo ona mĩgendere, mĩtugo, mĩario na maũndũ maku mothe mabatiĩ gũkorwo marĩ igũrũ. Ũmũthĩ nĩ twakorwo tũkĩigua atongoria aitũ matongoretio nĩ mũthamaki wa bũrũri magĩikanĩria ciugo ndũrũ mũno, na nĩ ũhoro wakorwo ũkĩraraka mũno a Kenya Mũno makĩria ciugo iria ciumire kuma kanua-inĩ ga president. Na ũhoro wa irumi na njino thĩinĩ wa ũteti ti ũhoro mũgeni, nĩ ũhoro ũkoragwo ũgĩthiĩ na ona bũrũri witũ wa Kenya, ona ngwĩciria ũteti witũ ũtũrĩte ũrĩ wa irumi na njino. No kaingĩ tuonaga rĩrĩa andũ maikanĩria ciugo, okorwo nĩ ta mũng'ethanĩro waikĩria mwena wa thirikari, gũkĩrĩ na atongoria arĩa makĩrĩ mwena wa thirikari megũkorwo magĩcokia mĩguĩ ĩyo, no kaingĩ ciugo ta icio itiumaga kanua-inĩ ga president. No rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri egũtuĩka nĩwe ũgũkorwo agĩikia ciugo icio ndũrũ na nditũ, no tũkeyũria ciũria cigana ũna twĩ ta bũrũri. Ĩ tondũ rĩrĩa mũthamaki wa bũrũri agĩikarĩire gĩturwa, ũcio nĩwe ithe wa bũrũri handũ warũma, ũcio nĩwe voice of reason, kana ũcio nĩwe ũbatiĩ gũcokanĩrĩria rĩrĩa wananchi kana atongoria aya me thĩ wake makorwo aigua nĩ mathiĩ makĩria njano kana mĩario yao yakĩrũka, we nĩwe ũbatiĩ kũmacokanĩrĩria na kũmera ĩhĩ gacĩra gaka rĩu tũngĩthiĩ na mbere na gũkagera twahota kũrikia bũrũri ũgwati-inĩ. Rekei rĩu twambe tũcokanie na mũciĩ na twĩrane 1 2 3. No tũgĩthikĩrĩria mĩario ya president ũmũthĩ, twaigua mĩario ĩrarĩrĩria ũhoro wa maũthĩ ma ng'etheri ake, ũgima wao wa mwĩrĩ, ũhoro wa bamĩrĩ, maũndũ mamwe na hihi ethics citũ cia ũmemerekia itatwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũkĩmemerekia, makonainie na maũndũ megiĩ sexual assault, ũragani na maũndũ mangĩ maingĩ mũno marahutia ũhoro wa bamĩrĩ. Na mĩario ta ĩyo korwo twamĩigua kuma hihi kũrĩ ambunge amwe, he mũmbunge tũtangĩmaka mũno tũngĩigua akĩaria mĩario ta ĩyo, ti atĩ nĩ tondũ nĩ kwagĩrĩire, tondũ kũrĩ atongoria moĩkaine makoragwo magĩtuhũka mĩario o ũrĩa menda. No rĩu rĩrĩa tũgũthikĩrĩria mũthamaki wa bũrũri oete kamero akĩaria mĩario ta ĩyo ĩrĩa tũtangĩhota nginya, na nĩ njũĩ tondũ andũ aingĩ nĩ mahotaga gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa social media, nĩ makorwo makĩona tũ video tũu tũrĩa twatinda tũkĩnyaga mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ ta bũrũri no tũkaigua kĩeha mũno tũkĩmenyaga atĩ twatigaria mwaka ũmwe na mĩeri ta ĩrĩ ũguo, na nĩgetha tarĩki 10 mweri wa 8 mwaka ũkĩte tũgakorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ithurano nene. Na to mwena wa president no tũkĩiguĩte nginya mwena wa mũng'ethanĩro ũmũthĩ nginya nĩ twaigua Dr. Fred Matiang'i tũtimũmenyerete ona akĩaria mĩario ta ĩyo, no he mĩario ndamũthikĩrĩria akĩaria, na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ndĩmĩthake o hanini na nĩgetha ũmĩigue. Mheshimiwa Rais tunamheshimu, and I tell people even when we have difference of opinion lazima tuheshimiane na lazima tumuheshimu. Wamuadvise mkubwa wetu huyo kwamba dunia iko vile iko na Wakenya wako vile wako na wameamua vile wameamua. Hakuna haja ya matusi, hakuna haja ya vita. Mimi sitaki kumtusi. I wouldn't have responded to him if he did not attack us. I have never. I've refrained from attacking him kila wakati kwa sababu mimi nataka kuheshimu hiyo ofisi na nitaendelea kuheshimu hiyo ofisi. Lakini sasa kama yeye anataka hiyo, my last message is this: we will play this campaign and we will conduct it the way they want us to conduct it. Na otoguo ngugaga nĩ atĩ Dr. Fred Matiang'i nĩ tũĩ mũno ndarĩ ndakoragwo na ũteti ũcio twĩtaga confrontational. Ateti nĩ a mĩhĩrĩga mĩingĩ na nĩ party ya ũteti na nĩ gwĩtĩkĩrĩkĩte kwĩ makoragwo magĩtherema nĩ ũndũ wa ciugo iria mararia maraikanĩria, no nĩ kũrĩ matarĩ ũhoro ũcio wa gũikanĩria ciugo. No ngĩthikĩrĩria Matiang'i arauga atĩrĩrĩ, atĩ ona tũkĩendaga gũtĩa gĩturwa kĩu gĩa ũtongoria gĩa ũthamaki wa bũrũri rĩ, he handũ onawe ũngĩtindĩkwo ũkiuge onawe wotukũ ũcokagĩrio harĩa waumĩra. Koguo tũngĩkinya nĩ hau atĩ nginya atongoria arĩa tuonaga ta marĩ sober nĩ matindĩkwo mũno ũũ atĩ no nginya onao magĩcokie, ndikuona ta tũrathiĩ wega twĩ ta bũrũri. Ririkana tũraria ũhoro wa bũrũri ũrĩa gĩcunjĩ kĩnene nĩ mbeũ njĩthĩ, na mbeũ njĩthĩ twanona harĩa makinyagia marakara mao, na nĩ andũ tũra expect makorwo magĩthoma kuma kũrĩ atongoria aitũ, na mangĩkorwo marona gacĩra gaka nĩko atongoria mekuoya rĩ, no tũkĩũrie ciũria nao tũngĩtanya makorwo makĩoya gacĩra karĩkũ. Tũrĩ na ciana ciĩ thukuru onacio cithomaga mũno kuma kũrĩ atongoria aitũ, na twanona nginya rĩrĩa bũrũri watuĩka Nĩ wakorwo ũrikĩte maũndũ-inĩ megiĩ insecurity, megiĩ ũhoro wa wagagu ona mathukuru maitũ, ũndũ ũcio nĩ ũcokaga ũkeyumĩria. Ũguo ti ũndũ tũngĩenda twĩ ta bũrũri. President arĩ rũri rwa ũrũmwe wa bũrũri, nĩ tũkuga hwainĩ wa ũmũthĩ atĩ nĩ abatiĩ kwĩyeherania na ũhoro ũcio wa Njino gũikanĩria mĩario na ateti. Reke ateti matigwo makĩhũra ũteti, no president arũgame eta rũri rwa ũrũmwe wa bũrũri. Rĩu rĩ, reke njikie maitho ndĩona onawe gũkũ wĩna uge, tondũ onawe ũkĩrĩ mũkenya na nĩ njũĩ ũndũ ũyũ nĩ ũrakũhutia na njĩra nene. Thome ndũmĩrĩri cigana ũna, nĩ amu nĩ ngwenda twambe tũnyitanĩre na mũtaaramu wa mwathanĩre mwega, na nĩgetha atũteithie gũtwĩra twĩ ta bũrũri rĩ, hihi he ũgwati tũrerikia tũkĩoya mwerekera ta ũyũ tũtongoretio nĩ mũthamaki wa bũrũri. Ũtaũku. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno mũno makĩria, no nĩ ndĩraremwo na imwe ũrĩa ngũcithoma, tondũ no nginya onani ndĩcicunge, tondũ imwe ciakĩandĩkĩtwo na nĩ andũ mena matũkũya mũno na gũkĩrĩ maũndũ itangĩthoma. Nyambĩrĩrie na ĩno ya mzee Mwangi Njogu wa kũrĩa Tetũnyĩra, auga atĩrĩrĩ, ũteti wa irumi njino na wagi wa thoni, tũcũthĩrĩrie ithurano cia mweri 10 mweri wa kanana mũthenya wa Tuesday next year. Nĩ ũru mũno, ateti nĩ mabatiĩ kũgĩa na ũgima wa kĩmeciria akorwo nĩ arwaru. Haya, Reverend Father Patrick Waweru Njoroge wa Charismatic arauga uongozi Kenya huchanganywa na siasa mbaya na matusi. It's so pathetic and shameful. Rekei tũgĩe na ũgima. Atongoria arĩa twĩ nao nĩ maroneka mogomete. Ũcio nĩ Kamau wa Kandara. Kũmwe nginya ndĩrakĩrũnga ciugo tondũ nani ndingĩkĩenda gũcama mũno haha nĩ kamĩtĩ ya NCIC ingĩkĩrĩkana atĩ nĩ niĩ ndĩragĩtambia ndũmĩrĩri cia rũmena. Poor and bad governance, no morals and contradicts chapter 6 of leadership and integrity. Mũhunjia Mwangi Macembe gĩthabai kĩnangobu arauga atĩrĩrĩ, Kenya ĩkwenda mahoya maingĩ, Ngai atũiguĩre tha. Niĩ kuona arĩ ũgwati mũno kuona atongoria a gĩkĩro ta kĩu makĩrumana, so so sad indeed. Ũcio nĩ mũirũ wa kũrĩa Nanyuki. Evangelist Stephen Karũmba kuma Kiserian arauga ahoi Ngai rĩu nĩ hĩndĩ ya kũhoera bũrũri. Ehe, nĩ gĩconoko kĩnene mũno president akĩrumana mbere ya maitho ma ciana na akenya arĩa mamũheire kura. Ũcio nĩ Mwangi wa Kĩarũtara studio. Alex kuma Kĩboya Karũmandĩ, onawe no ndĩrakuona. Mĩario ya irumi ti ya atongoria kana ateti, nĩ andũ matete mwerekera. 2W kuma Watuka Kieni West, asanteni sana, na no ngũthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri nĩ amu nĩ mũcitũmĩte kwa ũingĩ mũno makĩria. Rĩu rĩ, reke twambe tũnyite ũgeni mũthuri ti Mũnyui, akoragwo e mũtaaramu wa mwathanĩre mwega, mena Sam Njũgũna, tondũ ciũria icio tũreyũria nĩ tũkwenda tũtaũkwo wega kuma ritho rĩa mũndũ hihi ũgĩtaũkĩirwo nĩ ũteti wa bũrũri na ũĩ maũndũ ta maya kũrĩa makoragwo makĩerekeria andũ, kana tũkĩmenye kana ĩno no pati ya bũrũri gũkũra na demokrasia na ũteti, tondũ no tũkorwo tũkĩmaka na rĩngĩ no bũrũri ũgĩkũra. Sam Njũgũna, karibuni sana. Wega Fidelis wa ng'ang'ana nĩ motoguo watarĩria hwainĩ ũyũ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩmũrĩka maingĩ megiĩ ũteti ũrĩa ũgĩkĩrĩrĩmbũkĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa kũhakana ndaka gatagatĩ-inĩ ka ateti a ikĩro cia igũrũ. Na hwainĩ ũyũ ndĩkĩrĩ na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti na mwathanĩre mũthuri ti Charles Mũnyui agĩtũteithĩrĩrie gũgĩtaũkwo nĩ mĩgendere ĩno ya ateti. Ndĩkĩmũnyite ũgeni na karibu sana gũkũ ceceni Inooro FM. Tũgĩkĩambĩrĩria ndereti itũ hwainĩ ũyũ rĩ, nĩ tuonete ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũrĩrĩmbũka. Mũthĩ wa ira tũragĩkĩonire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua agĩkĩerekeria ũteti wa irumi kũrĩ President William Ruto, nake ũmũthĩ President William Ruto agĩkĩoerera na gũgĩcokeria mwaho wa mũng'ethanĩro agĩkĩmerekeria irumi. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ mĩgendere ĩno? Ndigwĩciria bũrũri nĩ ũrĩ wakinya haha, Sam, level ĩno ya intolerance kana andũ gũkorwo ona matirenda kuonana. Siasa, ona ũngĩigua hĩndĩ ciothe tũkoragwo tũkiuga siasa ti ũthũ, no ngwĩciria nĩ irakinya handũ igakinya ikahana tarĩ ũthũ, na ti kĩambĩrĩria kĩega ona hanini. Nĩ ũhoro ũkwenda ũrorwo andũ mahũthahũthie ũrĩa marauga na ũrĩa mareka, tondũ nĩ gũkĩonania ona andũ acio no magĩcemanie na makĩrũe mwĩrĩ. Nĩ ũraririkana ona rĩrĩa gwĩkagwo mahoya ma bũrũri, andũ nĩ maimaga mĩena na mĩena na magacemania. Na president ũrĩa wĩho manacemania na president ũrĩa warĩ ho manacemania, othe magakorwo me kĩharo kĩmwe. No ndigwĩciria nĩ kũrĩ gwakinya level ĩno. Na ngwĩciria ũũ ti ũhoro wa siasa, hena kinya ũndũ ũronekana ta hena ũthũ thĩinĩ waguo. Ehe, nĩ mwaka ũmwe tu mbere ya ithurano cia mwaka ũkĩte, na nĩ tuonete ũrĩa ũteti rĩu ũgĩkĩambĩtie kuoya mwerekera wa irumi, kũhakana ndaka na gũcinũrana. Hihi mũkenya aratigwo ha igũrũ rĩgiĩ gũgĩkorwo agĩkĩgunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere na kwenderio cioneki nĩ ateti aya? Ũhoro wa gĩthurano gũkorwo na kĩ next year nĩ ũroneka nĩ ũra excite andũ aingĩ na njĩra nene mũno. Thirikari should be advised gũkorwo ĩkĩfocus mũno na development, tondũ thirikari ĩgũcagũrwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ĩkĩte, especially thirikari ĩrenda term ya kerĩ. Mũng'ethanĩro, of course, responsibility yayo nĩ kũruta thirikari mahĩtia na kuongerera cumbĩ nĩ ũkĩongagĩrwo nĩ mũng'ethanĩro. It is not the first time mũng'ethanĩro ĩkĩte ũguo. Koguo thirikari nĩyo ĩna responsibility ĩrĩa nene nene gũkorwo ĩkĩenda bũrũri ũkorwo focusĩte na maũndũ marĩa marekĩka, andũ matekũrũrwo nĩ maũndũ marĩa marekwo na mĩtaratara ĩrĩa ĩho. Otherwise, kũngĩtuĩka andũ nĩtwaingĩra thĩinĩ wa siasa ndagĩka ĩno, thirikari nĩyo ĩngĩkorwo ĩtete advantage yayo, tondũ nĩyo yate kanya karĩa yuma nako agwĩka maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩguo ĩhote kwĩyarĩrĩria namo gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ kĩroka. Mũtongoria wa bũrũri akoragwo arĩ rũri rwa ũrũmwe wa kĩbũrũri, ĩndĩ ta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagĩkĩona agĩkĩgwa thĩ makĩria na gũkĩrika gũkiania ndaka ya kwerekeria irumi kũrĩ ateti ang'etheri ake. Mũtongoria wa gĩkĩro kĩu rĩ, arĩ we rũri rwa ũrũmwe wa bũrũri rĩ, nĩ abatiĩ gũkorwo akĩingĩrania na ndaka ta icio? Ũhoro wa presidency na president ũkoragwo wĩ mũndũ peke yake, ũkoragwo wĩ mũndũ na obici, na of course mwĩkĩre wa maũndũ wa obici ĩyo nĩ ũgĩtiganĩte na ũmũndũ wa mũndũ, na nĩkĩo wonaga ona akĩrwo nĩ symbol of national unity, akerwo nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akiuga kinya ũrĩa bũrũri nĩwe ũrahe bũrũri direction. Nĩ obici nene mũno igĩtwo na ũhoro wa gũkuo na ũritũ mũnene mũno, na ngwĩciria with a lot of respect, president nĩ ekwenda amenye nĩ aroretwo igũrũ nĩ andũ aingĩ mũno, tondũ direction ĩrĩa oya tire mũndũ wa mũng'ethanĩro angĩtuĩka atĩ nĩ atuĩka nĩ oya mũndũ wa mũng'ethanĩro, ona no uge maũndũ maingĩ mũno. Ririkana ona nĩ tu protected president. President angĩtwarwo igoti-inĩ ona criminal matter atarĩkĩtie term yake, ona angĩkũhũra rũhĩ ũmũthĩ, ndũngĩmuoya mũtware igoti-inĩ. Nĩ gĩtũmi nĩ kĩu nĩguo akoragwo atarĩ na korwo atĩ he kĩndũ kĩramũhingĩrĩria kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngwĩciria nĩ ekwenda aririkanage ũguo na agĩtone down na amenye andũ a mũng'ethanĩro nĩ gũkena mangĩkena thaa ici rĩrĩa mamũingĩria mũtego-inĩ wa mũthemba ũcio kĩmĩario-inĩ na maũndũ ta macio, tondũ he'll be the story. Hihi naruo rũciaro rũrĩa rũragĩgĩũka rũrĩa rwĩ thutha, gũkĩrĩ na rika rĩa Gen Z, kũrĩ na rika rĩa Gen Alpha, arĩa maragĩgĩũka makũrĩte magĩkĩonaga mĩgendere ĩno ya ateti, matukũ-inĩ maroka rĩ, to gũkĩragwo nĩo atongoria a rũciũ, gakorwo na mĩgendere ĩhana atĩa nao, kana kaũndũ gaka gekũmathomithia atĩa? Gen Z rĩrĩa maumĩrĩte bara-inĩ nĩ maugire, inyuĩ nĩ inyuĩ mũtuonagia maũndũ maya, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrumanaga, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩkaga maũndũ maya, nĩ inyuĩ mwĩkaga all these manner of things, na makiuga inyuĩ tũkũbagia on those issues. Ngwĩciria andũ anini matimo mataro marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩona kuma kũrĩ atongoria ao. Ona ũngĩona mũndũ ũrakũhũrĩra rũhĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya, ti gũkwenda, ũcio nĩ mũndũ ũtarenda ũthiĩ haraihu, tondũ maũndũ macio marerwo nĩ maũndũ mena kinya magigi. Mũthia makĩria, gũkĩrĩ na rũhonge rwĩtagwo NCIC. Rũrũ nĩruo rũthũrimaga mĩario ya muku na rũmena. Hihi rũhonge rũrũ rĩ, rũbatiĩ gũkorwo na ũigĩrĩrĩki ta ũrĩkũ mahinda-inĩ maya? NCIC ĩkoragwo ĩ toothless. NCIC, ũhoro wa andũ gũikarania na gũikara na mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire na kũheana gĩtĩo nĩ ũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũkuo na ũhũthũ ona hanini, na yagĩrĩirwo nĩ kuonekana throughout the year, throughout the cycle, kinya ya ithurano, term ya ithurano ĩgakorwo ĩkĩonekana ĩkĩruta wĩra. Koguo nĩ yagĩrĩirwo nĩ yongererwo mahinya. Otherwise ũrĩa ĩhana thaa ici, ona ĩtaga mũndũ ũgathiĩ gũtirĩ ũndũ megwĩka, ona ndũkaigua ũndũ waima na NCIC atĩ watuĩka nĩ wathiĩ kũraihu. Nĩ ngatho Fidelis Wang'ang'a. Ũcio nĩ mũthuri ti Charles Mũnyui, nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti na mwathanĩre. No agĩkĩigua muonere wake igũrũ rĩgiĩ mĩgendere ya ateti gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgakĩhoka ateti nĩ megũkorwo Magĩgĩkunya moni na gũgĩkorwo magĩgĩcenjia mĩgendere ĩno. Niĩ ndirĩ na mangĩ no kũhũndũra mwaro mwena wa kerĩ wa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM. Kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Fidelis. Asanti, ngatho muno muno Sam mwina muthuri murata witũ ti Charles Munyui, na ngĩmũthikĩrĩria mũno ndaigua ta ndũmĩrĩri yake ya nĩ atĩ the buck stops with the president, atĩ ndabatiĩ gũkorwo akĩrika ndaka-inĩ ĩrĩa ĩrarikwo nĩ atongoria arĩa angĩ tondũ nĩwe baba wa bũrũri. Ndaririkana hĩndĩ president erĩga gũthomera aciari mũno kĩmera atĩ ciana ciao cia Gen Z ciagĩte mĩtugo nĩ kwaga gũthomithio. Anyway, mũciri Karũri kuma Baragũ arauga nĩ wega atongoria arĩa mathurĩtwo na arĩa maratanya gũthurwo makorwo na gĩtĩo. Nĩ ũru mũno mũtongoria wa bũrũri kwaria mĩario ta ĩyo aririe mũthenya wa ũmũthĩ. Obici ya president nĩ obici yagĩrĩirwo gũkorwo a symbol of national unity. Njamba wa makutano nake arauga njikanĩrio ya mĩario ĩyo ya atongoria aitũ ndĩronania mbica njega ona hanini na magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkanyĩra. Sisi kama Gen Z tutafunzwa aje? Instead waongee vile uchumi itapungua ama vile tutapata kazi. Shame, shame, shame on them. Ũcio nĩ Esi kuma Subuku. The president should know he's a public figure. We have the capacity to know who the person is from his or her words. Ũcio nĩ mũbĩa wa kũrĩa Nyĩrĩ. Anyway, reke rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Kĩrĩnyaga tondũ nĩ ngwenda kũigua kuma kũrĩ mũingĩ. Rĩrĩa mekuona atongoria magĩthiĩ na mĩgendere ta ĩno rĩ, hihi maraigua atĩa me ta raia arĩa mathurire atongoria acio? Mũnyui nĩ aria ũhoro wa kamĩtĩ ya NCIC. Hihi nĩ kamĩtĩ tũbatiĩ gũthiĩ na mbere na gũkorwo nayo tũkĩrĩhaga magoti, tũkĩrĩhaga mĩcara, na hatirĩ handũ tũrĩ twaigua ĩtacũkĩirie mũndũ warĩtie kana ũtuĩkĩte mĩario cogeri ikinya. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo na kamĩtĩ ĩyo. Karibu sana Johnson Mũrĩithi, na ũtũmenyithanie na athuri acio. Ndakũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Fidelis Wanga kuma studio mwena wa Nairobi, na o toguo akorwo gũtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria mĩario ya ateti bũrũri-inĩ. Ndĩ na ageni, reke makorwo makĩgweta rĩtwa na manjĩre kana nĩ makorirwo makĩigua mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario nĩ atongoria gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria ũrĩa president wa bũrũri akorirwo akĩaria mũthenya wa ũmũthĩ, na ũndũ ũcio maraũkua atĩa. Kwa marĩtwa? Marĩtwa njĩtagwo Njogu kuma Kĩrĩnyaga, na nĩ thikĩrĩirie mĩario ya president, na mĩario aririe ti mĩario mĩega ya mũthamaki, tondũ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩaria emenyerere atĩ no mũthamaki wa bũrũri wothe, na ona agĩcokagĩria andũ arĩa angĩ. Kwa marĩtwa nĩ Jackson Kĩbunja kuma Mwea. Ndeto ĩyo nĩ tũthikĩrĩirie na tũkaigua thĩinĩ wa media, na tũkaigua mũtongoria wa bũrũri nĩ araria, no mĩario ĩrĩa araria rĩ nĩ ĩratũtiga tũna ciũria, tũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ mũrwaru pressure? Nĩ tondũ mahinda mĩario araria nĩ ta mũndũ ambaye ũthikĩrĩirie ti mĩario ya mũtongoria, nĩ tondũ abatiĩ kũportray mbica ta ĩrĩa yarĩ ya Kibaki kana mũndũ ta Moi. Kwa marĩtwa? Kwa marĩtwa njĩtagwo Pius Njogu. Ũmũthĩ nĩ njiguire mũtongoria wa bũrũri akĩaria, no ũmũthĩ ndenaria ta mũtongoria, tondũ mũtongoria nĩ wa gũcokanĩrĩria andũ, ti wa kũrumana. Ona angĩkorwo ena depression ĩ, abathari ona akiuga ambe atwarwo thibitarĩ, wona uma thibitarĩ abote kwaria aborerete. Ba marĩtwa njĩtagwo Kansũra John Mũnene. Ũmũthĩ nĩ ndathikĩrĩria mũtongoria wa bũrũri na nĩ amakia mũno, tondũ bandũ ba gũcokia ũrĩa arorio ũhoro wa ũici wa thibitarĩ ya Nairobi Hospital, ũhoro wa gũcokia ũhoro wa capitation, bandũ ba gũcokia ũhoro wa capitation ya mathukuru na ũhoro wa mbeca cia university, we nĩ kũrumana ararumana, na nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ we nĩ mũtongoria wa bũrũri, na gĩtĩ kĩu kĩa ũtongoria kana president nĩ national symbol of national unity. Koguo nĩ aratũreti down kana nĩ araiga bũrũri thĩ mũno, agatũcokia kũndũ kũraihu mũno. O tũrĩa bauta njĩra atĩrĩrĩ, mĩario ta ĩno tũtigarĩtie mwaka ũmwe nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ gĩthurano ĩ, ũrona ta gũgũthiĩ atĩa ũthii wa na mbere, kana ũndũ ta ũyũ no ũthũkie ũthii wa na mbere ũkorwo ũtegũthiĩ na mbere? Mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ũmũthĩ yatuonia gũtirĩ ũndũ gũthiĩ mwaka ũcio mũtigarĩte na nuthu, gũtirĩ maendeleo megũkorwo magĩthiĩ bũrũri-inĩ, tondũ nĩ ũrĩa ambĩrĩria kũrumana nĩguo nake gũcokerio nĩ atongoria mangĩ ma opposition. Koguo nĩ kuonania bũrũri ũyũ ona no kũgĩe ũitangi wa thakame. President nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcokania na ateti mũthemba ũyũ, kana gũikagia kana kwaria ta irume? Ngwiciria president mĩario aracokia angĩrethire andũ make ma siasa macokie mĩario ĩyo, acokie angorwo nĩ mũcere ta ũcio arerwo nĩ wararete gũkũ wa kũbinyĩrĩria andũ ma Mwea, barabara citũ, ũboro wa cina ca thibitarĩ ici arerwo nĩ araiya, acokie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no ti gũcokia na kũrumana ta mũndũ wa gĩcagi. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ciana iria irerorera kana young generation, ũndũ ũyũ ũrona ta ĩkũgũkua atĩa? Ciana citũ iria irerorera mũthamaki akĩaria na agĩcokeria andũ arĩa areta opposition na akaria mĩario mĩũru mũno, ciana citũ irathoma maũndũ moru na kũigua mũthamaki atarĩ na wĩigĩrĩrĩki na ataracaĩra atĩ kwĩna ciana iramũthikĩrĩria bũrũri-inĩ witũ. Okay, kwĩ aya metagwo NCIC marĩa makoragwo makĩrora mĩario, wĩra wao nĩ ũrĩkũ? Wĩra wa NCIC ũkoragwo wa gwĩka intelligence ya kũthuthuria mĩario ĩrĩa ĩrario, no tũkarigwo atĩ this time round rĩ mekũ, nĩ tondũ this time round ona nĩkĩo tũrarĩ na kĩũria kĩngĩ kĩa IEBC. Mũndũ wothe ũratuthũka mũthemba ũcio ĩ, IEBC na NSIS rĩ, thaa ta ici mekũ? Nĩrĩo tũramenda. Mekũ andũ aya ma NCIC nĩ kambuni kathondekirwo ũguo gakũmakagia thũ cia Ruto iria atarenda, gakũimakia ikire itikarie, no nĩ kau kanyamũ kau gakorwo toothless, tondũ korwo nĩ kanyamũ kena magego nĩ kangĩcamonete mũndũ wothe ũraria ũru, nĩ ũndũ wa kũmenyerera gũtikagĩa na ngũĩ mbere ya kĩthurano. NCIC ĩkũ? Ĩyo nĩ mbũndĩ yathondekirwo nĩ thirikari ya kũgitĩra, tondũ ta rĩu mũtongoria wa bũrũri ona ndarabũthĩra watho. Ta rĩu nĩ tũigirwe ũmũthĩ akĩaria akiuga atĩ nĩ worũgĩte mĩkora kana directors ma Nairobi Hospital manyitwo. Rĩu rĩ, angĩkorwo mũthamaki wa bũrũri ndarabũthĩra watho ĩ, ara expect abũthĩre watho? Angĩkorwo we nĩ ararĩra gũkũ andũ-inĩ ngari-inĩ igũrũ rĩ, nĩ ithuĩ wananchi ara expect tũrĩrĩre ũ? Tukĩrĩkia, atongoria anene magĩrĩirwo gũkorwo magĩka atĩa nĩgetha monanie bũrũri kana gũkorwo mena mĩario ta ĩno? Magĩrĩirwo gwĩka atĩa? Atongoria mothe, either nĩ opposition kana nĩ thirikari, magĩrĩirwo kũbeana gĩtĩo na matũbe ũboro wa maendeleo, matwĩre ũboro wa maendeleo, ũthiĩ wa na mbere, na makorwo magĩtwĩra kũrĩa kũrathũka, no ti kũrumana. Magĩrĩirwo gwĩka atĩa atongoria? Atongoria a bũrũri tũngĩmoria metĩkĩre kwaria mĩario ĩrĩa yothe mararia, matikarie mĩario ĩngĩrete mbara, aitha mĩega kana mĩũru. Tũngĩmera mũndũ aririkane atĩrĩrĩ, mĩario ĩrĩa waragia nĩ ũkorua gĩtũmi kĩayo nginya mũthenya wa cira. Tũkũmoria na gĩtĩo, ithaa rĩrĩ nĩ rĩa kũthondeka bũrũri, thukũ icio ndigaru Wanjikũ enjoy maũndũ marĩa mega, no ti irumi. Asante, asante Fidelis, nĩ wakaigua acio na ikaria kaunti ya Kirinyaga. Ngũcokeria mwana studio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Asanti mũno Mũrĩithi, na atongoria acio makorwo magĩcira wega mũno mũno mũno, me very sober, na ngwĩciria ona hatirĩ ũndũ ingĩkorwo ngĩongerera. Wambiti wa mbica gĩtugĩ mathio arauga monkey see monkey do. Kaĩ andũ aya matakoragwo na tũcũcũ na tũcũkũrũ kwao mũciĩ? It's a great shame to our leaders. Nake Wambũgũ akauga ũteti wa irumi na njino no ũrehaga ngahĩha, ũteti ũbatiĩ kũ focus on issues or agendas, no ti irumi. Thengiũ mũno mũno we wakorwo ũkĩnyitanĩra naniĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya hwainĩ wa ũmũthĩ, na ngwĩciria ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya a loud and clear, no metuire matinaigua. We nawe onawe watanahota gũthoma ndũmĩrĩri yaku to ciuma nyingĩ mũno, nisamehe, no ciothe nĩ twakinya, nĩ ciakinya na twaciamũkĩra na tuona ndũmĩrĩri yaku. Ngai witũ akũrathime, ndũkĩgĩe na hwainĩ mwega. Njokie ngatho cia mwanya kũrĩ Sam na Mũrĩithi arĩa makinyanĩria tabarĩra ya hwainĩ wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũrĩmi wa mbembe, mboco, waru.